Mayantara babazika twetia hinya muoro rushiniro mbode kole dugata na goboshya bera wako ari wa bishop na wa mama Reverend Recho agale tuameteria hinya muoro o hari ahodhi ori muruna muri wa ithe wito eteria wa dugata ciagahe aba bishop hinya mwero eteria wa mamu hinya mwero thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo mutura muo mathamakĩre tora muoyo meke maundu mega mutura muoyo matoraniria twamakunika na thakame ya Jesu Kristo twameteria ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru haruruka nigetha mathamakĩre haruruka nigetha meke wega haruruka nigetha matoraniria haruruka nigetha meke maundu mautuge igongona marioka kuruta uthagathagite no rikirite thiini wao twarikunika na thakame ya Jesu Kristo twarikunika na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru twamahitha haria matangikinyirika twamahitha haria matangionwo ni thu twamahitha haria matangioneka in the mighty name of Jesus. Daria thayo wako iguru riao daria hinya wako iguru riao daria utugi wako iguru riao ndameteria hinya mwero magongona mathagathagitwo barabara-inĩ makiumagara gũkũ tungata-inĩ ũyũ moda magera kine ni moda mangaurania all the black spots nisio dashi agera kine nisio dashi ngaurania nisio dashi haragania nisio dashi ugereria theini wale twale gaida daita farafara ineno thakame ya Jesu Kristo daita farafara ineno otorania wa Ngai wito daita farafara ineno hinya mwero mutura muoyo wale twale gaida Ngai mborio ona Ngai Roho Mutheru daria hinya wako Jehova daria utugi wako Ngai daria gitiri wako Jehova ora shakayanta rimayanta rababa riba zoko bagana rimayanta rababa zia my God my Father daria hinya mwero Jehova daria torania wa mwanya ruciniro muthe muruna maru ithe Dwarie kirathimo kia Ngai iguru ria praise and worship ria ratongoria rucinĩ rwa ũmũthĩ ciuinue mbere za Bwana ambie Bwana tamalaki ndani yao amwambie ndani ya wapeyo wacheza vyombo Bwana onekane ndani yao rabashakayanta mwambie Bwana tunaomba mioyo iliyo ya kubondeka mbele kama kikundi cha vipaji tunaomba mioyo ya kubondeka mbele zako asubuhi ya leo tunaomba mioyo ya kunyenyekea mbele zako Bwana wa mabwana in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus rabashakayanta rimayanta rababazaya asubuhi ya leo Baba yangu na Mungu wangu ndani ya kikundi cha uimbaji ndameteria hinya mwero ndaharamehia na maweka magikundi gĩkĩ gĩa praise and worship rucinĩ rwa ũmũthĩ ndameteria hinya mwero Ngai ndameteria ũtugi mwero Jehova ndameteria ũtorania wa mwanya ndameteria ũtorania wa mwanya ndameteria ũtorania wa mwanya ndameteria ũtorania wa mwanya katika jina la Yesu Kristo ndameteria ũtorania wa mwanya matoranĩrie nĩ tondũ we wĩ Ngai urabashakayanta rimayanta rababazaya mũtũra muona mwene hinya ndathaithanĩra gĩkundi gĩkĩ harĩa hothe kĩrĩ Jehova harĩa marĩ ũngano-inĩ ũyũ Marejera magioka as long as nigekundi gia praise and worship ndamathaithanĩrĩra na kũrĩ we maharũrũkĩre o mathamakĩre harũrũka meke maũndũ mega harũrũka matoranĩria harũrũka magitĩre harũrũka marĩithia harũrũka mũtũra muoyo gethomeke maũndũ mega ona maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo dario torania wako Ngai dario gitiri wako Jehova dario rĩithio wako Ngai daria kĩrathimo gĩako rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndamatigithũkania na roho wothe wa confusion ndamatigithũkania na roho wa guoya ndamatigithũkania na roho wothe mũtũra muoyo
wako guoyohia makiathĩrĩrio no kĩathĩrĩrio thĩinĩ wao nĩguo ndamatigithũkania naguo katika jina la Yesu Kristo. Nikinena baraka juu yao, nikinena ushindi juu yao, nikinena uwezo juu yao. Ninatangaza asubuhi ya leo gũtirĩ mũtĩ wa bara ũngĩthagathagwo rĩ kinyume nao ũngĩtoria wĩra-inĩ waguo. Gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa bara ũngĩthagathagwo ũrĩ kinyume na gĩkundi gĩa praise and worship ũngĩtoria wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Magongona marutwo na marara makĩrutwo magwathĩrĩria gĩkundi gĩkĩ roho wa confusion nĩguo ndamatigithũkania naguo, nĩguo ndamatigithũkania naguo katika jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu. Na nena baraka na uwezo, na nena ushindi wako, na nena baraka zako. Wapendwa, asubuhi ya leo situnene jambo kwa ajili ya kikundi cha uombezi. Mwambie Bwana wa mabwana, rima yantarabu riba shaka yanta rima yantarababazia. Siunene jambo juu ya kikundi cha uombezi asubuhi ya leo. Simwambie Bwana, ni wewe tunatazamia, ni wewe tunagojea, ni wewe tunaangalia, ni wewe tumeinua macho yetu kwako asubuhi ya leo kwa ajili ya kikundi cha uombezi. Nikinena baraka juu yao, nikinena ushindi juu yao. Ndameteria hinya mwaro, tugi mwaro, ndameteria torania wa mwanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ ndikĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ magongona mothe marutĩtwo na manarutwo marĩ kinyume na makuoha gĩkundi gĩa intercessor. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩmo kĩo twatuanga, magongona maya nĩmo twatuanga, mĩnyororo ĩno nĩyo twatuanga, mĩnyororo ĩno nĩyo twatuanga in the mighty name of Jesus. Raba shakayanta rimayanta rababa ribo shakayanta rabozia. My God and my Father, my God and my Father, my God and my Father, my God and my Father. Rabba shakayanta rimayanta rababa rimazakayanta rababazia. Ni asante kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ndagotea kĩgongona gĩtheru, ndakwambararia kĩgongona kĩama. Thank you nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ Ngai mũigua-tha. Ndarĩambararia rĩĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thank you nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai, nĩ thank you nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua-tha, nĩ thank you nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, nĩ thank you nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua-tha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndarĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku, tuohorithia mũtũũra muoyo arĩa othe mohetwo na arĩa othe marĩ cioho-inĩ. Nĩo tuohorithia, nĩo tuohorithia, nĩo tuohorithia in the mighty name of Jesus. Tuohorithia arĩa me kĩoho-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa me kĩoho-inĩ mũtũũra muoyo arĩ na arĩa ithe witũ ihoya nĩ rĩrutaga wĩra. Twĩtĩkĩre kũrũgama ithenya-inĩ rĩu rĩa kuohorithia arĩa mohetwo na arĩa me cioho-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na Ngai witũ nĩ egũgĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ Ngai mũtheru na ni Ngai wa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Asubuhi ya leo sikubali kunena jambo ukiwa mbele za Bwana, sikubali tu mpendwa kunena jambo ukiwa mbele za Bwana. Na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ Ngai mwagĩrĩru. Kanitha warũgama ithenya-inĩ bũrũri-inĩ kuo ũhoro wohoragwo, kanitha warũgama ithenya-inĩ rĩa ihoya bũrũri-inĩ gwĩkĩkaga maũndũ manene. Sikubali kukaa kwenye comfort
comfort zone. Kubali kusimama ndani ya pengo hile. Unene baraka na uweza, unene ushindi wa Mungu wetu, unene baraka za huyu Mungu wetu, katika jina la Baba, jina la Mwana na hata pia jina la Roho Mtakatifu. Tunanena ushindi wako, tunanena uaminifu wako, tunanena ukuu wako, tunanena ushindi wako katika jina la Bwana Yesu Kristo. Raba shaka yantara mazia, rima zaka yantara babazia, rima zika baganda, raba shaka yantara babu, rima yantarabu, riba shaka yantara mamazia. Nithegio ni tondu wewe Ngai. Kanisa Paulo na Sila walipokuwa kwenye gereza, kanisa likasimama. Raba shaka yanta, kukawa kuna watu waliosimama kwenye pengo la uombezi. Hata nawe asubuhi ya leo ukisimama kwenye pengo, kuna makuu yatafanyika, kuna makuu yatatendeka, kuna makuu ambayo Bwana wetu ameandaa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Raba shaka yantara babazia, rima zaka yantara babazia, rima yantara babazika. Neno la Bwana linasema ya kwamba riba shaka yantara babazia, atena gugikinya atiriri riria twarijera ri tugithie handu haria hahoyagirwo, tugitungana na muiritu umwe wari na roho wa kura. Rima shaka yantarabo, rima yantarababazia, riba zoko bagandara babazia. My God and my Father, my God and my Father, chukua ushukani ulio wako, chukua nafasi iliyo yako, chukua nafasi iliyo yako asubuhi ya leo, chukua nafasi iliyo yako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Oya ithenya ya kumwathani, simama tu kwenye pengo kanisa la uombezi asubuhi ya leo, na Mungu wetu atatenda makuu, Mungu wetu atatenda mambo ya ajabu, Mungu wetu atatenda mambo ambayo hayawezekani kwa wanadamu, lakini kwa huyu Mungu wetu bila shaka yanawezekana. Yale yaliyo magumu ndani yana macho, kwenye macho ya wanadamu, kwa huyu Mungu wetu yanawezekana. Rima shaka yantarababazaya, rima zaka yantarababazia, rima shaka yantaramamazoya. My God and my Father, twaruga maithenya-ini ria kuohorithia rucini rwa umuthi na ria kuharagania magongona mothe mambararitio rucini rwa umuthi, ari othe mari kioho-ini. Tunatangaza kufunguliwa kwa kikundi cha uombezi kilio katika hali ya kufungwa. Tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Ngoro ĩraingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ĩinamĩte nĩ ruo na maithori, tunatangaza kuinuka na kuinuliwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Raba shakayanta, rima yantarabu, raba zikayanta, rima zikabaganda. Motora muoyo twetie hinya wako, motora muoyo twetie hotani wako, motora muoyo. Amaka ne todo Ngai, amaka ne todo Ngai, amaka ne todo Ngai. Kĩgongona kĩama rabaza kabaganda, rima shakabaganda, rima yantarabu, rima zakabaganda. My God and my Father, tetia hinya mwaro, tetia ndungata ici hinya mwaro. Mpendwa, fadhali ungelisimama utembee kwenye nyumba ya Bwana ukinena baraka na nguvu mpya kuri uria wothe ugutonya gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Rũgama tu na magũrũ mako, kwa sababu tuko katika kipindi cha intercessor.
Kwa dakika chache tu kubali kuzunguka kwa madhabahu haya, ugeteria riothe mari ukagutungata hinya, meterie hinya mworo. Tangaza kwenye uimbaji, wengi watafunguliwa. Hata tuzunguke huko nyuma, tutangaze ya kwamba watakaingia na mlango huo watapata kufunguliwa. Twetekere tuguthioguka kigongona-ini giki giothe, tukieria hinya wa Ngai witu, tukieria utorania wa Ngai witu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Raba shaka yantarabobo rima yantarababazia rima zikabaganda Imayantarababazia rabashakabaganda. Tangaza nguvu za Mungu wetu, tangaza uwezo wa Mungu wetu ndani ya madhabahu haya. Tunatangaza nguvu, tunaachilia nguvu za Roho wa Bwana, tunatangaza nguvu za Roho wa Bwana. Wanaonena kwa ndimi, kubali kunena na ndimi. Ukinena nguvu za Mungu wetu, etia mwaki wa Roho Mutheru, etia mwaki wa Roho Mutheru uthamake rucini rwa umuthi. Rabashakabaganda rimazakabaganda rimazakabaganda. Ngaurania magongona mothe mampararitio mari kinyume, mangaurania magongona mampararitio yakiwa kinyume, ya haribu na uyapomoe katika jina la Baba, jina la Mwana na hata pia jina la Roho Mtakatifu. Rabashakabaganda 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 rabashakabaganda. Tunatangaza nguvu za Mungu wetu asubuhi ya leo, tunatangaza ushindi wa Mungu wetu asubuhi ya leo. Pendo, kubali kusimama kwenye pengo hilo, haragania magongona mashio. Bomoa hayo madhabahu, bomoa hayo madhabahu, bomoa madhabahu ya wivu, bomoa madhabahu ya chuki, bomoa madhabahu. Rabashakabaganda rimazakabaganda rimayantarababa ribashakabaganda rimashakabaganda ribashakabaganda ribashakabaganda. Madhabahu ya confusion yanayowachuliwa atoka kuzimu, asubuhi ya leo tunayaharibu. Shetani na mipango yako, you have no power, you have no room. Hauna nguvu, hauna uwezo katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza asubuhi ya leo, watu wako wanafunguliwa, watu wa Mungu wetu wanainuliwa toka utukufu hadi utukufu mwingine. Tangaza kwenye uimbaji, watu watafunguliwa. Tangaza kwenye uombezi, watu watafunguliwa. Tangaza kwenye neno, watu watafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Rabashakabaganda rimayantarabu rabazikabaganda. My God, my God, have your way, have your way, have your way, mighty man of war, the Lion of Judah, have your way, mighty man of war, mighty man of war, the Lion of Judah. We bow down before you, we bow down. Wewe muthamaki wa thamaki, niwe twathathaiya, niwe twambararia, niwe twanenehia, niwe twagoca, niwe twatugiria. Rabazakabaganda rabazakabaganda. Siutangaze nguvu mpya, siutangaze nguvu mpya. Pendo, atangaza nguvu mpya. Rabashakabaganda rimazakabaganda. Usikubali kukaa mahali pamoja, zunguka ndani ya madhabahu haya na nguvu mpya, ukinena nguvu za Mungu wetu, ukinena ushindi wa Mungu wetu,
ukinena kufunguliwa kwa watu wa Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Rabashakabaganda athereria ite-inĩ icio roho wa Ngai ũrĩa wohoraga, athereria ite-inĩ icio roho wa Ngai ũrĩa ũgarũraga. Nĩwe twahoya, nĩwe twa welcome kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Oya ithenya rĩrĩa rĩrĩake, oya ithenya rĩrĩa rĩrĩake, oya ithenya rĩrĩa rĩrĩake katika jina la Yesu Kristo. Rabashakabaganda, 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 Rabashakabaganda. Wapendwa, maombi hufungua mambo makubwa. Wapendwa, maombi hufanya mambo makubwa. Rabashakabaganda, rima zakabaganda, rima yantarabu, rima shakabaganda. Asubuhi ya leo Baba yangu na Mungu wangu, tunasimama kwenye pengo. Riba zakaba, rima yantarabu, rabashakaba yanta, rima yantarabu buzaya. Kubali tukujiachilia mbele za uwepo wa Bwana. Kubali kujiachilia kabla haujaanza kutumika na kuhudumu kwenye madhabahu. Mwambie Bwana, naomba Roho wako akanijaza mara tena. Naomba Roho wako akanishukia mara tena. Naomba nikaongozwa na Roho wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Rabashakabaganda. Ngai witũ athamakĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mwĩre tu atũthamakĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Riba shakabaganda. When Jabez alipokuwa katika hali ya uchungu, pendo, usikubali kutulia tu hivyo. Nimekupa tu kipindi cha kujiombea. Ibada ya mchana wa leo ili iwe ya baraka ndani ya moyo wako. Itakugarimu waombe wengine, itakugarimu simame kwenye pengo kwa ajili ya watu. Rima shakabaganda. Si unyenyekee tu kama ni kunyenyekea, na wengine kama ni kuinua mikono. Uinue mbele za Bwana, umwambie nimekataa uimbaji wa kawaida, nimekataa uombezi wa kawaida, nimekataa Bwana wa mabwana kukuabudu kwa kawaida. Asubuhi ya leo Bwana wangu na Mungu wangu, ninatamani kuelekezwa na wewe, ninatamani kuelekezwa na wewe. My God and my Father, rima yantarabo, riba shakabagana, rima yantarababazia. Wapendwa, afadhali ungelijua kile ambacho Bwana amekenda kwa ajili ya maisha yako. Mchana huwa leo haungelikaa hivyo, lakini ungelisimama kwenye pengo, ungelisimama kwenye pengo. Rima zakabaganda, rima yantarabo, riba shakabaganda. Simwambie Bwana akutumie tu kama chombo ndani ya huduma ulio ndani yake, mahali ambapo ameandaa na ametengeneza kwa ajili yako. Simwambie Bwana hiyayama. Mwambie Bwana niko hapa, mwambie Bwana niko hapa, nitumia kama chombo chako
Nitumie mchana wa leo kama chombo chako. Nitumie Baba yangu kama chombo chako. Mbele zako ninanyenyekea, mbele zako Baba yangu ninanyenyekea. Nitumie tu mchana wa leo kama chombo chako. Horabashakayanta Maza kabaganda muthĩnjĩri mwega kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria ũtwarane na niĩ kwenye ibada ya mchana wa leo, najitenganisha nacho, najitenganisha nacho katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Riba za kabaganda. My God, my God, my God, have your way, my Master. Have your way, have your way, my Master. Have your way, my Master. Have your way, have your way, Jehovah God. Chukua ushukani wako, bila wewe siwezi, bila nguvu zako siwezi, bila wewe mimi siwezi. Ninakutamani, ninakutamani Baba yangu. Tumira mugambo wako kuhunjia kiugo giaku. Ribashakabaganda. Have your way. Twathanire rucini rwa umuthi, tutumanire, tutumanire, tutumanire rucini ruru. Ribayanta, ribashakaba, rimazikabaganda. Rimazakayantarababa, rimayantarababazia. Pendwa, siutamani asubuhi ya leo kuongozwa na Roho wa Bwana? Siutamani, simwambie Bwana, ninatamani kuongozwa na kuelekezwa na wewe asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Rimashakabagandarabo, rimazakabagandarabamazia, rimazikabagandaraba, rimashakabaganda. Asubuhi ya leo wapendwa, oramashakabaganda, kuna jambo ambalo ningelitaka tutuombe kwa ajili yake, na ninajua Bwana atatubariki na kututendea mambo mazuri. Tukiwa kwenye kipindi hicho cha uombezi, intercessory, neno la Bwana linasema ya kwamba kwenye kitabu cha First Chronicles chapter 4 and verse number 10. First Chronicle chapter 10 and chapter 4 and verse number 10. Chronicle itagwo atĩa na Gĩkũyũ? Maundu ma matuko ma tene wa mbere turi ihoya-inĩ, uguo ti ũtinda ũgĩcoka gĩtĩ-inĩ gĩaku tona ũrĩũka gũikara hau the whole day. Uguo ndiramenya tũratekĩka nĩkĩ gũikara itĩ-inĩ icio. Tũgũikara itĩ icio the whole day, na ihoya rĩrĩ nĩ rĩa bata mũno rũcinĩ rũrũ. Maundu ma matuko ma tene ndiĩka nĩ mũndũ ũkinyĩte hau. Namba cia gũtara nĩ cigana? Wa mbere 4 harĩa 10. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, 4:10. Kiugo kĩa Ngai kirauga ũũ: na no ũthome rũgano rũu ruothe wona ihinda. Nĩ rũgano rwa mũndũ wetirwo Jabezu. Kiugo kĩa Ngai kirauga ũũ: nake Jabezu, kenyambĩrĩrie 9. Nake Jabezu agĩtĩka mũno gũkĩra ariũ a ithe. Nake nyina amũtuire Jabezu akiuga atĩrĩrĩ, ndamũciarire na ruo rũnene.
amwitire Jabezu tondu amuciarire na ruo runene. Nake Jabezu agikaira Ngai wa Isiraeli akiuga atiriri, he nari korwo wandathima okundathima, ona uneneherie muhaka wa bururi wakwa, na guoko gwaku guikare hamwe nanie, na ugitire uru nigetha ndikagwatwo ni kieha. Nake Ngai agitikira kumuhe o uria ahoete. Maundu ma matuko ma tene wa mbere 4 ndathoma 9 na 10. Jabezu kio kia Ngai kirauga agiciarwo otorerie nawe tuciaritwo, no agikorwo ritwa riria etanitio nio etitwo guo out of ruo ruria nyina agereire akimuciara. Mathani arogoco ruo ruu ni rwagiragirira ni rwahingagiriria Jabezu maundu maingi, na nikio verse number 10 arugamia ihwarire kauga, oh that you'll bless me and enlarge my territory. Nigetha arugamia ihoya riu ni kugeria ageretie maundu maingi na makarema, no ni ruo waritwa riri etanitio nario. Mathani arogoco ndirenda rucini rwa umuthi tunyite na tutaukwo undu umwe, kiria kiremaga mundu Ngai witu ni ahotaga. Utungate tira makania waciarirwo ku, kana tira makania we umite family ni hana atia, no ndenda gukwashua rucini rwa muthenya wa umuthi, if at all we are going to trust in him and to wait upon him, ni arathie kugarura wira animishito. Mathani arogoco ruo mundu guciaritwo out of pain, ageria kuthio ukarema, ageria gwiko ukarema, ageria ku approach na gwiko undu uria ungi ukarema, but through ihoya riria Jabezu arugamirie ari mbere ya Ngai, Ngai akimuigua. Riria Ngai aigua andu aria mariake ni gucenjia acenjagia. Riria Ngai aigua andu aria metanitio nake ni kumaruta marutaga ruo-ini, ni kumaruta marutaga maithori-ini. Kanitha ndenda gukwira ho twitikanie hamwe nawe kiroko kia muthenya wa umuthi ati uria turatungatite last year, uria turatungatite hindi wengi tiguo turambiriria gutungata kuma no umuthi. No korwo ni ruo ruona cungiriria ukona ta he andu ra approach ugitungata, no hatire ukoraga ureka o maundu uria urekite, ukoraga ugicokera ka routine okaria o maundu maria uramekaga o uria wira uria urari naguo no guo ukoragirira ugithie na mbere no gikika thiini waku. Reke twitikie Ngai rucini rwa muthenya wa umuthi turirire utungata wi thiini wa ngoro citu, twire Mwathani ni ndarega guikara wa kindu gitagwo comfort zone. Nionage ta nginyite and yet ndirakinya, nionage tari undu ndireka na hatire undu nyambiririo na kuwika. Ngiraga ni Ngai ndiratungatira ona iguru ria cuthiriria rirona na ndire ndirambiriria gutungatira Ngai. Kanitha reke turugame na maguru maitu tugie na ihoya. Ni ruo rwari thiini wa mundu wetwo Jabezu agigakinya to that point ya kurugama agikaira Ngai, meaning ni kugeria ageretie not once not twice, no gakorwo o kaundu karia no kugecokagira agigakinya rita gioke Ngai tuga atiriri agitika muno gukira ario aithe, ni amenyekete na ni endekete muno, no ni hari kindu giaturire kiri ruo thiini wa mundu wetwo Jabezu. Nyina amutwire Jabezu akiuga atiriri ndamuciarire na ruo runene, kuri Ngai ugaruraga ruo ruu rucini rwa umuthi. Ni ndihitanitio out of ariete no nduhana atia, no iguru ni kuri Ngai ucenjagia no garuraga wira o wothe uthagathagitwo no kahariririo iguru ria mundu. Ndwitikire guthaithanira ngoro yaku ndumwire mutura muoyo, nie ni njui ni weruhagia njeruhiria wira wakwa, nie ni njui ni weruhagia njeruhiria utungata we thiini wa ngoro yakwa thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Sikubali tukusimamisha ombi ukiwa mbele za Bwana. We ukoretwo ndiri kikiuga nageria
gukigwatira, not once not twice, no undu ucio ugakorwo uri kihinga, undu ucio ugakorwo uri murigo, undu ucio ugakorwo uri ruo maitho-ini maku. Ndoka gukwira ni kuri na Ngai ugaruraga no cenjagia rugano o ruothe rwa mundu thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Sikubali kusimamisha ombi hilo tu. Tunapomalizia kuomba hilo ndiposa tuingie kwenye kipindi kingine, na nijui Ngai witu ni na ni egugwika maundu mega. Mwire ni ndarega gwikara thiini wa comfort zone, ni ndarega gwikara utungata-ini oro ucio mwe mutura muoyo. My desire and my prayer otoria Jabezu arahoire na rikoro wa ndathima na unjaramirie mihaka twire Ngai girathimo giaku nikio ngoro yaku irabatara rucini rwa muthenya wa umuthi. The better part of that is kirathimo kia Ngai kanitha gitiumagwo thutha ni kieha ona kana maithori. Utungata warathimwo ni Ngai, utungata ucio ndung'ang'anaga, no ukoragirira niguo urehingurira njira, ukoragirira niguo urethondekera njira. Nduthiunguke kigongona-ini giki ukiraga Ngai ndahoya kirathimo giaku, ndahoya kirathimo giaku, ndetia kirathimo giaku utungata-ini uria ndi thiini waguo. Utura muoyo utungata-ini wako wa kuhunjia uria wikirite thiini wako, ndahoya kirathimo giaku Ngai. Reke ngiaria ngaragia kirathimo ndinakio Mwathani thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Ngaguthathaia ndina kirathimo giaku thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Rabashakabaganda rimazakabaganda rimazakabaganda. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twĩre Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndahoya kirathimo giaku. Reke ũtungate wĩ mũrathime nĩ Ngai ũyũ witũ, na kirathimo kia Ngai gitikoragwo kina constrainer. Kirathimo kia Ngai hujitengenezea njia, ni hujitengenezea njia, hujitengenezea njia. Tumwira rucini rwa umuthi mutura muoyo kirathimo nikio ndahoera moko makwa. Kirathimo nikio ndahoera rurimi rwakwa. Kirathimo nikio ndahoera maguru maya makwa makiumara guthii utungata. Ndameteria kirathimo ari na ithe witu Jabezu ararugamia undu wa keri, aramwira Mwathani toko ndathima turi ona ndahoya uneneherie mihaka. Twire Ngai rucini rwa umuthi all kind of limitation nĩcio ndaunanga the kinds of limitation iria ciĩkĩragĩrwo nĩ mũndũ. Mwire ndaunanga limitation ciothe iria ndanekirirwo kirwo ndigakira hano tungata-ini. Ndandikire ni ngukira kirwo ndigatuika kina. Ni kuri andu marahukaga magakinya certain level magacoka makambiriria kudicrease andu acio gucoka na thi. Ndire Ngai ni ndarega, I'm not part of them in the mighty name of Jesus. Siwambie Mungu asubuhi ya leo ni ndarega gukorwo ndi gatagati-ini ka andu aria marabatira thikũ igĩrĩ, ya gatatu makahũndũka na thutha, ka andu aria marabatira thikũ igĩrĩ. Jabezu ni kugeria geretie kwarama na gukirema, no akaira Ngai akimwira Mwathani this is my prayer. Ona niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndi Danieli Karanja wa Theophilus na ikoro ndahoya kwaramirio mihaka, ndahoya kwaramirio mihaka. Niwe we waramagia mihaka, we waramagia mihaka, we waramagia mihaka. Jaramiria mihaka yo tungata na njirenge. Jabezu arauga atiriri gutire hindi arugamire haria hothe etirwo akiagirio undu wa kuga. Nwire Ngai akwaramiria mihaka ati ona ungigetwo uthugundeirwo guconorwo tondu Ngai ni akwaramirie mihaka haria hothe urithie na urisharia na Ngai uhariirio guconoka. Ngai agakwambararia, Ngai akagarura giconoko kiu agagitua kirathimo. Ndumwire rucini ruru ni ndarega Mwathani guikara kioho-ini.
kia limitation nĩ ndarega Mwathani gũikara kĩoho-inĩ kia limitation nĩ ndarega Mwathani gũikara kĩoho-inĩ kia limitation. Datuaka kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo ĩrĩa yanakogucia na thutha metu wake rũcinĩ rwa ũmũthĩ rũrĩra rũu rwanacokereria ũtungatĩre Ngai thikũ igĩrĩ ya gatatũ ka backslider mwĩre nĩ ndarega. Rima shakabaganda Rima zakabaganda, rima shakabaganda, riba shakabaganda, riba shakabaganda. Kuna jambo la tatu Jabezu akasimamisha jambo la tatu akiwa mbele za Bwana, akamwambia Mwathani na kuo guoko gwako gũikare hamwe nani ũngitĩre ũru-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ari na ithe witũ guoko kwa Ngai gwakorwo igũrũ rĩaku. Jabezu nĩ amenyire na akiona faida ya guoko kwa Ngai gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩake. Ndũmwĩre mũtũra muoyo ndahoya tu na njĩrenge Jabezu arauga ikinya akinyukia Ngai akorwo arĩ hamwe naniĩ ũtungata ndĩratungata Ngai akorwo hamwe naniĩ ihoya ndĩrahoya Ngai twarana naniĩ ngĩgũthathaiya Ngai twarana naniĩ ndwĩre Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtũra muoyo nĩ ndarega gwĩtongoria, nĩ ndarega gwĩtongoria, nĩ ndarega gwĩtongoria na mwĩrĩ na thakame nĩrirĩrie gũtongorio nĩwe. Reke guoko gwaku gũtũre igũrũ rĩakwa, gũtũre igũrũ rĩakwa, gũtũre igũrũ rĩakwa, gũtũre igũrũ rĩakwa, gũtũre igũrũ rĩakwa katika jina la Yesu Kristo. Rabashakabaganda ndũmwĩre ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke guoko gwake gũtũre igũrũ ritũ, gũtũre igũrũ ritũ in the mighty name of Jesus. Rima shakabaganda, rima zakabaganda, rima yantarabo, rima shakabaganda. My God, ndũmwĩre tu kanitha guoko gwaku Mwathani reke gũtũra igũrũ rĩakwa, guoko gwaku Jehova reke gũtũra igũrũ rĩakwa in the mighty name of Jesus. Dagote rima shakabaganda, rima zakabaganda, rima zakabaganda, rima zakabaganda. Ndũmwĩre reke guoko gwaku gũtũra igũrũ rĩakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rima shakabaganda. My God, my God, my God, my God, my God. Rima rakayanta, rima shakabaganda. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi na Ngai mũigua-tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩa kĩgongona kĩama ona twakwambararia. Jabezu arahoire ihoya rĩa mũico aramwĩra ndikagwatwo nĩ kĩeha. Guoko kwa Ngai gwakorwo igũrũ ritũ. Kanitha wa Ngai, kĩeha is not part of you. Ndwĩre Ngai nĩ ndaregana na kĩeho gĩothe kĩngĩthagathagwo na kĩngĩharĩrĩrio ũguo na premature death iria cikũharĩrĩirio rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩtigithũkanĩtie nacio. Kĩeha o gĩothe gĩa gĩconoko gĩgũthagathagĩtwo twĩtigithũkania nakĩo. Kĩeha o gĩothe mũrũ na marĩ wa ithe witũ ona kĩa ruo na maithori gĩgũthagathagĩtwo twĩtigithũkania nakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Twaria hinya waku, twaria ũtorania waku. Na nake Ngai agĩgĩtĩkĩra kũmũhe o ũrĩa ahoete. Ngai witũ angĩrĩtĩkĩra gũkũhingĩria kĩrĩa ngoro yaku ĩrirĩirie na kĩrĩa ngoro yaku ĩrahoya.
tugithathaia Ngai na rwimbo ruru nigetha turikiririe session iyo ya mahoya ma intercessor rucine na nigukwira what next tukuina tu ogifungo igiri ani jwe ntukurathimwo ni Ngai ndokariwe Jesu wetu nowe ngoro yakwa Ebeneze sethoereirie ohingerie irekaniro na merireria magoro eno niguo ndikane kore aria magothoire na aria magocambithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ niwe ndahoya gwakirwo niwe aya baba noire momoka tuge ithuothe mũrangĩri na marangĩra ngoro yakwa aya Jesu tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba na kũhoya njakĩrano tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka. Ũguo nĩguo twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na service ya rũcinĩ rũrũ twahoya kũgitĩrwo na kũrĩithio nĩwe we mwaki wa nyũmba aka ngoro citũ itirĩre no inyitirĩre kĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku twagũcokeria ngatho na twaria kĩrathimo na hinya mwerũ na twaria ũtugi mwerũ na nĩ thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho na ithuothe kanitha reke tuge amen, amen, amen. It was 1 hour of intercessory na tũgaicokeria Ngai witũ ngatho intercession na tũgaicokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu ndenda kũmũhe ndagĩka only 15 minutes only 15 minutes acio niĩ ngũmũhe tũkorwo tũcokete tũgũthiĩ break hanini ya 15 minutes kush tũcoke na nĩ njĩga witũ no egũtũrathima na no egũtwĩka maũndũ mega nĩgetha ũndũ ũtekũrĩkĩtie make sure nĩ waũrĩkia no shoke haha immediately after 15 minutes George they have after 15 minutes Jehovah no hota wo yore
waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mareno Ngai we mohini we muthondeki we mombi wa riumba niguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ni harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa riumba niguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mombi wa riumba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩũndurĩte ũgathondeka
na kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, Ngai we muthondeki, we muumbi wa riumba niguo ndagutua nĩũhihinyĩte ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, Ngai we mũthondeki, we mũũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire
na gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
gĩthori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahota na nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ
okete Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria waragereria ria makwihokete rucini rwa muthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkĩrĩra tuokĩrĩra nĩ kũharagania twaharagania magongona mangĩ mothe marĩa meambararagia marĩa metũgagĩria marĩa menenehithagia nĩmo tuokĩrĩra nĩmo twaharagania nĩmo twamagĩra kĩene katika jina la Yesu Kristo. Twaria thakame ya Yesu Kristo ĩrĩa yohoraga, twaria thakame ya Yesu Kristo ĩrĩa ĩtuganaga, twaria thakame ya Yesu Kristo ĩrĩa ĩkanaga wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Magongona marara makĩrutwo marĩ kinyume mũthĩnjĩri ũrĩ tha na ũtungata wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩmo tuokĩrĩra nĩmo twagĩra kĩene nĩmo twaharagania katika jina la Baba la Mwana na pia Roho Mtakatifu. Twaria thakame ya Yesu Kristo ĩrĩa yohoraga, twaria thakame ya Yesu Kristo ĩrĩa ĩcenjagia, twaria thakame ya Yesu Kristo ĩrĩa ĩgarũraga na ĩrĩa ĩhingagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Harũrũka na ũndũ wa wega wako, harũrũka na ũndũ wa tha ciako, harũrũka na ũndũ wa ũnene wako, harũrũka na ũndũ wa wagĩrĩru wako thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Taria wega na ũtugi waku Jehova, taria ũtugi waku Ngai, taria wagĩrĩru waku Jehova, taria ũgitĩri waku Mwathani, taria ũnene waku kĩgongona kĩama, taria ũgitĩri waku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tarekereria wega na ũtugi wa Ngai, tarekereria tha cia Ngai ũyũ witũ, tarekereria wĩhokeku wa Ngai, taria ũtorania wa Ngai Ithe, wa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ harũrũka nĩgetha ũtũthamakĩre, harũrũka nĩgetha ũtwĩke wega, harũrũka nĩgetha ũtũgitĩre, harũrũka nĩgetha ũtũmenyerere. Wĩini ũrĩ inwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ twawambararia na kũrĩ we, ihoya rĩrĩ hoyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ twarĩambararia na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Taria ũtorania wako, taria ũgitĩri wako, taria ũrĩithio wako katika jina la Baba, katika jina la Mwana na pia jina la Roho Mtakatifu. Tuthamakĩre kĩgongona kĩama, tuthamakĩre kĩgongona gĩtheru, tuthamakĩre mwene hinya, tuthamakĩre mwene riri, tuthamakĩre mwene ũhoti, tuthamakĩre Ngai wĩkaga, Ngai ũcenjagia na Ngai ũgarũraga katika jina la Yesu Kristo. Harũrũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ wa ithenya rĩrĩa rĩrĩ rĩaku, harũrũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtuĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi mũtũũra muoyo. Nĩ thengio Gatũrũme wĩyũrĩtwo nĩ hinya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Jehova, marĩa maremaga mũndũ rĩ Ngai witũ we nĩ ũmahotaga, marĩa matoragia mũndũ wa thĩ Ngai witũ we nĩ ũmahotaga. Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrerekereria harĩ we, tũrenyitithania nawe kĩgongona kĩa mana kĩa ũthĩko, tũkĩhoya tuo ithenya rĩrĩa rĩrĩ rĩaku rũcinĩ rũrũ, tũkĩhoya tũgũtongorio nĩ, tukihoya kuelekezwo niwe, tukihoya kumenyererwo niwe, tukihoya kugitĩrwo na kureithio niwe katika jina la Baba, jina la Mwana na pia Roho Mtakatifu. Chukua nafasi na ushukani ulio wako asubuhi hii ya leo. Baba yangu na Mungu wangu, tunatamani kuelekezwa na wewe, tunatamani kupiganiwa na wewe, tunatamani kushikiliwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana,
Bwana, asubuhi hii ya leo ninabomoa na kuharibu madhabahu yameinuliwa usiku huu wa leo yakiwa kinyume na ibada ya mchana wa leo, ninayabomoa na kuyaharibu katika jina la Baba, jina la Mwana na pia jina la Roho Mtakatifu. Tunakualika asubuhi ya leo ili uchukue nafasi iliyo yako. Tunakualika asubuhi ya leo ili uchukue nafasi iliyo yako mtakatifu, katika jina la Baba, jina la Mwana na hata pia jina la Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo, Mungu wangu na Baba yangu, tunatamani kuelekezwa na wewe, tunatamani kupiganiwa na wewe, tunatamani Bwana wa mabwana, urabashakayantarabo rimayantarababazia ribushakayantaramamazia rimayantarababazikabanda rimayantiribia ribushakayantaramamazika. My God and my Father, have your way this morning in the mighty name of Jesus. Magogona maruteto mari kinyume na instrument iria turahuthira ni moto mokerera ni moto mangaorania ni moto maharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona marutĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ marĩ kinyume mũthĩnjĩri ũrĩ mari kinyume gaturume wihurĩtwo nĩ hinya. Riba shakayantara babazaya rima yantara mamazikara baganda riba yantara baboza riba shakayantara bo rima yantara babazia. Mari kinyume na mũndũ wothe ũrĩũka ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthĩnjĩri ũrĩ na mwene hinya nĩmo ndamagĩra kĩene, nĩmo ndamang'aũrania, nĩmo ndamaharagania, nĩmo ndamathĩrĩria marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũgitĩri waku, ndaria ũtorania waku, ndaria ũrĩithio waku. Magongona marutĩtwo barabara-inĩ nĩmo twang'aũrania, nĩmo twaharagania, nĩmo twamagĩra kĩene katika jina la Yesu Kristo. Magongona marutĩtwo mũthĩnjĩri ũrĩ tha na mwene ũtugi nĩ tondũ wa praise and worship, nĩgetha kuonekane roho wa fail Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twamagĩra kĩene, twaharagania magongona maya mothe, twaharagania magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria wega na ũtugi waku, ndaria tha ciaku Mwathani, ndaria ũgitĩri waku Jehova, ndaria ũtorania waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua tha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Harũrũka nĩgetha twike wega, harũrũka nĩgetha ũtũtoranĩria, harũrũka nĩgetha mũtũra muoyo ũtwĩke maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ magongona marara makĩrutwo itũra-inĩ rĩrĩ Mwathani rĩa Njatha-inĩ Gatũrũme. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ magongona maya nĩmo ndamagĩra kĩene, nĩmo ndamaharagania, nĩmo ndamang'aũrania, nĩmo ndamathĩrĩria marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithenya-inĩ rĩrĩ Ngai twambararia ngoga yaku, ithenya-inĩ rĩrĩ Jehova twambararia wega waku, twambararia ũtugi waku, twambararia tha ciaku, twambararia ũkaru waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ magongona mothe mambararĩtio na marutĩtwo kĩgongona kĩa mana kĩa ũthĩngo marĩ kinyume gatũrũme wĩihũrĩtwo nĩ hinya na wa mam na wa bishop. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩmo twamagĩra kĩene, magongona mambararĩtio marĩ kinyume. Ithe ti kiugo gĩaku kĩratwĩra kĩa Isaia 54 and verse number 17 atĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũgũthagathagĩtwo no kũharĩrĩrio ũrĩ kinyume na andũ aku
waku ukugacira wira-ini waguo rucini rwa umuthi miti yothe yambararitio iri kinyume mutura muoyo na andu aku gaturume nio twamiunanga nio twamiharagania nio twamiagira kiene nio twamiagira kiene thiini wa ritwa ria Ngai Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru miti yothe yambararitio ona iguru ria ndungata ciaku rucini rwa umuthi nio twaming'aurania nio twamiharagania nio twamiagira kiene katika jina la Yesu Kristo rucini rwa umuthi kama kikundi cha intercessor tunatangaza ya kwamba no weapon fashioned against us shall prosper in the mighty name of Jesus. Otire muti onomwe okwambararia uri kinyume na gikundi kia intercessor okugacira wira-ini waguo kanitha wa riera-ini ri ndandikira ndi kigongona-ini giki gutire muti onomwe wambara kigongona kiama uguthagathago no kuhariririo uri kinyume na kigongona giaku ukugacira wira-ini waguo ona kanitha wa riera-ini ri ndandikira mwathani miti yothe ngithagathago ngiambarario ri kinyume nio twamiagira kiene nio twamiharagania gutire muti onomwe uguthagathago ukwambarario uri kinyume ukugacira wira-ini waguo twaunanga miti yothe ona kigongona-ini inya cia mugunda uyu wa kigongona gia Theophilus itura ria Njathaini mutura muoyo magongona mangirutirwo tukona-ini icio ciothe inya mari kinyume gaturume wihuritwo ni hinya nimo ndamagira kiene nimo ndamaharagania nimo ndamang'aurania nimo ndamaunanga nimo ndamagira kiene katika jina la Yesu Kristo kona inya twacitheria na thakame ya Yesu Kristo mutura muona mwene hinya kigongona kiama mugongona marutitwo kona-ini inya cio tungata uyu kanitha uria twi thiini waguo hari guo wa Mother Church kona-ini inya cio tungata uyu twacitheria na guciamurira Ngai uwi ona Ngai wiguaga Ngai ucenjagia na Ngai ugaruraga Ngai muhingia wa ciiraniro thiini wa ritwa ria Ngai Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndaria wega waku Ngai ndaria utorania waku Jehova kona-ini inya cio tungata uyu na nena baraka ya Yesu na nena ushindi wa Yesu na nena uwezo wa Mungu wetu katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Walioziliwa na aria megwathiriirio katika hali ya kifungo ninanena kufunguliwa, ninanena ushindi mpya juu ya maisha yao in the mighty name of Jesus. Ninatangaza praise and worship na intercessor asubuhi ya leo. Bwana wa mabwana, mahali tulipokanyaga kwa miguu yetu twahadharia na kuhamurira Ngai uwe ona Ngai wiguaga Ngai ucenjagia na Ngai mugaruri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni thengio ni tondu wi mutugi, ni thengio ni tondu wi Ngai muiguatha, ni thengio ni tondu wi Ngai ucenjagia, ni thengio ni tondu wi Ngai mugaruri. Raba shakayanta rima yanta rababazaya rima shakayanta rababazia rima yanta rababazia. My God and my Father, riba zakabaganda rima yanta rababazia. Oh my God and my Father, tunanena baraka za Mungu wetu, tunanena baraka za Mungu wetu, tunanena kaza Mungu wetu iteshie kigongona-ini giki twaciamurira Ngai uyo, twaciamurira Ngai uyo. Microphone cie kigongona-ini giki twaciamurira Ngai uyo, twaciamurira Ngai wiguaga mutura muoyo. Ndetia communication njega gatagati ka inithia ona atongoria mutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wetekera rucini rwa umuthi wothe witukanetie arange kigongona-ini giki mutura muona mwene hinya nitwa
roho wa confusion niguo tuokerera niguo twaharagania niguo twamomora niguo twauhĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũthĩtukanĩtie Aba Father ndũkae gwĩtĩkĩra atuĩke wa kũranga ũngano-inĩ ũyũ wa kĩgongona-inĩ mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Riba shaka yantarabo rima yantarababazika rima yan Rima shaka yantarababazika. My God and my Father, ni thengio ni tondu wa gikundi kia intercessor rucini rwa umothe ndagika irio twihokeire cia guguthathaia na gukwambararia tia gukunenehia na gugutugiria twerekereria nyarĩrĩ-inĩ ciaku twerekereria nyarĩrĩ-inĩ ciaku twerekereria nyarĩrĩ ciaku wo ithenya rĩrĩa kũ Ngai wo ithenya rĩrĩa kũ Jehova wo ithenya rĩrĩa kũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha twagũtĩĩa twakwambararia twakonanehia na twakũgoca kĩgongona kĩa mana kĩa hũthĩko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgĩthiĩ na mbere na intercessor ya rũcinĩ mũtũra mwana mwene hinya tunaalika nguvu na uwepo wako tunaalika mamlaka yako tunaalika Bwana wa mabana nguvu za kibingu asubuhi hii ya leo zikatushukia na kutamalaki zikatushukia na kutuelekeza zikatushukia Bwana wa mabana in the mighty name of Jesus. Rima yantara babazaya riba shaka yantara mamazika rima yantara babazoya rima yantara babazika. My God and my Father, rababazaka yantarabo rima yantara babazia rama mama yantara babazika. Twetia hinya mweru rucini rwa umothe kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku harĩ o wa bishop na wa mama Reverend Rachel Wangari twamĩtĩria hinya mwerũ twamĩtĩria hinya mwerũ o harĩa hothe ũrĩ mũrũ na mũrĩ wa ithe witũ ĩtĩria wa ndungata cia Ngai aba bishop hinya mwerũ ĩtĩria wa mama hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũtũra muoyo mathamakĩre mutura muoyo meke maundu mega mutura muoyo matoraniria twamakunika na thakame ya Jesu Kristo twametiria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru haruruka nigetha mathamakĩre haruruka nigetha meke wega haruruka nigetha matoraniria haruruka nigetha meke maundu ma ũtugi igongona marĩũka kũruta ũthagathagĩte no rĩkĩrĩte thĩinĩ wao twarĩkunĩka na thakame ya Jesu Kristo twarĩkunĩka na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru twamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka twamahitha harĩa matangĩonwo nĩ thũ twamahitha harĩa matangĩoneka in the mighty name of Jesus. Ndaria thayũ waku igũrũ rĩao ndaria hinya waku igũrũ rĩao ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao ndametĩrie hinya mwerũ magongona mathagathagĩtwo barabara-inĩ makiumagara gũkũ ũtungata-inĩ ũyũ moda magera kiene ni moda mangaurania all the black spots nisio dashi agera kiene nisio dashi ngaurania nisio dashi haragania nisio dashi ugereria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ndaita barabara-inĩ ĩno thakame ya Jesu Kristo ndaita barabara-inĩ ĩno ũtorania wa Ngai witũ ndaita barabara-inĩ ĩno hinya mwerũ mũtũra muoyo wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru ndaria hinya waku Jehova ndaria ũtugi waku Ngai ndaria ũgitĩri waku Jehova orabashakayanta rimayantarababa ribazokobagana rimayantarababazia. My God and my Father ndaria hinya mwerũ Jehova ndaria ũtorania wa mwanya rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrũ na mũrũ wa ithe witũ ndwarie kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩa praise and worship ĩrĩa ĩratongoria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ziuinue mbele za Bwana ambia Bwana tamalaki ndani yao amwambie ndani ya wapeyo wacheza vyombo Bwana onekane ndani yao orabashakayanta mwambie Bwana tunaomba mioyo iliyo ya kubodeka mbele
yako kama kikundi cha vipaji. Tunaomba mioyo ya kubondeka mbele zako asubuhi ya leo. Tunaomba mioyo ya kunyenyekea mbele zako Bwana wa mabwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rabashakayanta rimayanta rababazaya. Asubuhi ya leo Baba yangu na Mungu wangu, ndani ya kikundi cha uimbaji tameteria hinya mworo taharamehia na maweka magikundi geke gya praise and worship roshini rwa umbothe tameteria hinya mwero ukaya tameteria utugi mwero Jehova tameteria utorania wa mwanya tameteria utorania wa mwanya tameteria utorania wa mwanya dameterio torania wa mwanya katika jina la Yesu Kristo. Dameterio torania wa mwanya matoraneria ne todo wewe Ngai. Urabashakayanta rimayanta rababazaya botora mwana mwana hinya ndathaithanira gikundi gike haria hothe kiri Jehova haria mari ungano-ini uyu marejera magioka as long as nigikundi gia praise and worship tamathaithanirira na kuriwe maharurukire o mathamakira haruruko meke maundu mega haruruko matoraniria haruruko magitire haruruko marithia haruruka mutura muoyo gethomeke maundu mega ona maundu mamagegania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Dario torania wako Ngai, dario gitiri wako Jehova, dario reithio wako Ngai, daria kirathimo giako rucini rwa umuthi ndamatigithukania na roho wothe wa confusion, ndamatigithukania na roho wa guoya, ndamatigithukania na roho wothe mutura muoyo wako guoyohia makiathiririo no kiathiririo thiini wao niguo ndamatigithukania naguo katika jina la Yesu Kristo. Nikinena baraka juu yao, nikinena ushindi juu yao, nikinena uwezo juu yao. Ninatangaza asubuhi ya leo gutire muti wa bara ungithagathagwo ri kinyume nao ungitoria wira-ini waguo. Gutire muti ono mwe wa bara ungithagathagwo uri kinyume na gikundi gia praise and worship ungitoria wira-ini waguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Magongona marutwo na marara makirutwo magwathiriria gikundi giki roho wa confusion niguo ndamatigithukania naguo, niguo ndamatigithukania naguo katika jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu. Na nena baraka na uwezo, na nena ushindi wako, na nena baraka zako. Wapendwa, asubuhi ya leo situnene jambo kwa ajili ya kikundi cha uombezi. Mwambie Bwana wa mabwana rimayantarabu ribashakayanta rimayantarababazia. Siunene jambo juu ya kikundi cha uombezi asubuhi ya leo. Simwambie Bwana, ni wewe tunatazamia, ni wewe tunagojea, ni wewe tunaangalia, ni wewe tumeinua macho yetu kwako asubuhi ya leo kwa ajili ya kikundi cha uombezi. Nikinena baraka juu yao, nikinena ushindi juu yao. Dameteria hinya mworo, tugi mworo, dameteria torania wa mwanya thiini wa ritwa ria Ngai, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Andu ndikire wi kigongona-ini giki magongona mothe marutitwo na manarutwo mari kinyume na makuoha gikundi gia intercessor rucini rwa umuthi nimo kio twatuanga magongona maya nimo twatuanga minyororo ino niyo twatuanga minyororo ino niyo twatuanga in the mighty name of Jesus. Rabashakayanta rimayanta rababa riboshakayanta rabozia. My God,
and my Father, my God and my Father, my God and my Father, my God and my Father. Rabashakayanta Rimayanta Rababa Rimazakayanta Rababazia. Ni asante kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye ushindi. Katika jina la Yesu Kristo nagotea kigogona githero nakwambararia kigogona kiama. Thank you, Nitondo we mutugina we Ngai muiguatha ndari ambararia ritwa riaku rucini rwa muthenya wa umothe. Ni thank you Nitondo we mutheru Ngai, ni thank you Nitondo we Ngai muiguatha, ni thank you Nitondo we Ngai wa magegania, ni thank you Nitondo we Ngai muiguatha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndarite ritwa riaku tuohorithia mutura muoyo ari othe mohetwo na ari othe mari cioho-ini nio tuohorithia, nio tuohorithia, nio tuohorithia in the mighty name of Jesus. Tuohorithia aria me kioho-ini rucini rwa muthenya wa umothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria me kioho-ini mutura muoyo ari na aria ithe witu ihoya riri rirutaga wira rwitikire kurugama ithenya-ini riu ria kuohorithia aria mohetwo na aria me cioho-ini rucini rwa muthenya wa umothe. Na Ngai witu ni gugika maundu mega ni tondu ni mutugina ni Ngai mutheru na ni Ngai wa magegania thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Asubuhi ya leo sikubali kunena jambo ukiwa mbele za Bwana, sikubali tu mpendwa kunena jambo ukiwa mbele za Bwana. Na Ngai witu ni gukurathima na ni gugwika maundu mega ni tondu ni mutugina ni Ngai mwagiriro. Kanitha warugama ithenya-ini bururi-ini kuohoro wohoragwo, kanitha warugama ithenya-ini ria ihoya bururi-ini gwikikaga maundu manene. Sikubali kukaa kwenye comfort zone, kubali kusimama ndani ya pengo hile. Unene baraka na uweza, unene ushindi wa Mungu wetu, unene baraka za huyu Mungu wetu katika jina la Baba, jina la Mwana na hata pia jina la Roho Mtakatifu. Tunanena ushindi wako, tunanena uaminifu wako, tunanena ukuu wako, tunanena ushindi wako katika jina la Bwana Yesu Kristo. Rabashakayanta Rabamazia Rimazakayanta Rababazia Rimazika Baganda Rabashakayanta Rababu Rimayanta Rabu Ribashakayanta Ramamazia. Ni thank you ni tondu wewe Ngai. Kanisa Paulo na Sila walipokuwa kwenye gereza, kanisa likasimama. Rabashakayanta, kukawa kuna watu waliosimama kwenye pengo la uombezi. Hata nawe asubuhi ya leo ukisimama kwenye pengo, kuna makuu yatafanyika, kuna makuu yatatendeka, kuna makuu ambayo Bwana wetu ameandaa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Rabashakayanta Rababazia Rimazakayanta Rababazia Rimayanta Rababazika. Neno la Bwana linasema ya kwamba Ribashakayanta Rababazia atena gugikinya atiriri riria twarijera ria tugithie handu haria hahoyagirwo tugitungana na muiritu umwe wari na roho wa kura Rima Shakayanta Rabo Rima Yanta Rababazia Riba Zoko Baganda Rababazia. My God and my Father, my God and my Father, chukua ushukani ulio wako, chukua nafasi iliyo yako, chukua nafasi iliyo yako asubuhi ya leo, chukua nafasi iliyo yako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Oya ithenya riaku Mwathani, simama tu kwenye pengo kanisa la uombezi asubuhi ya leo, na Mungu wetu atatenda makuu, Mungu wetu atatenda mambo ya ajabu, Mungu wetu atatenda mambo ambayo hayawezekani kwa wanadamu, lakini kwa huyu Mungu wetu bila shaka yanawezekana. Yale yaliyo magumu ndani yana macho kwenye macho ya wanadamu, kwa huyu Mungu wetu yanawezekana. Rima shaka yantarababazaya
Rababaya, Rima Zakayantara Babazia, Rima Shakayantara Mamazoya. My God and my Father, Twaroga Maivenya, Ria Kuhoridia Rosini Rombo, and Nadia Koharagania, Magogona Mode, and Mamparatio Rosini Rombo, and you the Marikio Hoine, Tunatangaza Kufunguri wako, Kikundi cha uombezi, kilio katika hali ya kufungwa, tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Ngoro igera kigogona inegeke inamete neruo na maithori, tunatangaza kuinuka na kuinuliwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Rabashakayanta rimayanta rabu rabashikayanta rimazikabaganda motora muoyo twetia hinya wako, motora muoyo twetia hotani wako, motora muoyo amaka ne todo ekai, amaka ne todo ekai, amaka ne todo Korono ede no ninere madena makwa mothe. Oguo niguo twahoya mwathi witũ tugithie kwambĩrĩria service ito ya keri, twahoya gũtwarana nawe, twahoya kũgitĩrwo, kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe, tũkĩingĩra ihinda-inĩ rĩa gũgũthathaiya na gũkwambararia na gũkũnenehia. Amũkĩra igongona ritũ mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai wa magegania, wĩ Ngai kuga na gwĩka, wĩ Ngai ũcenjagia, ona wĩ Ngai mũhingia wa ciĩranĩro. Twarĩtĩĩa, twarĩambararia, twarĩnenehia na kũrĩgocithia, ona kũrĩtĩithia rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tuthamakĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, twĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai, tũtoranĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai, tũmenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo kanitha twĩ ihinda-inĩ rĩngĩ rĩa gũthathaiya Ngai witũ. Ĩtĩkĩra kwĩrekereria mbere ya Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega in our second service, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na no gũtwĩka maũndũ mega. Tũthiĩ na mbere na kwĩhoka na gweterera ona gũcũthĩrĩria Ngai ũyũ witũ, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Thank you. Hingatu maitho maku, kĩmwĩra rũgendo-inĩ rũrũ Baba, kĩmwĩra itanya rĩakwa Mwathi wakwa nĩ gũgũtĩĩa na gũgũkumia. Baba, nitakuwa
Rima Shakaya Tarabozia.
rugendo nĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Nitagwo akunyite guoko muthenya uyu mwega ira Ngai ni urenda gutwarana hamwe nake mwira akunyite guoko agutongorie o ithenya riri gwithaithanirira ira tu Ngai urenda kunyitwo ni guoko mwira ubataritio ni rĩrĩra Ngai waku eta Ngai waku mwira akunyite guoko na gutiana na kwambana ni muthamaki mwega twagutia tuna twakwenyeheria mutura muoyo twagutiana twaguthathaiya tundu mwega nawe mwagĩrĩru tunyite guoko Ngai wa matu-inĩ tunyite Ngai wa Ngai ciothe tunyite ũtatũ mũtheru tunyite Ngai wa arĩa marĩ muoyo agutiana ndakwambararia Ngai witũ twagutiana twakũneneia tondũ we wĩ Ngai twagutiana twagũtũgĩria tondũ we wĩ Ngai kĩragu mũno gũci Ngai tutikinya wika kanitha niturabatara kunyitwo guoko ni Ngai witu niturabatara gutoranirio ni Ngai witu niturabatara gwikwo wega ni Ngai uyu witu niturabatara ari na ithe witu gwikwo maundu mega na mautugi ni Ngai. Just desire, let be a desire in your heart. Wacha iwe ni tamaa na shauku la moyo wako asubuhi ya leo. Nyita guoko mwathi wako rugendo-inĩ rũrũ na ũkũria nĩ tondũ we wĩ Ngai, gitĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai. Make it be a prayer in your heart. Let it be a prayer. Wacha iwe ni ombi lako.
Wacha iwe ni tamaa yako asubuhi ya leo. Nyita na guoko Jehova. Mkono wako. Oh my God. Simwambie Bwana kunyoshe mkono wake. Hallelujah. Walisifu jina lako, muite Baba, Baba wa mbinguni. Nyosha mkono wako, watu wauone. Walisifu jina lako, muite Baba, Baba wa mbinguni. Nyosha mkono wako, watu wauone. Walisifu jina lako, mtaje Baba, Baba wa mbinguni. Nyosha mkono wako, watu wauone. Walisifu jina lako, Baba wa mbinguni. Nyosha mkono wako, watu wauone. Walisifu jina lako, muite Baba, Baba wa mbinguni. Mtaje Baba. Nyosha mkono wako, watu wauone. Walisifu jina lako, sema Baba, Baba wa mbinguni. Nyosha Baba, nyosha mkono wako, watu wauone. Walisifu jina lako, muite Baba, Baba wa mbinguni. Nyosha Baba, nyosha mkono wako, watu wauone. Walisifu jina lako, sema Baba, Baba wa mbinguni. Nyosha Baba, nyosha mkono wako, watu wauone. Nyosha Baba. Walisifu jina lako. Mwambie Mungu wetu anyoshe mkono wake juu ya maisha yetu asubuhi ya leo. Rĩrĩa ambararia guoko gwake igũrũ rĩa andũ ake, wapendwa, things change. Maũndũ nĩ kũgarũrũka magarũrũkaga. Rĩrĩa Ngai witũ ambararia guoko gwake igũrũ rĩa andũ ake, nĩ kũgĩa magĩaga na wĩira mwerũ. Rĩrĩa Ngai witũ ambararia guoko gwake igũrũ rĩa andũ ake, nĩ kũgĩa magĩaga na ũndũ ũngĩ mwerũ na wa mwanya. Nũmwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ihoya na merirĩria
ona matanya ma ngoro yakwa nĩ kwambararĩrio guoko gwaku nĩwe. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrire rũciinĩ Jabezu rĩrĩ ihoya rĩake. One of the three things, ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa matatũ Jabezu ahoire nĩ atĩ guoko kwa Ngai gũtũũre igũrũ rĩake. Ndũmwĩre rũciinĩ rwa ũmũthĩ, Baba wa mbinguni, ninaomba unyoshe mkono wako, ninaomba unyoshe mkono wako. Rima shakabaganda, rima yantarabo, rima shakayanta, rima yantaraboboz, rima yanteribia, rima shakaba, rima yantarabo, riantarababazi, rika yantaramama. Oh my God, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako juu yetu, nyosha mkono wako Mfalme, nyosha mkono wako Baba wa mbinguni. Tuomba ukanyosha mkono wako, tuomba ukanyosha mkono wako. Rima shaka yantarabo, rima zikabaganda, rima yantarababa, azaka yantarabo, rima yantarababazia, rima shakabaganda, rima yantarababazaya. My God, ndũmwĩre rũciinĩ rwa ũmũthĩ, my prayer Jehovah God, ndiahoya tu kwa unyosha mkono wako juu ya maisha yetu asubuhi ya leo. Arĩa manatuorota, nyosha mkono wako juu yetu ili kuweko na ushuhuda mpya. Gĩikaro kĩa na ikaro wothe ũkarĩrĩrio mwarĩ na mũrũ wa ithe witũ, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia. Rima yantaraba, rima zakabaganda. Kuna Mungu wapa watu matumaini. Kuna Mungu wapa watu matumaini. Oh my. Oh my God. Jina lako Baba wa mbinguni, We love you. nyosha Oh, nyosha baba mkono yangu. wako Oh my God. Oh my God. watu Oh my. waone Oh yes. Mashabaganda. jina lako. Mwambie kutoka moyoni mwako, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone walisifu jina lako. Katika ibada ya siku ya leo, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, Rima yantaraba. watu Ili watu waone. wauone Oh my. walisifu Orabashaka. jina lako. Nyosha
haufananishi. Rimashakabagana. Thank you. Rimayantarabo. Tunalika nguvu zako na uwezo. Wewe ni Mungu Aya. tuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe Ni Mungu Maziwa bahari haufananishi na kitu kingine, haufananishi haufananishi na kitu kingine. wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu mpasua pasua bahari, haufananishi haufananishi na kitu kingine. wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu mpasua pasua bahari, Baba haufananishi na kitu kingine. wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu mpasua pasua bahari, haufananishwi haufananishi na kitu kingine. mwambie tena Wewe ni Mungu mpasua pasua bahari, haufananishwi haufananishi na kitu kingine. unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na Kitu kingine. unatoa Faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. fananishwi Haufananishi na kitu kingine, haufananishwi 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 haufananishi na kitu kingine. wewe ni Mungu Wewe ni Mungu. tuliza mawimbi, Oh, yes. haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu
kitu kingine. Oh, haufananishwi wewe. Haufananishwi na kitu kingine. Oh, haulinganishwi. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mwenye wivu. Oh, yes. Unaghairi mabaya. Shakabagana. Sikubali kumwambia Mungu wetu haufananishwi. Oh, yes. Acha wimbo huo utoke ndani ya moyo wako. Haufananishwi. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi wewe. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi Bwana. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Hakika Mungu hufananishwi na yoyote. Mwambie Mungu ya kwamba yeye ni mkuu. Hakuna kama yeye. Yeye hafananishwi na yoyote. Hakuna anayeweza kufanya mambo Mungu anayeweza kufanya. Yeye ndiye anayetuliza mawimbi. Yeye ndiye anayetengeneza njia pasipo na njia. Asante unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Mwambie hafananishwi na kitu kingine. Mwambie hawezi ukafananishwa. Mungu wangu na Baba yangu, hatuwezi tukakufananisha. Wapendwa, Mungu wetu hutoa faraja. Mungu wetu hutoa mambo yaliyo mema na mazuri. Hawezi akatoshanishwa na mwanadamu. Faraja anazozitoa mwanadamu hawezi akatoa. Nokoro wege ikaro inegeke okire koro ina manete okire koro ege shakaya okire koro ina maithoria. You are bleeding inside your heart. Rosine rombore, kuna Mungu ambaye hutoa faraja zile ambazo haziwezi zikatolewa. Horabashakaba rima yantara na mwanadamu yeyote. Simwambie my desire is to meet you Jehovah God. Simwambie my desire, my prayer. Horabashakayanta, that pain ambayo iko ndani ya moyo wako. Wapendwa, mwanadamu hawezi akaitoa. Mwanadamu hawezi akaimaliza. Mwanadamu hawezi akafanya jambo lolote, lakini kuna Mungu ambaye hutoa, humaliza faraja, humaliza uchungu, hutoa huzuni, anaweka kitu kilicho cha maana ndani ya moyo wa mwanadamu. Unafanya mambo ambayo simwambia asubuhi ya leo, mambo unayoyaweza kufanya mwanadamu hawezi. Mambo ambayo unayafanya Mungu wangu na Baba yangu, hata wazazi hawawezi, waume wetu hawawezi, wake wetu hawawezi, watoto wetu hawawezi. Tumwambia asubuhi ya leo, unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi akazitoa. Unatoa jawabu kwa wale ambao hawana jawabu ndani yao. Unawapa matumaini wale ambao hawana matumaini. Riba shakaba
Rimaza kabaganda. Wapendo Mungu wetu, He has the solution of what you are going through. He has the solution of what you are facing. He is the solution of pain that we are in the mighty name of Jesus. Rabaza kabaganda, Rimasha kabaganda. Tumwambia asubuhi ya leo, ni wewe ninayetamania, ni wewe ninayeangalia. Neno la Bwana linasema Daudi agekorwo ari irima-ini atiraga nageragia kwiyumia, akageria kuma irima-ini ria rimuro, akiremwo ni kuma, no riria atirire maitho make na iguru, uhotani wake ukionekana. No ukorwo wi gikaro-ini giki wi thiini wa irima, urageria kuma, uretha solution, uretha anja, uretha kiria ukihota gwika, ukaremwo. Ni kuri Ngai ari na ithe witũ, ni kuri Ngai ũturaga njĩra, ni kuri Ngai ũturaga njĩra, ni kuri Ngai ũturaga njĩra, ni kuri Ngai ũthondekaga, ni kuri Ngai aragia kiugo o kĩmwe tu, na ngoro citũ ikahona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
Ni wewe Mungu wangu unajua siri ya huzuni niliyo nayo. Ni wewe Baba yangu waelewa siri ya uchungu niliyo nao ndani ya moyo wangu. Thiri ya ruo we thĩinĩ wa ruo, no twage taũkwo, no twage kũrũmenya, ona no twage kũruona. No ukinye to that point ya kuona ni kana kwamba watu hawa hawajakuelewa, watu hawa hawajaelewa kile ambacho unatafuta na unaomba. No nĩ kũrĩ Ngai kanitha ũrĩa wonaga maithori, ndwĩrekererie kũrĩ Ngai. Ngai ũrĩa ũgiragia maithori, ndwĩrekererie kũrĩ we. Ngai ũrĩa ũreheanaga nja. So you just surrender to him. Just surrender before him. Just surrender before him. Just surrender before him. Mwambie ni wewe unajua. Mwambie Baba yangu ni wewe unajua. Mwambie Baba yangu ni wewe unaelewa. Mwambie Baba yangu wewe ndiye unajua the pain ambayo niko ndani yake. Ni wewe Ngai, ruo rũrĩa twĩ thĩinĩ waruo, mashaka yanta oh my God, ora mashaka yanta Baba yangu wajua, siri ya machozi haya ni wewe wajua, siri ya machozi haya ni wewe wajua, siri ya uchungu wangu, siri ya machozi haya ni wewe wajua, wajua Baba, siri ya machozi haya ni wewe wajua. Baba tumere ahutierege utiane gema utia bashaka bagana utia rege baba utia muturere wako utia touch me once more. Mwambia niguze mara tena. Touch me once more. Oh God, touch me. My prayer once more. My desire. Touch me. Oh Jehovah God, once more. Oh, touch me, Lord. Touch me once more. Touch me once more. Touch me once more. Touch me once more.
maisha yangu Baba, niguze tena Bwana, mwambie niguze tena, mwambie tena, niguze tena, guza maisha yangu Baba, niguze tena, siwezi bila wewe, niguze tena Bwana, siwezi bila wewe. niguze tena, Inua mikono yako mwambie, niguze tena Baba, this is my desire. niguze tena, Tunatamani niguze tena Bwana, niguze tena, abararia moko maku utia rege utia rege Baba niguo Jehova, utia rege mwere tu utia rege, nedeliria gai utia rege, utia rege Baba, utia rege, arautia family yako utia rege, woko wake kwehinya utia rege, gaiwe utia rege Baba, nego tweririe gai utia rege, oi mwathani orabashaka agothaitha ũnjigue niguo Ngai, matata mamaithori makwa magotekera ũnjigue mwĩra rĩngĩ oi mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata mamaithori makwa magũitekera ũnjigue wĩre tũrũcine rwa oi mwathani hallelujah, yaitha ũnjigue mamaithori makwa ũitekera ũnjigue abarari moko maku mwĩrĩ ũguo oi mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata mamaithori makwa cha wimbo uke ndani ya moyo wake, era ũnjigue mũtumia ũmwe warĩ mũiya orabashaka oire cuba na maguta niguo Ngai, akigwa magũrũ-inĩ maku agĩgũthaitha akiuga oi mwathani ndagũthaitha ũnjigue mwĩre tu akũigue matata rũcine rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Maithori makwa mwĩre athikĩrĩrie ngoro yaku, magũitekera mũcayo wa ngoro yaku awĩigue, abararia moko maku maithori ma ngoro yaku amaigue rũcine rwa ũmũthĩ, ndagũthaitha tu
Jigua tu mwathani matata mama ithori makwa magwaitekera ujigua gwiko kuri maundu uragerera oi mwathani namonaitha ujigue matata mama ithori makwa magwaitekera ujigue mutumia uciarire Ngai oi mwathani namonaitha ujigue nikinyete mwisho Ngai matata mama ithori makwa ruoro Baba magwaitekera ujigue wirarike oi mwathani namonaitha ujigue matata mama ithori makwa Ngai we magwaitekera ujigue oi mwathani ujigue matata mama ithori makwa magwaitekera ujigue ruo rũrũ Baba rũkinye mũico magũthaitha ũnjigue matata mama ithori makwa magwaitekera ũnjigue maguta marĩ magoro akiaga kuona goro wamo njuĩrĩ yake yarĩ thaka akiaga kuona thaka wayo maguta marĩ magoro akiaga kuona goro wamo njuĩrĩ yake yarĩ thaka akiaga kuona thaka wayo oneke hatu thĩinĩ oi mwathani nĩguo Jehova matata mama avũrĩgua mahoya maitũ magwaitekera ũnjigue onekoi mũrwaru oi mwathani nagũthaitha ũnjigue nĩtũkinyĩte mũico matata mama ithori makwa Ngai agwaitekera ũnjigue araigua kĩrĩro gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ oi mwathani nagũthaitha ũnjigue matata mama ithori makwa magwaitekera ũnjigue ndũire tukani aigue matata mama ithori maku na mone kĩrĩro gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku ndũmwĩre ti gũgwatha ndĩragwatha no nĩ gũkũhoya ndĩrakũhoya mwĩre ndakae gwĩtĩkĩra ũhũndũke na ruo mwĩre ndakae gwĩtĩkĩra ũhũndũke na maithori mwĩre ndakae gwĩtĩkĩra ũhũndũke na mũcayo ũhũndũke na kũgirĩka mwĩre ndakae gwĩtĩkĩra ũhũndũke ũrĩ na kĩeha na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndahoya wone matata ma maithori maku ndahoya wone
wone matata mama idori macho. Ndahoya wone matata mama idori macho. Turekai ndirafatara kuiguo niwe. Ndanapata kirima gwa thikũ nyingĩ. Ndanapata kirima kwa ihinda iraya. No reke muthenya wa ũmũthĩ gukorwo na ngũrani. Reke muthenya wa ũmũthĩ imaki kĩambĩrĩria kĩero igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngai ndanarĩra, ndanathĩnĩka, ndanagerera ruo, ndanagerera maithori. No reke ngĩe na kĩambĩrĩria kĩero. Reke ngĩe na kĩambĩrĩria kĩero. Mwĩre reke ngĩe na kĩambĩrĩria kĩero. Ramashakayanta Rimazakayanta rabo. Kanitha Ngai witũ ndoragio kĩũria, agĩũka gwĩka ũrĩa we arenda. Kanitha Ngai witũ ndoragio kĩũria, agĩũka kũhingia ũrĩa ona nĩ kwagĩrĩire. So you just surrender to him. So you just surrender to him. Just tell him, ruo rũrũ nĩwe ndanekereria, maithori ma nĩwe ndanekereria, kĩeha gĩkĩ nĩwe ndanekereria. Ũrokinyĩrĩrwo nĩ mũcayo wa ngoro yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndũmwĩre tu mũthĩnjĩri ũrĩ tha, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa, mũcayo na maithori makwa Ngai. Reke mamũkĩrwo nĩwe Ngai. Gĩtĩkia ũnene. Oramayantarabo Rimashakayantarabo. Ruo rwa ngoro yakwa mwĩre Ngai reke rũgũkinyĩrĩre. Maithori ma ngoro yakwa reke magũkinyĩrĩre. Kĩeha kĩa ngoro yakwa reke gĩgũkinyĩrĩre. Oh my, tirĩra ngoro ici Mwathani, we mũtiranĩrĩri. Hoya tu ũtirĩrĩre ngoro ici, we ũnyitagĩrĩra. Nyitĩrĩra ngoro cia athuri, cia atumia anake na airĩtu. Rimazakayantarabo Rimayantarababazia Rimashakabakanda Rimayantarabobo Rimashakayantarabo Rimayantarababazaya. Oh my God, Kayuri oheanaga hinya. Harũrũka kĩgongona kĩama, harũrũka kĩgongona gĩtheru. Wĩkĩraga andũ aku hinya mwerũ, maharũrũkĩre Mwathani. Harũrũkĩra ngoro ici, harũrũkĩra ngoro ici, nĩgetha ũcithamakĩre. We Ngai tondũ nĩ waragia, nĩwe tũrakaĩra. Ngai ũrĩa wĩiguaga, Ngai ũrĩa ũcokagia mahoya, nĩwe tũrakaĩra. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, aranĩria na ngoro ĩno. Ngoro ĩkire ruo-inĩ, ngoro yũkire maithori-inĩ, ngoro yũkire kĩeha-inĩ. Ngai ndũkagwĩtĩkĩra ĩhũndũke na ruo rũu, ndũkagwĩtĩkĩra ngoro ĩno hũndũke na maithori, ngoro ĩno hũndũke na kĩeha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka, nĩ tondũ wĩ Ngai ũcenjagia. Rima shakabaganda, Rima mama zakabaganda, Rima shakayantarabo, Rima zikabaganda, Rima yantarababazaya.
riothe wanoya oroya kwayana kena oya ithenya rĩaku tũrĩra-inĩ wakwa rĩrĩa riothe wanoya oroya kwayana kena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa Ire oguo rũcinĩ iria rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega oya baba ithenya rĩaku Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega ona mũthĩ oya baba ithenya rĩaku o mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega mũtũrĩre-inĩ wakwa ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega thĩinĩ wa bamĩrĩ yakwa ithenya rĩaku o mũtũrĩre-inĩ wakwa mwĩrĩ ũyũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũbaba nĩguo kwayanagega ĩrĩtua ithenya rĩake rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩrĩa rĩothe anoya ngoro icitũ nĩ kũhona yanahona anoya wĩruo-inĩ ruo rũgathira haleluya oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩguo mwathani iria rĩothe wanoya ngoro yakwa ambararia moko maku mwĩre oya ithenya rĩaku Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega mũtũrĩre-inĩ wakwa wanoya ngoro yakwa yanagega oya baba ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega Jesũ we ũnyendete nĩngũrĩra harĩwe nĩguo baba rĩrĩa mbara ĩnene harĩwe nowe tũkũrĩra ithambaru-inĩ ciaku nĩguo iye mũndũ mũthĩni Jesũ honokia Ngai wakwa nĩguo baba itĩra muoyo wakwa Jesũ we Jesũ we ũnyendete nĩngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara ĩnene nowe wakũhonokia ithambaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa Jesũ we ũnyendete nĩngũrĩra harĩwe tũkũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara ĩnene nowe wakũhonokia ithambaru-inĩ ciaku Ngai niĩ
tene na tene. Yesu we unyendete uyinigurira ariwe iriambara inene nawe wakuonokia ithabarine ciaku iye mundu muthini onokia Ngai wakwa itira moyo wakwa. Mwire rushiriro muthenya wa umuthi we githima kia mai me muoyo we utuire utherukaga theruka thiini wa ngoro citu ndumwire rushiriro muthenya wa umuthi ndahoya tu theruke thiini wa ngoro yako ndahoya tu theruke thiini wa ngoro yako ndahoya utheruke thiini wa ngoro yako mwathi wakwa theruka tu thiini wakwa ni tondu wi Ngai theruka thiini wakwa ni tondu wi mwega theruka thiini wakwa ni tondu wi Ngai mutugi thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Tukiwa katika kipindi cha uombezi no nyende turirikane wa Bishop John Githire na Reverend Rachel Wangari reke twire Ngai Mario founder au tugatoyo na wiro yo mwega a Theophilus TV na Theophilus Church reke tumathaithanire rucine rwa umuthi twire Ngai amahararukire na turukite thiini wa ngoro ciao tumura tukanua gaku haria hothe uri tugithaithanira ndungata icio cia Ngai just for a minute ira Ngai amathamakire ira Ngai amatoranirie ira Ngai amahithe ira Ngai ahingie meririria ma ngoro ciao rucine rwa muthenya wa umuthi nena jambo juu ya watumishi wa Bwana. Fungua tu kinywa chako for them to deliver kiria Ngai ekirite thiini wake. Ni marabatara gutirirwo, ni marabatara kunyitirwo, ni marabatara guthaithanirwo. Ndurugame ithenya-ini riu rucine rwa umuthi wire Ngai tambararia ngoro ici na kuri we ahera mehia na mawika mao urabashakabaganda rima yantarabo rima shakayantaraba rimo zakabaganda. My God and my Father, ahera mehia na mawika mawa mam Reverend Rachel ahera mehia makerucine rwa umuthi haria kirathimo na hinya mweru Dari utugi mweru Mwathani dari atha ciaku iguru riake ndemwitirie hinya wa mwanya ahera mehia na mawika ma Bishop rucine rwa muthenya wa umuthi Bishop John Githire Jehova ukira mutheria no mwamure we utheranagia na we utuganaga we wikanaga wega ndarugama ithenya-ini riri ria kuhera mehia na mawika make Ngai muririkane Ngai mwike maundu mega hari yo founder na wira uyu mwega uyu wikirite thiini wa ngoro ciao tondu wa gugwathikira na gwitikira ngoro na kwambiriria utungata uyu mutura muoyo wa Theophilus Church mutura muona mwene hinya ngoro icio ni bararia na kuriwe ngoro icio nicio twaririkana na kuriwe kiroko kia muthenya wa umuthi twametirie hinya mweru twametirie utugi mweru twametirie tha ciaku twametirie ukaru waku thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo matoranirie ni tondu we wi Ngai magiuka gutungata Baba ndametirie thayo waku ndametirie hinya waku ndametirie utugi waku ndametirie hinya mweru bara ciothe ithagathagitwo ire kinyume na miturire yao nicio tuokirira nicio twagira kiene nicio twang'aurania o ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra kĩa Isaia and verse number 17 gutire muti wa para uthagathagitwo uri kinyume na andu aku
Oraugo kugacira rucini rwa umuthi miti ya paretha gathagetwo iguru ria wa Bishop John Githire, iguru ria wa Mam Reverend Recho, nio twang'aurania meta mirimo ya taka, nio twang'aurania miti ya para ya mberi mwekia thereria igoro riao ona mwana ruciaro rwao ciana ciao ndameteria ugiteri, ndameteria thayo wako, ndameteria hinya wako, matoranirie ngoro ici Mwathani, ndukanae gwitikira igatuirika, ndukanae tekera mutura muoyo ikamenyekana kiria wikirite na ario maithite na kiria wambiriirie thiini wao. Turoke hithite Mwathani, turoke hithite Jehova, reke makinya kuri thũ ciao ikaga kumataũkwo, ikaga kumamenya, ona aria mari makuhĩrĩria mari na agenda mutura muoyo reke mamakuhĩrĩria meguka kumatuĩria makaga gũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria wega waku, ũtugi wako, wĩra ũrĩa wĩkĩrĩte ciande-inĩ ciao, ĩtĩkĩra tukũrũgama ithenya-inĩ rĩa mĩtũrĩre yao nĩ tondũ wa wĩra Ngai ekĩrĩte ciande-inĩ ciao. Ũthaithanĩrĩre, ũthaithanĩrĩre, thaithanĩrĩra wĩra ũcio mwega na mũthaka Ngai ekĩrĩte ciande ciao. Ũrabacakabagana twandikire muthĩnjĩri ritha, we mwambĩrĩria ũtungata ũcio ona muthaka iguru ria ndungata ciaku, our Bishop John and our Mam Reverend Recho, kiria wambĩrĩirie thĩinĩ wao o ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩranjĩra. We mwambĩrĩria wĩra mwega thĩinĩ wa ndokure, nowe ũrĩtũma ũkinyanĩre, nowe ũrĩtũma ũgacĩre, nowe ũrĩtũma mũtũra muoyo wĩra ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra katika jina la Yesu. Ndaria thayo wako na hinya wako, ngĩndikĩrĩra mũthĩnjĩri ritha wĩra ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ wao ti mũico gũkinya, no ĩndĩ nĩ gũtherema, ũgũtherema mũtũra muoyo, kĩoneki gĩ thĩinĩ wao nĩkĩo twambararia na kũrĩ we Ngai mũkinyanĩria, we mũringia wa cioneki, ringia kĩoneki gĩkĩ, ndandĩkĩra ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũtũra muona mwene hinya, bara ciothe igathagathagwo nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wao. Mũtũra muoyo ũkĩromarũĩrĩra, ũkĩromagitagĩra, ũkĩromamenyagĩrĩra, ũthĩ ũgaikara thĩ kana gĩikaro gĩgaikarwo gĩkĩmacirĩrĩra downfall. Mũtũra muoyo ithe ti kiugo gĩaku kĩranjĩra atĩ nĩ waragĩra metha andũ arĩa metanĩtio nawe gatagatĩ-inĩ ga thũ ciao. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twandĩkĩre Jehova gĩikaro gĩothe gĩgaikarwo nĩ tondũ wa Bishop, nĩ tondũ wa Reverend, gĩikaro kĩrĩ kinyume. Mũtũra muoyo ndũkanae kũmahe ũiguano, ndũkanae kũmahe ũiguano gĩikaro-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa makamorota tondũ nĩwe mwambĩrĩria wĩra mwega thĩinĩ wao nĩo magakorwo makĩorota. Rũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Reke tũmĩthaithanĩrĩre, twĩre Ngai ũtungata ũyũ wanambĩrĩria na kwanambĩrĩria motungata maingĩ magakinya to a certain level, motungata magacenjia. Twĩre Ngai nĩ twarega, Theophilus nĩ gũcenjia, Theophilus nĩ kũgarũrũka, Theophilus tũtikainamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame atĩ nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Mwĩre we Ngai mwambĩrĩria wĩra ũyũ Theophilus Church nĩwe ũgũka kũũkinyanĩria. Mwĩre mũtũra muoyo andũ marĩbatarania kũrĩhwo thĩinĩ wa wĩra ũyũ. You are provider, you are going to provide. Nĩ tondũ nĩ kiugo kĩratwĩra betha na thahabu nĩ ciaku Mwathani. Tũrũgame ithenya-inĩ rĩu
Nwire Ngai arahore aria marogama manyitagirira wira financially, aria manyitagirira wira on spiritually. Nwire Ngai raise men and women who are going to stand makenyitirira wira oyo in the mighty name of Jesus. Oh my God, oh my God, may you raise men and women mekwimenya na megwitauko where they are supposed to be. Ti andu marenda kwihunia, ti andu marenda gwita, but you are going to raise men and women aria mena ngoro ya gugutungatira, aria mena ngoro ya gukumathia in the mighty name of Jesus Christ. Oh, ndikire wira uyu nduguthira, wira ndukuni wira ndugukinya muico. Nwire Ngai we mwambiririe wira uyu mwega. Rabashakabanda rimazakayanta Rimashakabaganda Rimayantarabo Rimazakabaganda. My God, my God, tunatangaza wira uyu ndukuninwa na mwere na thakame aria makawikarira thi magicirira muico waguo nio magakorwo magietha muico waguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We are declaring Theophilus atoya Kenya no ni athiri yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nwire Ngai rucini ruru ambararie tungatiri maria athuri maria atumia maria anake na airitu mekurugama na wihokeko. People who are willing to serve our God, people who are willing to serve our mighty God, mari no theru, mari no thiko, mari no wewama, simama kwenye pengo hilo. Mwire Ngai roho uria wikirite thiini wa bishop, thiini wa reverend Rabashakaba Rimazakabanda. Kiugo kia Ngai kiranjira ati mahinda mamwe Rimayantarabo Rimashakabaganda. My God, my God and my Father, may you raise men and women who are willing to serve you, who are ready to serve you. Netwetia hujia, netwetia nake na iretu, netwetia thuri, netwetia tumia, mari na otheru, mari no thiko, maroka without another mission rather than to serve our mighty God. Wira muthĩnjĩri ũrĩtha twetia thuri, twetia tumia, twetia nake, twetia iretu kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twetia ndungata ciaku moke magutungatĩre. Ribashakabaganda, who are willing kunyua roho ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, for them to serve, for them to elewa na gutauko the spirit iria Ngai arekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. People who are willing kunyua roho ũcio nĩgetha marũgame ithenya-inĩ. People who are willing kunyua roho ũcio nĩgetha matungate Ngai. Roho wa Theophilus, roho ũrĩa Ngai arĩtie, kiugo kĩrĩa Ngai arĩtie na kĩoneki kĩrĩa Ngai aneanĩte kũrĩ wa bishop na wa Mam Reverend Rachel. Ndungata ciĩ kunyua roho ũcio nĩgetha manyitirĩre wĩra ũyũ, nĩgetha matirĩrĩre wĩra ũyũ in the mighty name of Jesus. Ribashakaba Rimashakabaganda Rimashakabaganda Rimashakabaganda. My God and my Father, twarugama ithenya-inĩ rĩrĩ, twarugama ithenya-inĩ rĩrĩ. Wĩre Ngai twarugama ithenya-inĩ rĩrĩ. Tũgĩtia aruti a wĩra thĩinĩ wa ũtungata ũyũ
rugama ithenye ni tondu wa Theophilus TV mwire muthecheri uri tha kugerera Theophilus TV iguthie gukoro ya kirathimo thiri yothe riba shakabaganda Rima zakabaganda Rima yantarabo Rima shakayantarababazaya. My God and my Father, niwe twehoka, niwe twacũthĩrĩria, niwe tweterera, niwe twatirĩra maitho maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũndũ ũcio twarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũgĩtia mũtũũra muoyo ona aruti a wĩra arĩa marĩ a kĩrathimo thĩinĩ wa Theophilus TV, nĩ tondũ no gũkĩa andũ megũkorwo marĩ kĩhĩnga, no gũkĩa angĩ mekũritũhia ũtungata, no gũkĩa angĩ mekũritũhia wĩra, no rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũretia aruti a wĩra haria megũkoma rĩa kĩrathimo ũtungata-inĩ ũyũ in the mighty name of Jesus. Tũretia aruti a wĩra haria megũkorwo marĩ a kĩrathimo ndani ya huduma hii katika jina la Baba, jina la Mwana na hata pia jina la Roho Mtakatifu. Horabashakabaganda, ando watu ambao hawatanung'unika ndani ya safari hii. Rima shakabaganda, rima zakabaganda. O reke twetie Musa wa kĩgongona gĩkĩ, a Joshua arĩa matekũnũgunika, arĩa matekũnoga, andũ arĩa megũpositionĩwa, arĩa mekũigua hawatalalamika. Joshua gĩkorwo no kirĩrĩria agĩeterera till the right time. Rima shakabaganda, rima zakaba, rima shakabaganda. Reke twetie aruti a wĩra Theophilus TV arĩa mahana Joshua. They are ready to serve, they are ready to stand by the ministry, they are ready to support wĩra wa Ngai in whatever capacity. They are very much willing. Rima shakabaganda, rima zakabaganda rabo, rima yantarabozia. Rwĩre Ngai mwaka-inĩ ũyũ harĩa Ngai athagathagĩte na harĩrĩirie kũrehe marĩ athĩnjĩri, marĩ ahunjia, marĩ anabii. Ndwĩre Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ twarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ twetie andũ arĩa marĩ ready kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ waku Ngai, twetie andũ arĩa marĩ ready kũnyitĩrĩra ũtungata waku Jehova, in the mighty name of Jesus. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũtĩĩa kĩgongona kĩama, twakũnenehia kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩkĩragia, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi. Twaiga wambarare, twaiga ũnenehe, twaiga ũgocwo, twaiga ũtũgĩre, twaiga ũtĩĩkia kĩgongona kĩama, twaiga ũnenehe mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ngai mwene ũtugi, Ngai mwene riri, Ngai mwene thayũ, Ngai ũhotaga, Ngai wĩkaga, niwe twathura gũcũthĩrĩria. Tunapomwambia na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu, mwambie hata ndani ya dhehebu hili tunaamini ya kwamba itajulikana ya kwamba wewe ni Mungu. Rima shakabaganda, rima zakayantarabo, rima yantarababaz. My God and my Father, riba yantarabo, rima shakayantarababazaya, rima yantarabozia. Thank you Jesus. Ijulikane wewe ni Mungu. My God. Ijulikane wewe waweza. Ijulikane watenda
ijulikane duniani kote, na ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani, oh, na ijulikane, na ijulikane oh, wewe ni Mungu, oh, na ijulikane, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na kumenyekane ati wewe Ngai, nikumenyekane wewe Ngai, thĩno yothe kumenyekane wewe Ngai, Baba nĩkĩo twĩ mbere-inĩ yaku ihinda rĩrĩ, na ithaa rĩrĩ mũthĩnjĩri mũnene, ona ndagĩka-inĩ na ithe witũ wa matu-inĩ, tũgĩgũcokeria ngatho, thengio kĩgongona gĩtheru, thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ, thengio nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũcokeria ngatho mũno, nĩtwakwĩnyihĩria mũno kĩgongona kĩa riri, ona na ihinda rĩngĩ mũthĩnjĩri mũnene, twarekereria ũhotani waku gatagatĩ-inĩ ka andũ aku mũthamaki wa thamaki, thengio nĩ ũtongoria wa magegania igũrũ rĩa ndungata yaku Pastor Dani mũthamaki, mũiyũrie na hinya waku muongerere ũhotani Baba, mũirigĩre no mũhithe Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai, ihoya inene rĩrĩa tũrĩ narĩo kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ nyũmba-inĩ yaku mũthĩnjĩri mũnene, na wa mũthingu nĩ mahoya twĩ namo Baba, atĩ ũmenyekane we wĩ Ngai, atĩ ũmenyekane ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ ma magegania, maũndũ matarĩ maigua, maũndũ matarĩ monwo, ona maũndũ matarĩ mecirio, thĩinĩ wa thĩna yothe, nĩkĩo nĩmĩ citũ itingĩtigithĩria gũkwambararia, nĩmĩ citũ itingĩtigithĩria gũgũcokeria ngatho, nĩmĩ citũ itingĩtigithĩria gũkwambararia we Ngai wa igũrũ, nĩ wega kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ no twakinye ihinda rĩngĩ mũthamaki wa thamaki, twĩ hema-inĩ yaku, twĩ nyũmba-inĩ yaku, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Baba twetereire kũigua kuma na kũrĩ we, we wĩ kĩhoti, we wĩ mũtheru, wĩ mũiguatha na wĩ mwĩhokeku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Haleluya, haleluya, haleluya. Na tũikare thĩ ndagĩka nini, o tũgĩthiaga na mbere na ihoya, nĩ tondũ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ gũka gũthaitha Ngai, nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ gũka kũhoya Ngai. Ũthiĩ na niĩ thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa Isaia 61, namba cia gũtara nĩ 876, tũigue bata wa gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai, tũigue bata wa kĩgongona, tũigue bata wa mũcemanio ũyũ. Maandĩko makathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, mũraini wa mbere atĩrĩrĩ,
roho wa mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa nĩ ũndũ Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩria arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega atĩrĩrĩ tondũ ndũgamĩte kĩgongona-inĩ na ndĩ ũmwe wa kĩgongona. Haha nĩ mũgambo ũraria kuma kĩgongona-inĩ. Haha ti Pastor Lucy ũraria, haha nĩ kĩgongona kĩraria atĩrĩrĩ roho wa mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, roho wa mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ agĩitĩrĩirie maguta kĩhunjĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Jehova nĩ aitĩrĩirie maguta kĩgongona gĩkĩ nĩgetha kĩhunjĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Tũngĩciria ũhoro wa kũhunjia na mũmenye tũrĩ ihoya-inĩ, ũhoro wa kũhunjia hĩndĩ ĩngĩ no tuge kana twĩhe ngerekano hĩndĩ ĩrĩa tũraruga irio icio kaigua irio icio itina cama cumbĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga irio icio itinahunja cumbĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa ũraruga gĩtheri nena mbembe hena mboco na hena nyeni, irio icio itinahunja nyeni wega, itinahunja wega. Na hĩndĩ ĩrĩa kĩgongona roho wa mwathani ũitĩrĩirio kĩgongona nĩgetha maguta ma Jehova mahunjĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Twĩ haha nĩgetha tũgĩe na ũndũ wa mwanya na wa magegania hĩndĩ ĩrĩa tũthaithanĩrĩra ndungata cia Ngai, hĩndĩ ĩrĩa tũthaithanĩrĩra ũhunjia wa Ngai, nĩ tondũ rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai maguta maitĩrĩirio kĩgongona nĩ kũrehetwo mũnabii, nĩ kũrehetwo mũhunjia, nĩ kũrehetwo mũtirĩrĩri wa ngoro cia andũ, nĩ kũrehetwo mũrutani, nĩ kũrehetwo mũrĩithi. Andũ aya othe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũhetwo ũhoro ũyũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, mũthĩnjĩri Ngai ũhetwo ũhoro ũyũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai agoka nĩgetha ahunjie ũhoro ũyũ nĩ rita rĩa kũmũthaithanagĩrĩra nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũnabii wĩ kĩgongona-inĩ, ũrutani wĩ kĩgongona-inĩ, akahota kũnyita iheo ici ciothe agacihunjia tondũ nyeni na mboco na waru na mbembe ciahunjio ituĩkaga irio, igatuĩka mũkimo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa iheo ici ciahunjio, ũrutani iheo ici ciothe ci thĩinĩ wa Efeso 4 na mũraini wa 11 cianyitwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai acihunjia, kana tuge ũndũ ũngĩ kũhunjia tondũ nĩ twĩragwo hunjia rangi kana tukania rangi ũyũ ndũnahunja wega. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩa kĩgongona nĩ tondũ nĩ aitĩrĩirie kĩgongona maguta nĩ kĩhunjĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Hau nĩho tũrĩ nĩ tondũ mũhunjia nĩ ũmwe ahunjie iheo ici. Nake mũini wa rwĩmbo akaiga atĩrĩrĩ, awa ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ thĩna ũrĩa ndanarĩra rũgendo-inĩ, tondũ maitho makwa matuĩkire gĩthima kĩa maĩ ngĩrĩrĩra wĩra waku. Ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ tondũ ndĩ mũhoi wa muoyo. Koguo rĩrĩa kĩgongona kĩaharũrũkĩrio maguta, maandĩko nĩ moigaga thĩinĩ wa Thaburi atĩ mũtwe wakwa tiga kũrega maguta maya, mũtwe wakwa nĩ ũtige kũrega maguta maya, tondũ nĩ kĩgongona gĩitĩrĩirio maguta maya nĩgetha kĩhunjĩrie andũ arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Haha nĩ ihoya mũtwe ndũkae kũrega maguta maya, nĩ tondũ ũhunjia nĩ ũgũthiĩ na mbere tondũ roho wa Ngai wĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mohetwo mohorwo ona arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo. Koguo maithori marĩa mũini wa rwĩmbo ũrĩa kuinaga atĩ thiri ya maithori maya we nĩwe ũĩ, Ngai nĩwe ũĩ thiri ya maithori maya. Ũrarĩra wohorwo korokoro-inĩ, ũrarĩra wĩrwo nĩ wahingũrĩrwo, ũrarĩra wĩrwo nĩ wehererio kĩeha tondũ roho wa Jehova wĩ igũrũ rĩa kĩgongona. Ngai nĩ aitĩrĩirie kĩgongona maguta make. Koguo hĩndĩ ĩrĩa igongona rĩgũthiĩ na mbere, ndungata ya Ngai ĩgĩthiĩ na mbere tondũ nĩ arutĩte wĩra ũrĩa ũmwagĩrĩire wa kũhota kũiguithania arĩa matuĩkĩte gĩthima, maitho mao matuĩkĩte gĩthima gĩa kũrĩrĩra wĩra wa Ngai.
ndamateaga ni amahunjitie akamatukania na mutukanio ucio ugakorwo wi mwega ugakorwo wi kigongona na nikio tutaukirwo twi haha tutiri haha kanitha twi haha kigongona ni tondu niguririkana he mahinda gwatuikire bishop akiuga ati riera riri ti ria mundu riera riri ni ria Ngai na hindi ria atwirire tuthie githaka-ini mundu akahoe uria kwenda ndahoire ihoya na ndirionete muthenya wa umuthi na ndiracokeria Ngai ngatho ngimwira Ngai riera ni riaku no ndi undu tu ngukuhoya tuone dio nyingi tukona TV nyingi no igakorwo cirio cia kawaida no ihoya riria ngukuhoya mwathani ni TV ino kana radio ino ikorwo ikigongona na yakorwo ikigongona aingi ni mekuhingurirwo na aingi ni mekuohorwo ni nyonete undu ucio TV ikigongona itahana TV iria ingi kwoguo tutingitigithiria guthaithanirira kigongona na muhunjia uria wi kigongona-ini nigetha ahunjia aithania maundu ma mothe tugatuika kuohorwo tugatuika kuhingurirwo tugatuika gutiririrwo tugatuika guteithika twi nyumba-ini ya Ngai maandiko magathie na mbere ona uhunjanirie uhoro wa mwaka wa Jehova verse 2 ona hunjanagirie uhoro wa mwaka uria Jehova akonania utugi wake ona wa muthenya uria wi hakuhi uria Ngai witu akagera na ngero cia kwirihiria ninge horagiria aria othe mena kieha kwoguo ni ugutega matu ni witheretie ni uhoete Ngai kieha kiria githiini waku mugambo no ukuma kigongona-ini ukwira ni wehereirio kieha ni tondu roho wa mwathani ni aitiriirie kigongona giki maguta mutwe wakwa ndukae kurega maguta ma Jehova o mundu ni aige thiini wake mutwe wake ndukae kurega maguta ma Jehova ni tondu kieha ni ukwirwo ni kieherio warega kurega maguta ma Jehova mutwe Ngai ni egugwika maundu mega nao acio mena kieha ndimatuire giathi gia kungana kuu Zayuni niguo mekire iremba mutwe ithenya ria muhu ona amanine kieha ni undu wa kumaitiriria maguta ma gikeno ona mehererie ngoro nditu ni undu wa kumahumba nguo njega cia rugoco nigetha metagwo miti ya uthingu iria handitwo ni Jehova nigetha agocagwo mau no maundu maria mareranirwo maria mekuma thiini wa kigongona na kwoguo tutiri hindi tungitigithiria guthaithanirira wira uyu tutingitigithiria kuhoera wira uyu tutingitigithiria kuhoera ndungata cia Ngai ni tondu ni twaigua ati kigongona no gikwaria gitwire ni tukuhumbwo uhoro wa gikeno ni tukwirwo tungane Zayuni itura ria thayo toria tunganitio muthenya wa umuthi ti kawaida uria tunganaga muthenya wa umuthi ni kuri no ndungi muthenya wa umuthi ni kuri no tiganu ni tondu itungana riri ni ria guka katagati-ini ka igongona riria ri thiini wa maandiko ibuku-ini ikuru na Joshua 22 ikaria uhoro ucio riria Joshua erirwo onganie mihiriga iganona amagomanie mbere-ini ya Jehova nigetha amaririkanie mathani ma Jehova maria maturaga namo makerwo ririkanai kuria mwaturaga Misiri Ngai ucio nowe wamurutire kuo oguo noroguo twe nyumba-ini ya Ngai muthenya wa umuthi kuri na igongona ria gwikirwo indo citu gikabu-ini kimwe nigetha ithunguthirio Jehova kwoguo gutire kindu ona kimwe nginya ihungu riratigwo nja gutire kindu kiratigwo Misiri hindi ria gikabu kimwe kirekirwo nguririkana Jesu Kristo ni akinyire handu hindi ria ahonirie andu 5,000 arume atheri atumia matari ho na ciana ni hakinyire handu akiuga ati ongania icienyo icio itigarite nigetha hatikae kugia kindu kwoguo cienyo icio ciothe itigarite nicio ironganio ciekirwo gikabu kimwe ithunguthirio mbere-ini ya Jehova iruterwo igongona mbere-ini ya Jehova nake Ngai e iguru Ngai e matu-ini aigue atuhingirie ciiraniro cieha cituike gikeno tutuike miti ya uthingu tuciaragire Ngai maciaro maria maringaine na kwirira tukenagire Ngai witu tutige gutuika andu thiini
thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Isaia atĩ rĩu ũgũcoka gwĩtwo Mefisiba, atĩ ndũgũcoka gwĩtwo mũte kana mũndũ mũtirike, ũrĩtagwo mũndũ mũkenie, mũndũ mũkenere nĩ Jehova. Tũgũkenio nĩ Jehova twĩ nyũmba-inĩ yake nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩrirĩirie ngoro citũ kwarĩrio nĩ kĩgongona. Na koguo tũgĩthiĩ na mbere tũkĩre na igũrũ, tũthiĩ na mbere tũthaithe Ngai witũ, twĩre Ngai ateke kĩgongona gĩtwarĩrĩrie, twĩre Ngai kĩgongona gĩkĩ kĩarie, tũgĩkĩrwo gĩkabu-inĩ kĩmwe, Ngai akũhingũre maitho, igongona rĩrĩ rĩrutwo na rĩrutĩke mbere-inĩ ya Ngai, tondũ nĩ ũkire, tondũ nĩ wĩtirwo. Ngai nĩ akwendithirie, Ngai nĩ akũhotithirie, Ngai nĩ akwamũrire. Mũtwe wakwa ndũkae kũrega maguta ma Jehova. Reke twĩthaithanĩre tũkĩra mũtwe ndũkae kũrega maguta ma Jehova, tũkĩerekera igongona-inĩ rĩrĩa tũgũtongorio nĩ ndungata cia Ngai, tondũ nĩ kuona onete wega atwamũrĩre ndungata ciake na ithuĩ tũnyitithanie nao. We maitho maku matuĩtwo gĩthima kĩa maĩ, ta gĩthima kĩa maĩ kĩrĩragĩre wĩra wa Ngai, ndũkae gũtigithĩria. Rĩrĩra Ngai ũcio tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, rĩrĩra Ngai ũyũ, rĩrĩra Ngai ũyũ, mwĩre mũtwe wakwa ndũkae kũrega maguta maya. Nĩ watwarĩria Mwathani na watwĩra atĩ wĩitĩrĩirie kĩgongona gĩaku maguta nĩgetha mohe merwo nĩ mohorwo. Twagũtĩĩa mũno Mwathani, twakwaria mũno Ngai witũ, twakũgoca mũno mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thaitha Ngai nyũmba-inĩ ya Ngai, rĩrĩra Ngai nyũmba-inĩ ya Ngai, arĩria Ngai nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ. Reke maguta maya maitĩrĩirio kĩgongona maharũrũkio wega, mamũkĩre nayo ndungata ya Ngai, na ndungata ya Ngai ateithania arĩa manyitithanĩtio nĩ Ngai. Igongona rĩrĩ rĩkinyĩrĩre Ngai, rĩmamũtararĩrĩko mwega ta wa ũbumba. Twagũtĩĩa mũno mũthamaki wa riri, akũgoca mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa riri twetereire Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ, ũrĩa ũgwĩka baba witũ wa matu-inĩ, ũrĩa ũngĩka tũtiũĩ, ũrĩa ũngĩka tũtiguĩte, ũrĩa ũngĩka tũtimenyete, ũrĩa ũngĩka tũtiũĩ. Ngai we nĩwe ũĩ mũthĩnjĩri mũnene, nĩwe wĩitĩrĩirie kĩgongona gĩaku maguta, Mwathani wa athani, na nĩgetha arĩa mohetwo merwo nĩ mohorwo. Ũhunjio nĩwe wĩitĩrĩirie mũthamaki wa thamaki igũrũ rĩa ndungata yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Igongona rĩrĩa rĩkũrutwo baba rĩrorutwo rĩrutĩke mũthamaki wa Isiraeli, kuma Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ, kĩgongona-inĩ gĩaku kĩa matu-inĩ kĩu kĩiyũrĩtwo nĩ tha gĩkaiyũrwo nĩ ũthingu. Nĩ twagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ twakwambararia mũno kĩgongona kĩa riri, nĩ twakũgoca mũno we wĩiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi. Twakũnenehia mũno we mũnene wa nene, twakũgoca mũno we mũnene wa nene, nĩ igũrũ rĩa kuona wendo ũrĩa twendete naguo thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mũthamaki, thĩinĩ wa ũruti waku wa wĩra Mũrungu mwega. We nĩwe mũtheru mũno mũnene wa nene, we nĩwe mũtugi mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩwe wĩna hinya mũno mũthamaki wa thamaki, we nĩwe mwĩhokeku mũno kĩgongona kĩa riri. Harũrũka na hinya waku na ũhoti mũthamaki, igongona rĩgĩthiĩ na mbere mũthamaki wa thamaki. Harũrũka Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, harũrũkia araika aku Ngai wa Isiraeli arĩa marutaga wĩra mũthamaki wa thamaki, arĩa mohĩgĩrĩire Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ ũruti wa mĩgongona Ngai wa Isiraeli, maharũrũkie kĩgongona kĩa matu-inĩ baba witũ Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩgetha Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ ndungata yaku ĩtĩkĩrĩke Mũrungu mwene hinya wothe, ndungata ciaku ciĩtĩkĩrĩke Mũrungu mwene hinya wothe, ona ithuĩ twĩtĩkĩrĩke Mũrungu mwene hinya wothe. Indo iria tũkũruta ciĩ gĩkabu-inĩ kĩmwe ciĩtĩkĩrĩke Mũrungu mwene hinya wothe, nawe ũtũũre ũgocagwo ũtukũ na mũthenya mũthamaki. Roho waku mũtheru Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ, waria waiganu waitĩrĩirie kĩgongona gĩaku, tũwone mũthamaki wa Isiraeli na maitho Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ marĩa ũtũmbĩire kĩgongona kĩa riri. Twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki wa Isiraeli, twĩ nja-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ harĩa ũrarutĩra wĩra mũthamaki wa thayũ, twĩ harĩ we kĩgongona kĩa ũhotani, twĩ harĩ we mũthamaki
mũthamaki wa Israeli wewe ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũno Ngai nĩ twagũthathaiya mũno nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twakũgoca mũno nĩ twakwambararia mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakwenda mũno Ngai twagũtĩĩa mũno Ngai nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ na ũtheru ũngĩ ta waku gũtirĩ na wĩhokeku ũngĩ ta waku awa mũthingu mũthamaki wa thamaki wewe ũiyũrĩtwo nĩ ũnene kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki ihinda rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ twakwambararia mũno Ngai wa Isiraeli thengio mũthamaki wa thamaki tondũ maguta marĩa ũitĩrĩirie kĩgongona gĩaku nĩ mekũhotithia baba ũmwe witũ twetĩkĩra mĩtwe itũ ĩnyue maguta maya tũtikoinamĩrĩra mĩhianano tũtikoinamĩrĩra ngai ng'eni tũtikoinamĩrĩra andũ a gũkũ thĩ we nĩwe tũkũinamĩrĩra mũthamaki nĩ tondũ roho waku nĩ wa ma roho waku nĩ wa magegania roho waku nĩ wa mwanya nĩ wa waria gĩaku waiga nĩ waitĩrĩirie kĩgongona gĩaku roho waku mũtheru mwathani na nĩgetha arĩa mohetwo merwo nĩ mohorwo nĩ twakũgoca mũno mwathani nĩ twakwambararia mũno mwathani nĩ twakwenda mũno mũthamaki wa thamaki tũrakaribisha ndungata ciaku nĩgetha mahunjie mũthamaki wa thamaki matukanie baba witũ Jehova Ngai ũira ũyũ wothe ũtuĩke kĩndũ kĩmwe ũtuĩke kĩgongona kĩa ma ũtuĩke kĩgongona kĩa riri ũtuĩke kĩgongona gĩa ũtugi ũtuĩke kĩgongona kĩa ũhoti nĩwe Ngai twambararia nĩwe Ngai twagoca nĩwe Ngai twatĩĩa nĩwe Ngai twanenehia nĩwe Ngai twathathaiya nĩwe Ngai twatĩĩa nĩwe Ngai twatũgĩria nĩwe Ngai twanenehia tondũ nĩwe Ngai witũ twakwambararia mũno mwathani twakũgoca mũno mũthamaki twagũtĩĩa mũno Mũrungu mwene hinya wothe twakũnenehia mũno ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũkana hinya waku na ũhoti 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 nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia nĩ
Turugame ithuothe na maguru maitu twagucokeria ngatho kigongona kia matu-ini twanetea unene waku na twawambararia ndakugoca rucini rwa umuthi ndi thiini wa kigongona gia Theophilus Church itura ria Njathaini Ngomoko. Thengio ni tondu wi Ngai urogocwo ni gukinyaniria mweri ici ithatu mweri wa eri mwaka uyu wa 2023 twatea uge waku na twanenehia uge waku niwe wona ni kwagiriirio turihe kigongona-ini nikio twaguthathagia twakunenehia na twakwambararia tutire na ciugo njiganu cia gukwira kuma uriku-ini wa ngoro citu ni twaguthathaya twakunenehia tu twakwambararia na twaguthathaya. Thengio ni tondu wi Ngai, thengio ni tondu wa wihokeku waku, thengio ni tondu wa tha ciaku, thengio ni tondu wa wega waku, thengio ni tondu wa unene waku. Ni kugweta twagwetire muthenya uyu indi mukinyaniria niwe wakinyaniria muthenya wa umuthi. Gitio ni giaku, ugocio wothe ni waku, kunenehio ni gwaku, kwambarario ni gwaku na gutugirio ni gwaku. Ni twahera mawihia na mawaganu maitu tukirugama kana tugithengerera giti-ini kia uthamaki ndeneana na kuriwe ni Richo Wangari nyambararitie moko makwa na iguru ndihothete na kuriwe ngiguthaitha uthuthurie rihia kana waganu wothe ndirecukirwo ni kigongona gio thingu no theru no horo wa ma uroweheria thiini wakwa na undekere theria na thakame yaku Jesu Kristo ni tondu wa hinya waku na uhoti waku. Ndaneana athuria ya atumia anake na iritu na ciana cia tuhi na ciana cia tuiritu ngihera mawihia na mawaganu mao waganu kana wihia wothe marecukirwo ni kigongona ndaguthaitha marekere no matherie mamure na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru nigetha igongona ria tukuruta rigukinyirire wi giti-ini kia uthamaki tugagutia tugakugoca na tugakwambararia ni tondu wa hinya waku na uhoti waku. Ni ndakugoca na ndakwambararia ni tondu wi Ngai. Ndatherithia kigongona giki ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe ngigitherithia na gukiamura na mwaki wa Roho Mutheru. Igongona ringikorwo rirutĩirwo kigongona-ini giki kuma wabici
wĩra ũngĩkorwo ũrutĩirwo gũkũ ũtagĩrĩire, mĩario ĩngĩkorwo yarĩtio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ĩtagĩrĩire, nĩyo ndeganĩte nayo na ngamĩharagania. Ngambararia thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru ũthamake na wĩke maũndũ manene, nĩ tondũ wa ũtugi waku, wĩhokeku na tha ciaku na ũnene waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Ndakũtĩĩa na ndakũgocia na ndakũnenehia. Ndaneana ndungata na ngombe ya wĩra waku our Bishop John Githire, ngĩhera mawĩhia na mawaganu make. Rĩhia rĩothe kana waganu wothe arĩa ũciũkĩrwo nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, ndarũgama ithenya rĩrĩa kũhera, nĩgetha ũmũhũthĩre o ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku, twakũnenehia nĩ tondũ wa ũtugi waku, twakwambararia na twakũgocia nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamaka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩgetha wamũkĩre magongona maitũ. Ũngano ũyũ mwamũre tweneana na kũrĩ we Ngai, nĩgetha warie wĩ thĩinĩ witũ, uge wĩ thĩinĩ witũ, na warie wĩ thĩinĩ witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarario, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio na rĩnenehio nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. O mũndũ atumũre kanua gake ndagĩka ĩmwe wĩre Ngai nĩ wega, nĩ kĩheo kĩa muoyo, nĩ ũgima wa mwĩrĩ, na gũkũrehe kĩgongona-inĩ, na gũkũgitĩra na gũkũmenyerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Nĩwĩkĩte magegania na ndiĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania na ndiĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndoiga nĩwĩkĩte magegania na ndiĩhota gũtarĩria, ngoiga ndingĩhota gũtarĩria, aya ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania na ndiĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, aya ametenda maajabu nami siwezi kueleza, nasema siwezi kueleza, haya siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu, kweli ametenda maajabu nami siwezi kueleza, haya siwezi kueleza, nasema siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu, kweli amenitenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, ametenda maajabu. Aya nengoenda kwaraneria nawe, nengoenda kwaraneria nawe, nengoenda kwaraneria nawe, ngoro yakwa hiyo nengoenda gũtunga toniwe, nengoenda
gũtungatwo nĩwe ndahoya nĩngwenda gũtungatwo nĩwe haiya ngoro yakwa hiyo nĩngwenda kwaranĩria nawe nĩngwenda kwaranĩria nawe nĩngwenda kwaranĩria nawe haiya ngoro yakwa hiyo ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ngoro yakwa hiyo nĩngwenda gũtungatwo nĩwe nĩngwenda gũtungatwo nĩwe nĩngwenda gũtungatwo nĩwe haiya ngoro yakwa hiyo nĩngwenda gũtungatwo nĩwe nĩngwenda gũtungatwo nĩwe nĩngwenda gũtungatwo nĩwe ngoro yakwa hiyo ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ngoro yakwa hiyo ndũgĩũke Roho ndũgĩũke ndũgĩũke Roho ndũgĩũke ndũgĩũke Roho ndũgĩũke ngoro yakwa hiyo ndũgĩũke Ũtatũ ndũgĩũke ndũgĩũke Ũtatũ ndũgĩũke ndahoya ndũgĩũke Ũtatũ tharu ngoro yakwa hiyo nĩngwenda gũtungatwo nĩwe nĩngwenda gũtungatwo nĩwe nĩngwenda gũtungatwo nĩwe ngoro yakwa hiyo nĩngwenda kũnyitwo na guoko nĩngwenda kũnyitwo na guoko ndahoya nĩngwenda kũnyitwo na guoko ngoro yakwa hiyo ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ngoro yakwa hiyo karibu Yesu karibu karibu Yesu karibu naomba karibu Yesu karibu roho yangu ipo. Wow, riu nirio ihoya rito tumura kanua gaku wire Ngai karibu ndani ya moyo wangu, ndikwenda gucoka gwakwa uria njukire. Nena nami mfalme, nena na moyo wangu, nena nami mfalme. Toa ugumu ulio ndani yangu, toa uchungu ulio ndani yangu,
toa machozi yaliyo ndani yangu. Ndĩrirĩirie gũgũtungatĩra na mana ũthingu. Ndĩrirĩirie gũkũrutĩra igongona rĩgũgũkinyĩrĩra wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ngai arĩria ngoro yakwa, rutonya thĩinĩ wakwa, rutũrũre maruo mothe marĩa mothe maturithĩtie ngoro yakwa, marutũrũrĩre. Rutũrũra ruo kanya thĩinĩ wakwa, rutũrũra ũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩgetha ũgĩe na kanya thĩinĩ wa ngoro yakwa. Rutũrũra maithori mothe ma ruo marĩa marĩ thĩinĩ wakwa, nĩgetha ũgĩe na kanya thĩinĩ wakwa. Tonya thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩgetha ũnjarĩrie. Tonya thĩinĩ wa ngoro yakwa, wake mwaka ũngĩ mwerũ. Akora mwaka wothe ũtagĩrĩire, wake mwaka ũngĩ mwerũ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndĩrirĩirie kwarĩrio nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndĩrirĩirie gũgũtungatĩra na mana ũthingu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagũthaitha na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, Ngai mũtũũra muoyo. Ũroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mwana ndangĩhoya mũgate ũcokie ũmũhe ihiga. Ndagũthaitha tu ũnyũmbĩre ngoro ĩngĩ njerũ. Ndagũthaitha tu ũnyũmbĩre ngoro ĩngĩ theru. Ndagũthaitha tu ũnyũmbĩre ngoro ĩngĩ ĩna ũhoro wa gũgũthathaiya na gũkũgoca. Tonya thĩinĩ wakwa, tonya thĩinĩ wakwa, tonya thĩinĩ wakwa, wake ngoro ĩngĩ, onya nyũmba ĩngĩ mũtũũra muoyo, nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Haleluya. Ndagũthathaiya na ndakũgoca. Ninakuinua Mungu wangu na ninakuabudu. Ninakupa sifa, mfalme wa wafalme. Rabasheka yandere mama yande. Ingia ndani ya moyo wangu mfalme. Nakupa moyo wangu asubuhi ya leo. Nakupa moyo wangu asubuhi ya leo. Ndakuhe ngoro yakwa, ndakuhe meciria makwa, ndakuhe mũtũrĩre wakwa, ndakuhe mwĩrĩ wakwa. Wakũre mwako wothe ũtagĩrĩire, mwako njakĩte, mwako wakĩtwo nĩ ndaimono, ũnjakĩre mwako ũngĩ mwerũ. Reba sheka yandere mamasia, aka mwako ũngĩ thĩinĩ wakwa mũtũũra muoyo, nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Ndĩrirĩirie gũgũtungatĩra na mana ũthingu. Ĩkĩra thĩinĩ wakwa kĩgongona kĩrĩa kĩama, aka thĩinĩ wakwa kĩgongona gĩa ũthingu, aka thĩinĩ wakwa kĩgongona gĩa ũtheru, aka thĩinĩ wakwa kĩgongona kĩa ũhoro wa ma. Ndĩrirĩirie gũkũhunjia na ma, ndĩrirĩirie gũkũhunjia na ũhoro wa ma, ndĩrirĩirie gũkũhunjia na ũtheru, ndĩrirĩirie gũkũhunjia na ũthingu. Nderekereria na kũrĩ we Ngai. I've surrendered my life unto you, O God. I've surrendered my everything unto you, O God. May you have your way, Jehovah. Njiguĩra tha mũtũũra muoyo, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Nderekereria na kũrĩ we Ngai wakwa. Ĩkĩra nyota wa kiugo gĩaku thĩinĩ wakwa, ĩkĩra nyota wa kiugo gĩaku thĩinĩ wakwa. Reba sheka yande moyantere mama yande, reba sheka makayantere mama zia. Tanga tonya thĩinĩ wakwa Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Ndakũhothera ngoro yakwa na meciria makwa, wake mwaka ũngĩ mwerũ nanagia mũtũũra muoyo. He ng'aragu ya kiugo gĩaku Ngai, he ũũgĩ mũtũũra muoyo, he ũmenyo mũtũũra muoyo. Nĩngwenda kũihũrĩrwo nĩ roho waku mũtheru, nĩngwenda kũihũrĩrwo nĩ ũũgĩ waku, nĩngwenda kũihũrĩrwo nĩ ũtugi waku, nĩngwenda kũihũrĩrwo nĩ ũhoro wa ma thĩinĩ wakwa, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tonya thĩinĩ wakwa wĩke maũndũ manene. Ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai. Eheria kĩrĩa gĩtagĩrĩire thĩinĩ wakwa, eheria kĩrĩa gĩtagĩrĩire thĩinĩ wakwa, wĩkĩre kĩrĩa kĩagĩrĩire thĩinĩ wakwa. Ndakũgoca na ndakwambararia ũtugi-inĩ waku na wĩhokeku waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocio na rĩambarario. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũnene. Riba sheka mayandere mamasia. Ninakuheshimu asubuhi ya leo. Ninakupa sifa mtakatifu wa watakatifu. Ninakuinua kwa moyo wangu wote. Ninakupenda kwa moyo wangu wote. Ninakupenda kwa mawazo yangu yote. Nakupenda kwa mwili wangu wote. Ninakupenda mfalme mtakatifu. Wewe ni chaguo la maisha yangu.
ngoro yakwa niwe yendete. Nena nami mfalme, nena na moyo wangu mfalme, nena nasi mfalme wa wafalme, kwa sababu unastahili. Kupenda na kupenda munyunyizi wangu, kupenda na kupenda na kupenda munyunyizi wangu, hana kupenda Baba, na kupenda na kupenda mnyunyizi wangu, oh, na kupenda kama mti kando ya mto, huwezi ndivyo nilivyo, munyunyizi wangu, oh, na mwambie na kupenda na kupenda na kupenda munyunyizi wangu, oh, na kupenda na kupenda na kupenda munyunyizi wangu, oh, na kupenda. Nakupenda Mungu wangu, na kupenda na kupenda munyunyizi wangu, oh, na kupenda. Inua mikono yako mwambie na kupenda Mungu wangu, na kupenda na kupenda munyunyizi wangu, oh, na kupenda. Hallelujah. Uguo niguo twoiga nĩ tũkwendete Ngai, kĩambĩrĩria kĩa hinya witũ nĩ tũkwendete, kĩambĩrĩria kĩa ũhoti witũ nĩ tũkwendete, kĩambĩrĩria gĩa kĩrathimo gitũ nĩ tũkwendete, kĩambĩrĩria kĩa muoyo witũ nĩ tũkwendete. We nĩwe kĩambĩrĩria kĩa ũhonokio witũ, we nĩwe kĩambĩrĩria gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ tũkwendete. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka, nĩ kũrehe athuri aya kĩgongona-inĩ, nĩ kũrehe atumia aya kĩgongona-inĩ, kũrehe anake aya kĩgongona-inĩ, ũgatũrehera airĩtu kĩgongona-inĩ, ũgatũrehera ciana cia tũhĩĩ na ciana cia tũirĩtu. Nĩ twacokia ngatho, nĩ twakũnenehia. Ona arĩa marĩ kanitha-inĩ wa online na TV-inĩ, nĩ twacokia ngatho. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, amũkĩra igongona rĩa ngatho. Nĩwe ndatũgĩria Ngai, nĩwe ndanenehia. Nĩ njũĩ mũcukani nĩ ekũgeretie ũrĩa andũ aya matekũigua kiugo na mategũkinya kũndũ gũkũ, no nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Gũtiagĩte andũ arĩa mamahũrĩire thimũ makĩmahe ũru wa kĩgongona gĩkĩ, gũtiagĩte andũ arĩa mamadiscouragĩte na ciugo cia tũnua,
no waru wa bara wamarehe kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ ndakũnenehia, Ngai witũ nĩ ndakwambararia, Ngai witũ nĩ ndagũtũgĩria, Ngai witũ nĩ ndakũnenehia. Wĩ mũrũi bara, ĩno nĩ ũrũĩte na ũkahotana. Nĩ ndagũcokeria ngatho ũtuĩte mĩario yothe ya Ahithofel kĩndũ kĩrĩ tũhũ matũ-inĩ mao. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Thengio nĩ gwĩtĩkĩrĩka, thengio nĩ gũtwĩtanĩra, thengio nĩ kwarahũra ngoro ciao, thengio nĩ gwatha araika aku matonya kwao mĩciĩ mamarahũra. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndakwambararia tu, nĩ ndakũnenehia tu, ndagũtũgĩria tu, na ndakũnenehia gatũrũme karĩ riri. Wagĩrĩire gũtĩĩo na kũgocwo. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Amwe matiuma nginya tigiti, wathana mĩena yothe yumaga huho. Wamathanĩra tigiti mĩhuko-inĩ yao, wamathanĩra tigiti thimũ-inĩ ciao. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia, nĩ twagũtũgĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarario. Ndakũhe ũgoci wothe, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ gũtũnĩka arĩa mena ngari, waroka gũfuel ngari ciao, wamaringĩra ciama, wamathanĩra mĩena yothe yumaga huho, mahota gwĩkĩra ngari ciao maguta. Amũkĩra ũgoci gatũrũme karĩ riri. Hatuwezi kulichukulia kwani sifa na utukufu ni kwa sababu unastahili. Nĩ kũrĩ andũ matembeire magũrũ, maringa njũĩ, maringa irĩma, mĩkuru mambata na maikũrũka, makinya nginya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thengio nĩ kũmahe hinya thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, thengio nĩ kũrũngaria makinya mao, thengio nĩ gwĩkĩra mahĩndĩ mao hinya, thengio nĩ kũmahe thakame mĩĩrĩ-inĩ yao, nĩ kũmahe maĩ mĩĩrĩ-inĩ yao. Amũkĩra ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũhe ũgoci, nĩ ndakwambararia, na nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ arĩa marokire mũthenya wa ira maraire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, magĩthaithanĩra wĩra waku ndũkae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru, makĩrũgama ithenya-inĩ rĩa gũkorwo arangĩria rĩega. Wĩra waku ndũkae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, amũkĩra ũgoci na gĩtĩo, ngĩmambararia na kũrĩ ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thengio tondũ nĩwe wathĩte ngoro ciao, thengio tondũ nĩwe warĩirie ngoro ciao. Amũkĩra ũgoci na gĩtĩo nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ kũrĩ arĩa merutĩire mbia ciao marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, menja wa mabũrũri matiganĩte, nja wa bũrũri wa Kenya, makaruta mbia ciao nĩgetha matigĩrĩre wĩra nĩ wagĩrĩra. Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ wa hinya waku. Arĩa magũrĩte thabuni, arĩa magũrĩte maĩ, arĩa marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa tent na rĩa curtains, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, naguo ũgoci na gĩtĩo irogũkinyĩrĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Wakenio nĩ magongona maya, tũhũndũrĩra kĩrathimo nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengio nĩ tondũ ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matiagĩte kũrũgama na mbia ciao, matiagĩte kũruta mbia ciao. Ũtungata wothe matungatĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũtigĩra wĩra waku nĩ wagĩrĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ngĩgũcokeria ngatho ithenya-inĩ rĩao, ngĩkwambararia nĩ gwatha ngoro ciao. Amũkĩra ũgoci na gĩtĩo. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi. Niwe ndathathaiya, niwe ndanenehia, niwe ndatũgĩria tu, niwe ndahe ũgoci, niwe ndanenehia tu. We Ngai witũ ndwathagwo ta mũndũ, we Ngai witũ ngoro yaku ndĩcenjagio ta mũndũ. Nĩ ndagũtĩĩa,
Uri urathugundeire gwika muthenya wa umuthi ndungigirereka ndungihitwo ni mundu ndakuhe ugoci nigutuhe aria turi roho hamwe nigutuhe aria turi roho hamwe. Haleluya. Rabasheka yandere mama yando, tunakupa sifa mtakatifu wa watakatifu. Naliinua jina lako uketie kwenye kiti cha enzi, nikikuabudu mfalme wa wafalme. Nakupa sifa na utukufu wote ni wako. Uinuliwe milele, uabudiwe milele, utukuzwe milele, uheshimiwe milele. Sifa zote ni zako, mamlaka ni yako mfalme, ufalme wote ni wako, nguvu zote na mamlaka ni zako. Tunakupa sifa. Haleluya. Wegai mwega, wegai mutheru, wegai mutugi, na wegai munene, na wegai wagĩrĩire. Kuri aria merutĩire timi erutĩire guthondeka kanitha ũyũ, aria marekĩrire curtains ici, ndagucokeria ngatho ithenya-inĩ rĩao, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aria marahatĩte kanitha na magathondeka nginya magathambia curtains na maũndũ marĩa mangĩ, aria mathondekete kĩrĩma, aria mahurĩte itĩ ici, aria matheretie kanitha, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ngagucokeria ngatho igũrũ rĩao. Amu niwe wathĩte ngoro ciao, niwe warĩirie ngoro ciao. Amũkĩra ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai, tũgakũhe ũgoci wothe na gĩtĩo nĩ tondũ tu wa gũtũhe arĩa magũthondeka kĩgongona. Tunakuabudu mfalme, tunakuheshimu, ndaria kĩrathimo, ndathĩrĩria kĩrathimo. Wĩra wothe ũtungatĩtwo ni athuri aya, wĩra wothe ũtungatĩtwo ni atumia aya, wĩra wothe ũtungatĩtwo ni anake aya, wĩra wothe ũtungatĩtwo ni airĩtu aya, wĩra wothe ũtungatĩtwo ni twana twa tũhĩĩ, wĩra wothe ũtungatĩtwo ni twana twa tũirĩtu. Ndaria kĩrathimo, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima riumagarĩro rĩao, ndarathima ihũndũkĩro rĩao, guoko guothe kũnyitĩrĩire wĩra ũyũ. Ona aria manyitĩrĩire Theophilus Media Limited, ona aria manyitĩrĩire Theophilus Television, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndahoya ũtugi waku, ndahoya tha ciaku, ndahoya wega waku, ũmaigane nĩ tondũ wĩ Ngai, ũmatirĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, ngĩkũnenehia na ngĩgũtũgĩria nĩ tondũ wa ũtugi waku. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, ngakunenehia na ngagũtũgĩria nĩ tondũ wa rĩtwa na hinya wa rĩtwa rĩaku. Tunakuabudu. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra ũgoci, amũkĩra ũgoci, amũkĩra ũgoci, amũkĩra ũgoci. Twakũhe ũgoci wothe, twakũhe gĩtĩo gĩothe, twakũnenehia mũno Ngai witũ, ũtarekete tũthekererwo nĩ thũ citũ. Ngai witũ ndũrekete tũtuĩke kĩmene gĩa thũ citũ, ndũrekete marĩtwa maitũ maikare tũnua-inĩ twa thũ citũ. Twagũcokeria ngatho, nĩ njaga ũtũhumbĩrĩte, twacokia ngatho, nĩ gũtũtirĩra tũtirĩire, nĩ twacokia ngatho, nĩ gũtwarĩrĩria ũtwarĩrĩirie. Ngai witũ, we wĩikaire gĩtĩ gĩa thamaki, nĩ twacokia ngatho, twakwambararia mũno, twagũtũgĩria mũno, twakũhe ũnene wothe. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ twarũgama tũrĩ kanitha wothe tũgĩkũhe ũgoci. Riba sheka mayande yentere mamazia rabi, wiriba kuyantere mamazia rabi, wirima kayantere mamayando, riba sheka rama kuyantere mamazia, wiriba kuriantoro mamazia rabi, wirima sheka rama kuyantere mamazia. Hallelujah, Jehovah. We worship you, King of all the glory. We honor your presence, oh God.
This is all you are doing, Jehovah. This is all you are doing, Jehovah. Lord, we honor your mighty hand, Jehovah. We honor your mighty power, Lord. Hallelujah. Reba shekaramayande yantere mama Rabi. Tunakuabudu, tunakupenda, tunakuinua, tunakuheshimu, tunakupa sifa. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ni Mungu mkuu. Tunakupa sifa, tunakuinua, tunakuabudu tu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Ingalikuwa mkono wako tu, tiga tunethashia guoko gwaku, tiga ni mathamaku Ngai. Ngai witu tiga ni guoko gwaku, Ngai witu tiga ni gutwaririria. Ona tutingirogama, ona tutingiri haha, nitwacokia ngatho, nitwakwambararia muno. Tumura kanua gaku arahukite na maguru maku. Togeria ritwa ria Ngai, nenagia ritwa ria Ngai. Hallelujah. Tunakuabudu, tunakupa sifa, tunakuinua mfalme, tunakupa sifa. Unastahili kuabudiwa. Reba shaka mayande hairi bakuriantoro mamazia Rabi, hairi mayantere mamazia Rabi, hairi bashokore ntara mamazia, hairi bakutara mamazeka rakayande, hairi makayantoro mamazia. Ninakuinua mfalme, ninakuabudu Mungu wangu, nakukupa sifa. Unastahili kupewa sifa. Nakuabudu sana, nakupa moyo, nakupa moyo wangu, ni kwa sababu unastahili. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Reba sheka yano, reba yane mozeka makayantere mamazia, reba sheka makayantoro mamazia. We worship you, Lord. Hallelujah. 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 Asante. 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 Mimi nasema asante. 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 Baba nasema asante. Asante Baba. Asante. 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 Mimi nasema asante. Asante Mungu. Asante. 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 Mimi nasema asante. Sijui mimi niseme nini, sijui mimi niseme nini, ila upokee shukrani zangu Baba, upokee shukrani zangu. Nasema asante. Asante. Nasema asante. Mimi nasema asante. Nasema asante. Haya haya asante. Hallelujah. Asante. Mimi nasema inua mikono yako mwambie asante. Hallelujah. Asante. Hallelujah. Asante. Mimi nasema asante. Nasema asante. Hallelujah. Asante.
nasema asante Baba, nasema asante, nasema asante, haleluya, asante, haleluya, asante, haleluya, asante. Sijui mimi niseme nini, sijui mimi nikupe nini, ila upokee shukrani zangu Baba, upokee shukrani zetu, tunasema asante, haleluya, asante, haleluya, asante, mimi nasema asante, tunasema asante, haleluya, asante, haleluya, asante, mimi nasema asante kwa wokovu, asante kwa wokovu, asante, haleluya, asante, mimi nasema asante kwa wokovu, asante, tunasema asante, haleluya, asante, mimi nasema asante kwa baraka, asante, tunasema asante, haleluya, asante, mimi nasema asante. Wow, tunasema asante, asante, asante tu. Thank you guys. Thank you. Umepigana vita mwaka wa 2022 ukatokinya 2023. Asante. Asante. Bara yuli uraro agatoto tiatonyire bara icio. Nitwacokia ngatho ni uria wanathara ikaku riria bara yananeneha mana tukua na heshia okidayaya reba sheka mayande yentere mama yandere mama zia reba shekara makayantoro momozia twakuhiogoshi wothe twakuhiogoshi wothe twakuhiogoshi wothe twakuhiogoshi wothe. Thengio ni uria wanatwathira raikaku, thengio ni kuria wanatukua na heshia okidayaya. Nitwacokia ngatho, nitwakunenehia tu, nitwakwambararia tu, nitwaguthathaia tu, haleluya. Twakuhiogoshi, twakwambararia, twakunenehia tu, twakuhiogoshi ni tondu wi Ngai, ni tondu wi mutui, ni tondu wi mutheru, ni twakunenehia. Ndwari twanarwara ti mandagitari manatuhonia, niwe wanatuhonia, na nikio tuoka ungano-ini uyu mwamure kuriko hinya wako na ku appreciate utugi wako. Amukirogoshi ni ndwari twanarwara, ni mirimo twanarwara, tutikuite turi muoyo, ugatutua turi matigari maku. Amukirogoshi Ngai, amukira gitio Ngai, twakuhiogoshi, twakuhiogoshi tu, twakuhiogoshi, haleluya, twakuhiogoshi, twakuhiogoshi. You are the great physician, O Lord. Thank you, Jehovah, you are our healer. Nitwakuhiogoshi, you are our Rapha. Wini mutuhonia. Nitwakuhiogoshi. Twanorerorerwo ni andu itanatho
cietereire tuthire wanatuhonia twanaguthwo ni ataki ya mirimo ndurekete tuthire twakuhe ugoci riba sheka yando Jehovah Lord rima yandere mama yando yentere mama zia rabi tunakuabudu tu tunakupa sifa tu. Asante Mungu wetu, asante Mungu wetu, asante Mungu wetu. Tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda. We Ngai uturite uri Ngai gutikoretwo kuri kuhuthu bururi-ini wa Kenya. Ona uchumi wa Kenya hana uri ohana, ona irio ciambatarite na kila kindu gikagia goro. Twihaha gukwira ni wega, twihaha gukwira ni wega. Ukoretwo muheani, utuhete gia kuria. Ngai witu tuhete gia kunyua, ona tukanyitanira na Kenya aria mari nja wa bururi wa Kenya, aria ni Theophilus online members. Tiati ona mabururi mao ukoretwo kuri kuhuthu, no ni ukoretwo gituhe gia kuria na gia kunyua. Amukira ugoci. You've been our provider, Jehovah. We thank you for each and everything that you've been providing for us, oh God. It is not because of our mighty nor our power, Jehovah, but because of what you are doing, mighty Lord. How we honor your presence, oh God. Tunakuabudu mfalme. Reba sheka mayande. Hallelujah, Jehovah. Tunakupa sifa. Oh yes. Tugakuhe ugoci tu. Tugakunenehia. Tugakwambararia. Ni guthoma turathomaga uhoro waku, guthoma kuria gwa kuigua na matu. Ende ni tuonete ona tutekuruta wira ugatuhe gia kuria na gia kunyua. Ona mugutari stock mawira-ini ugatuhe gia kuria na gia kunyua. Ona tutekwendia ugatuhe gia kuria na gia kunyua. Ona tufutitwo mawira ugatuhe gia kuria na gia kunyua. Twakuhe ugoci wothe, twakwambararia gaturume kareriri, twakunenehia muthamaki uritha. Hallelujah. We Ngai mwega, we Ngai mutheru, we Ngai munene. Ukoretwo ugituhumba ugatuhe magarurira. Twihaha gukwira ni wega. Turathomaga uhoro waku tukaigua ni Israeli niwe wa mahumbire. Ihinda ria miaka 40 magitura na nguo iria itamenyekaga ni kaleriko. We wa mahumbaga ukamacenjeria. Miaka iyo yothe o matiathire gwicenjia kana kugura, but ukikorwo wi mwihokeku. Na ithu twihaga gukwira ni wega. Ni wathite miene na yothe yumaga huho, tukona cia magarurira, tukajaga citu ikaga kuonekana. Twakwira ni wega, twakwira ni wega, twakwira ni wega Ngai, twakwira ni wega. Twakuhe ugoci ni tondu wi mwega, wi mutheru na wi munene, wi mwihokeku Ngai. Tunakuabudu milele. Wewe ni Mungu mkuu, upewe sifa na utukufu kwa sababu unastahili. Amen. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe
nani awezaye kupinga? Hakuna. Neema ndiyo, nani awezaye kupinga? Hakuna. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu, Mungu. Sema wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe, Mungu. Wakupewa sifa na utukufu ni wewe, Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Sema wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe, Mungu. Wakuheshimiwa, wakupewa sifa ni wewe, Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu, Mungu. Ukisema ndiyo, nani awezaye kupinga? Hakuna. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Asante, asante Mungu wetu, asante Roho Mtakatifu, nitwakuhe ugoci. Amukira ngatho ciaku, amukira ngatho kuma ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio nĩ kũmenyerera kĩgongona gĩa Theophilus Church, thengio nĩ kũmenyerera kĩgongona gĩa Theophilus Television. Ũrogocwo na wambarario. Ndahoya ũthiĩ na mbere gũtheremia Theophilus TV, ũthiĩ na mbere gũtheremia Theophilus Church nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku na tha ciaku. Nĩ ndakũgoca. Ndarathima arũmĩrĩri aitũ kana members a Theophilus Television members arĩa matwĩroragira TV-inĩ, nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndarathima Theophilus online members arĩa matwĩroragira YouTube-inĩ na Facebook-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndarathima ashirika aitũ Theophilus Churches, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndarathima Theophilus servants arĩa matungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church, me branch-inĩ itiganĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wa hinya waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ a Kenya arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo, ndamahoera gwĩtĩkĩrĩka. Me mabũrũri-inĩ macio ndamahoera gwĩtĩkĩrĩka. Ndathĩrĩria ũtugi waku na wega waku. Ndametiria ũtonga umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndametiria gwĩtĩkĩrĩka kumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ona Kenya arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kaunti-inĩ itiganĩte matũrũmagĩrĩra, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndametiria ũtonga umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndametiria gwĩtĩkĩrĩka kumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ona arĩa twĩna gũkũ kanitha-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndametiria ũtonga umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndametiria gwĩtĩkĩrĩka kumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai. Harĩ na gĩtũmi rĩrĩa werire Musa nĩ tondũ wa tha ciaku atĩ rĩtwa rĩaku harĩa rĩkaririkanĩrwo, rĩkagweterwo
ni ugokorathimia andu aku. Ngai uria tugwetagwo tuku na muthenya, Ngai uria tutungatagirwo tuku na muthenya, Ngai uria tuhoyagwo tuku na muthenya, tucenjerie miikarire, tucenjerie muturire, tucenjerie mawira, tucenjerie Ngai mutura muoyo. We orutaga muthini kuma kiara-ini ukamwara marianagire na nene. We orutaga muthini kuma ukombora-ini ukamwihokera buroti na migunda. Njitikiria thaithanire ria andu aya, we waiguire thanikire ndigia kurumeire matuko mana, ukiuga ni ukuigua thana ndungireka macoke micii yao moko matheri. Kigongona kia matu-ini urokinyererwo ni kinyorori kiria tunyororagio, tukiragwo kanitha uria wa uthingu na utheru na oro ama. Ngai mutura muoyo, Ngai matu make matari njinga, maitho make matari njerari, njitaga Ngai moko guoko gwake gutari gukuhe. Reba sheka mayande, reba kayantoro mamozia rabie, rima sheka ramayande remamazia, rabini takurima sheka ramakayande, indarama mashiriba kontiria mazikara kayandia, intarama makuria kantaria zikara bakoyante. Hallelujah Jehova, ndakugosha na ndagutia. Uroririkana andu aya maturaga mathiaga maguru, amwe magaga nginya bia. Ndamambararia na kuri we, ndatia kirathimo, ndatia kirathimo kimarorokire. Reba sheka mayandere mamasia, mugaruri ugaruragira andu ake, mucenji ucenjagiria andu ake, mutugi utugaga andu ake. Haruruka utugie andu aku, haruruka utugie andu aku. Eheria kinyorori tunua-ini twa thu citu, wionanie. Uroiga inyue andu aya thingu, kirikiro kianyu ni gikagirira. Kigongona kia matu-ini, hingia kariko karia twarikanire nawe, ni tondu wa utugi waku, ni tondu wa tha ciaku kiria ukoretwo ukihoya Ngai, kigwete maitho-ini ma Ngai. Reba sheka mayande, yenere mama yanoro mamosia, reba sheka makayantoro mamozia. Hallelujah Rabbi, riba sheka ramakayantere mamazia Rabbi, riba koyantoro mamoyandere mamasia. Maigwe oro maririkana, reba kayantere mamazeka yando, yendere mama shekara bakayanturia mazia, labiri makuyantoro mamozia, rabiri bakayantoro mamoyandere mayande, rabiri bashekara kayantiria mazia, rabiri takara kuyantiria makayari shikara bayandia, ribayantoro mamozeka yande, rikayantoro momozika ramasheka ramazia. Hallelujah. Rishikara makayantoro momozia Rabbi. Ni kwa sababu wewe ni mwema. Ulisema utatenda, ulisema utatenda. Maradhimira mawira mao, daradhima mawira mao, daradhima mawira mao, daradhima mawira moko mao, daradhima mawira moko mao, daramaradhimira migunda, datmetiria migunda na mavuroti makirathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hallelujah. Reba shekarabayando, rabiri bakayantoro momozia. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Have your way, Lord. Nitodo wa the ship. Unaitwa
Jehova, ulisema utatenda na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova, ndio maana unaitwa Jehova, ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Ni jambo lipi hilo yeye liweza? Liseme, litaje, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yeye asilo liweza. Sema kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Liseme, litaje, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? tuseme tena, Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? tukiamini, Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? naweza kuponya mioyo yetu, tuimbe. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Yeye ni mwanzo kwa yule amefika mwisho. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Anapanguza machozi ya huzuni. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Anamaliza uchungu wa moyo. Kwani
ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Yeye ni mwanzo kwa yule amefika mwisho. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Yeye ni nguvu kwa wale hawana nguvu. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Anafungua mama amefungwa. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Ni athatoraga ndatoire ina thata. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Amen. Amen. Hakuna jambo asiloliweza. Hakuna jambo yeye Mungu asiloliweza. Hakuna jambo gumu kwake yeye aliyeumba mbingu na nchi. Niyo igushenjia miturire, niagaruraga, niarathimanaga, niambararagia. Uroturirikana turi kanitha-ini na aria mari online, twahoya gushenjerio muturire niwe. In 2023 tokuga riri ni ihinda ritu. Wewe uliyesema na utatenda na utatimiza, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Na undu wa hinya wa kiugo giaku tugoka gukuririkania, ugite ni turikombanagira, tutirikombaga. Cenjia muturire, tuoka gukwira turiohe ni mathire. Mikanda ya mathire ni tuohete, mafegi-ini, masako-ini, ma-apps-loan-ini turiohe Ngai. Gutiri mundu ungihota gutuohora, gutiri arata mangihota gutuohora, gutiri aciari mangihota gutuohora. Twambararitie moko maitu na iguru, kigongona kia matu-ini, mutuangi wa minyororo, turute mafufa-ini ma mathire, turute mafufa-ini ma maroni, turute mioho-ini na mihindo-ini. Tuanga mihindo eno etuohete, turute kioho-ini kia mathire. Ni tondu wa tha ciaku tweherie mathire-ini, ti nduka-ini tiko, turute mathire-ini. Ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wa tha ciaku. Kiugo giaku gitwirire roho waku ari iguru ritu eke maundu manene. Undu ucio tondu roho mutheru hamwe na ithui, atutuangire minyororo, tukumire kioho kia mathire, turute mathire-ini. Na no tugacemania haha tukwire ni wega, ni tukambararia ritwa riaku, ni tukanenehia ritwa riaku. Turute kioho-ini giki, na ni tugutugiria ritwa riaku, na turinenehie. Ciana citu itikaingire mutondo-ini uyu wa mathire, njiaro citu itikaingire kuo. Tuiguire tha ni tondu wi Ngai. Thu citu cikarite mwihirito citukenerere, tugitahwo ni mathire. Ndukareke
nyumba-inĩ ũrĩa mũthingu aunwo thimo guthekwo makihiũrania mĩtwe na iromo makĩonanĩrĩria mũndũ ũrĩa mũthingu. Turute kĩoho-inĩ gĩkĩ na no tũrĩkũgoca. Ũroiga fedha na thahabu nĩ ciaku na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Twahoya fedha na thahabu iria ihithĩtwo hitho-inĩ waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twetigithũkania na kĩoho gĩothe tuoyohire kana tũkĩohwo nĩ thũ. Twagũthaitha tũigue tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai mwega. Huyo mtoto angaliwe. Ũtũiguĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũtũiguĩre tha nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Tũririkane Ngai. Werire Ibrahimu ũka ũkĩmwĩta na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Ũkĩmwĩra Ibrahimu nũmĩrĩra ngakuonie maũndũ manene. Na nĩ atigane na mĩgũnda ya ithe, atigane na mahiũ ma ithe. Ũkĩmwĩra ume mũciĩ wa ithe akũrũmĩrĩre. Agĩkinya nginyo ciaku agĩkũrũmĩrĩra na nĩ makũrũmĩrĩra nginya akinyire handũ akĩrega indo cia mũthamaki Abimeleku tondũ arĩ mũrathime. Ũkĩmũhe mĩgũnda, ũkĩmũhe ndungata arĩ na ndungata nyingĩ, ũkĩmũtua gĩtonga itũũra-inĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa uge waku. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca. Ũguo nĩguo watwĩtire tũgĩtiga iraha cia thĩ, tũgĩtiga ikeno cia thĩ, tũkĩmenwo nĩ andũ aitũ, tũgĩkũrũmĩrĩra. We Ngai wonirie Ibrahimu kũrĩa mĩgũnda yake ĩrĩ. We wamuonirie kũrĩa ũtonga wake ũrĩ. We wamuonirie kũrĩa indo ciake irĩ. Ũkĩmũteithia maitho-inĩ ma mũthamaki ma thamaki ona ma Filisti. Nĩ tuoka harĩ we tũrũmĩrĩire uge waku. Ona rĩu twathĩkĩire uge waku. Ndũkae gũtũtiganĩria. Tũhingũre maitho tuonie kũrĩa mĩgũnda itũ ĩrĩ. Twake nyũmba tũgĩe na kĩhurũko. Tuonie mahiũ maitũ kũrĩa marĩ. Tuonie ũtonga witũ kũrĩa ũrĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ tondũ wĩ mũtheru. Nĩ twakũgoca mũno. Wetire Musa oime nyũmba-inĩ ya ũthamaki, akiuma State House agĩthiĩ wĩra-inĩ, na ndwamũtiganĩirie. Ũkĩmũtua mũtongoria gatagatĩ-inĩ ga Isiraeli. Ũgĩcoka ona akuĩte ũkĩririkana njiarwa ciake. Tũririkane hamwe na njiarwa citũ. Tũririkane hamwe na njiarwa citũ. Tũririkane no cenjerie njiarwa citũ mĩtũrĩre. Njiarwa citũ itikũgerera marĩa tũgereire. Itigũcaya ũrĩa tũcaĩte. Itigũita maithori ũrĩa tũitĩte maithori. Ngai witũ ririkana anake aitũ. Ngai witũ ririkana airĩtu aitũ. Ngai witũ maiguĩre tha. Macenjerie mĩtũrĩre. Mehererie mĩtangĩũko. Mehererie maithori. Nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ tondũ wa ũtugi waku. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũririkane tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ tondũ wĩ mũtheru. Twakũnenehia mũno. Twakũgoca mũno na twakwambararia. Wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. No tũire wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya. Na ithuĩ twakũhoya tũcenjerie mũtũrĩre na tũtikauma wega-inĩ waku.
kiria giothe ugutuhe ni gukugocithia gigugukugocithia na giguteithia ni tondu wi Ngai. Ukaiga ni ukurathima wira wa moko maitu niguo twarehe kigongona-ini. Urathime wira wa moko maitu ni tondu watha ciaku no tugi waku. Tugagutia na tugakunenehia ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mutheru na ni tondu wi mutugi. Ritwa riaku rirogocwo na riambarario na rinenehio ni tondu wi mwega, wi mutheru Ngai. Twakunengera mawira maitu, uturathimire wira wa moko maitu, turathimire thito citu, ndigitho citu iria tumandagira mitu na maguta, tumaitikahwe maguta kana mitu ni tondu wi Ngai. Turathimire ngo citu tutikage gia kurugana gia kunyua tondu ati ni twagite ngo tuigwire tha ni tondu wi Ngai. Jehova, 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 wewe ni Jehova. Tuseme Jehova, haleluya, Jehova, hai Jehova, wewe ni Jehova. Twakuita Jehova, kulilia Jehova, twakutaka Jehova, wewe ni Jehova. Sisi twasema Jehova, tunamuita Jehova, tunakuita Jehova, wewe ni Jehova. Mungu wetu Jehova, mkombozi Jehova, mtawala Jehova, wewe ni Jehova. Twasema Jehova, tunakuita Jehova, twakuita Jehova, wewe ni Jehova. Tukomboe Jehova, tukomboe Jehova, tubariki Jehova, wewe ni Jehova. Mwite kwa nguvu yako, mwambie Jehova, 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 wewe ni Jehova. Twakuita Jehova, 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 wewe ni Jehova. Uguo niguo twagwita, uguo niguo twaiga wewe ni Jehova. Tuigwire tha no turirikane o turugamite oro uguo tugithathagia na kugoca ritwa ria Ngai. Ngai ni areka maundu manene na ni egwika maundu manene ni tondu wa wega wake no tugi wake na tha ciake. Hallelujah. Jehova, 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 wewe twakuita Jehova, tunasema Jehova, tunakuita Jehova, wewe ni Jehova. Haleluya, mwite yeye Jehova, tunamwita Jehova, wewe ni Jehova.
tunakuita haleluya, haleluya. Amen. Wewe ni Jehova na wewe ni mkuu. Nitwakogosha na twakwambararia oturugamite na iguru, nitugukorwo tukihanda seed ya witikio wa utonga witu. Nyita kiria Ngai egukuhe, kana ni gibau kana ni 10 kana ni 30, unyite na guoko gwaku, tukihanda mbeu cia witikio na nitugacemania haha ni tondu wotugi wa Ngai na tha cia Ngai. Jehova, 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 wewe ni Jehova, tunasema Jehova, haleluya, haleluya, Jehova, wewe ni Jehova, haleluya. Tunakuita Jehova, wewe ni Jehova, tunasema Jehova, haleluya, haleluya, Jehova, wewe ni Jehova. Mbeu citũ tũgũikia ithandũkũ-inĩ rĩrĩ ritũ rĩa sacrifice rĩrĩa gatagati. Ndatherithia ithandũkũ rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Na tondũ nĩwe watwarĩria, nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka maũndũ manene. Ici nĩ mbeu cia andũ aku, Ngai mũtũra muoyo, matwaruta kuma ngoro-inĩ citũ, ciri ũrĩa ciganano rĩitariĩ, we ũtakenagĩrĩra wũingĩ kana ũnene, uroraga thĩinĩ wa ũriku wa ngoro ya mũndũ, kana nĩ aruta igongona rĩu na kwenda. Ndatherithia mbeu ici na thakame ya Jesu Kristo, na andũ aku makĩhanda, ndamathĩrĩria ũtonga na magethe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Githĩ tiwe waria na githĩ tiwe warĩria ngoro yakwa, ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ũgĩthamaka na ũgĩka maũndũ manene. Twetĩkĩra gwathĩkĩra mũgambo waku, nawe ũtũharũrũkĩrie kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũkũrutĩra ithandũkũ rĩu, Pastor Dan tũteithie. Nakubaliana na neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako. Thank you. Arĩa marahũthĩra thimũ no mahũthĩre namba cia thimũ iria ci screen-inĩ, nĩtũkwandĩkĩrwo. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako. Neno lako Bwana, nakubaliana neno lako Bwana. Thank you, Jesus. Haya, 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 haya. Thank you, Jesus.
Beira baba ni ukanaga endera twani aria beira baba ni ukanaga endera twani aria beira kwanderera na mugabo atendewe kai kwanderera na mugabo atendewe kai tugweta twere na yale matuine na ni utoigua Tegua ya kwanderera na mugabo atendewe kai aya tendea aya yediega tai mwathani wa theru tumeta iria iriku marĩ na mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Osai gaitũ Osai mwathani wa theru marĩ na mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Jesus. Eliera mutheru ni atwira tuiyoro ni ukireria mwathani witũ atanire naenda na ukireria Osai gaitũ Osai na mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa aya tũinĩrai Jesũ ndigiri na ngiri njonokio cietereire tume mĩaũne cietereire tume naraingĩ naganda na mwĩrĩ wa Osai gaitũ Osai mwathani wa theru mathĩ na mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Osai gaitũ Osai mwathani wa theru mathĩ na mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa twaimaka na igũrũ twĩra mwathani witũ agocwo tũmaai na igũrũ twaimaka na igũrũ aya ĩnira mũtheru nĩ atwĩra tũiyũrwo nĩ ũkirĩrĩria mwathani witũ atanire naenda na ũkirĩrĩria Osai gaitũ Osai mwathani wa theru marĩ na mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa aya nĩwaĩrĩire kwĩnyihĩria nĩwaĩrĩire gũtiĩrwo ona ningĩ kũinamĩrĩrwo ũndũ wĩ Jehova nĩũire tũina nĩwaĩrĩire kwĩnyihĩria nĩwaĩrĩire gũtiĩrwo ona ningĩ kũinamĩrĩrwo ũndũ wĩ Jehova tũina na ndiũmĩkira gaita maithori Ajarĩire mena mwana thũ ona ndiũ
Yeah. Ndio tora wakwa na mwathani na kuma thina no mwathani ire no ndonigetiera ate obani ate toina ne kira kita maitha ina na gaga ajari na mwathani ina ndio tora
ande na ine enie kene kia kia ine kia ukone guoko kwa ine guoko eketa mauduma kuona kia Israeli uruine mwana wito turatulio kuninwo tuke kariara garania tondu niwe watwaira bururi uyu nie Ngai kiara ukone guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ ma kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Haya, gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Ĩtitiaga warĩ mwana witũ tũrathirĩire kũhithwo tũhuke Ngai agagarũrania tondũ nĩwe watwaira bũrũri ũyũ. Niĩ kĩndĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Ine kiara ekore guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ ma kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Haya, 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 haya. Toi moko maitũ na igũrũ tũgoce Jesũ, tũmai tũgoce Jesũ, tũmwĩre nĩ agereire. Hai, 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 Nĩwonika kũninwo nĩ thũ ciakwa ũra magũrũ ma twaria nyagateng'era tũtwaria ya mũgoma. Kujera kule kinyane aliwala nini anayana motora ni wati ne wadika konino ine dosia kwa amoroma waya nakatanyara tabania amoroma. Oyo ai ai oyo kwenda muno ndikete omwana ni ndiko kwa Maria ndiote ondie nani ndiko kwenda muno wamarena watunalira maegenyo nani ndiko kwenda muno wamarena watunalira maegenyo nanieneko kwenda muno ndekete omwana nanieneko kwa Maria ndiote ondie nanieneko kwenda muno sakola vigala kwa
Lehatharaku gĩthima kĩa maĩ ma muoyo. Gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũtendete. Gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũtendete. Mũndũ mũrathime ũtia mũrathime ndangĩrumĩka. Mũndũ mũrathime ũtia mũrathime ndangĩrumĩka. Ona mũnyitana moko mũmũrume. Ũtia mũrathime ndangĩrumĩka. Kanitha mũrathime. Ũtia mũrathime ndangĩrumĩka. Ũtia mũrathime. Ũtia mũrathime ndangĩrumĩka. Ona mũnyitana moko mũmũrume. Ũtia mũrathime ndangĩrumĩka. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, ona mũngĩnyitana moko ndangĩrumĩka. Ruka kwa Yesu, chakwera vigeregere kwa Yesu. The finance, Jehovah, the finance. I say, the finance, Jehovah, the finance. Jehovah done my life, Jehovah done my life, He makes a way, He's a way. Jehovah, the finance. Jehovah done your life, Jehovah done your life, He makes a way. Jehovah, the finance. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe ametenda mema, ainuliwe Bwana wa majeshi, ainuliwe ametenda mema, ainuliwe Baba yetu leo, ainuliwe ametenda mema, ainuliwe anayetupenda, ainuliwe ametenda mema, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe ametenda mema. Inua mikono useme ni Bwana, inua mikono useme ni Bwana, inua mikono yako useme ni Bwana, inua mikono useme ni Bwana, inua mikono useme anaweza, inua mikono useme ni Bwana, inua mikono yako useme ni Baba yetu, inua mikono useme ni Bwana. Kalibali yote amekwisha, pale Kalibali yote amekwisha, pale Kalibali yote amekwisha, pale Kalibali yote amekwisha, pale Kalibali madeni tumelipiwa, pale Kalibali yote amekwisha, pale Kalibali uponyaji tumepata, pale Kalibali yote amekwisha. Inua mikono useme ni Bwana, inua mikono useme ni Bwana, inua mikono useme ni Bwana, inua mikono useme ni Bwana. Tutabadilishwa tufanane naye, tutabadilishwa tufanane naye, tutabadilishwa tufanane naye, tutabadilishwa tufanane naye, tutainuliwa tufanane naye, tutabadilishwa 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 tufanane naye. Nasikia sibaki huruma, nasikia sibaki huruma,
Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma. Simba ninasikia Simba akiguruma, ninasikia Simba akiguruma. Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma. Shangwe na vigelegele kwa Yesu, pigia Bwana Yesu makofi, shangilia Bwana, shangilia Mungu wetu. Tondu watha ciaku no tugi waku Ngai, ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ni tondu wa tugi waku uria utarie Mwathani, ni thengiu ni tondu wa gutwihokera ihinda riri, ni thengiu ni tondu wa gutwihokera mathaa maya, gukorwo twi njira-ini ciaku tugigutia na tugigukumia. Twiga we wi Ngai, twanirira twiga wi Ngai, twanirira Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Twiga wi Ngai, twiga wi Ngai, twiga wi mutheru, twanirira twiga wi mutheru, na gutire Ngai ungi tawe. Ritwa riaku rirotugira, twambararia moko maitu na iguru twiga wi mutheru, twambararia moko maitu na iguru twiga wi mutheru, twambararia moko maitu na iguru twiga wi mutheru, na gutire Ngai ungi tawe. Gutire hinya ungi ta waku, gutire uhotani ungi ta waku. Ni thengio ni tondu wa guturehera andu aya ayo thurite no kamura mahinda ma marigiririo, ukamehokera wira muritu na wira munene thiini wa kigongona-ini giaku. Ndamaneana moko-ini maku Ngai, ndaria kirathimo kuri aria turi thiini wa kigongona-ini gia Theophilus Church itura ria Njatha-ini. Tutheretie kigongona giki na tugakiamura, tugatheria itura riri na tukariamura, tukariria ndaimono iria ithamakaga itura riri na tugaciira uhotani ni wa Ngai witu. Ndaimono iria ciohaga igongona cia Ngai, iria ciururaga utuku na muthenya, itienyita kigongona giki migwate, citietuona na itietukinyira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Giki kiamurirwo Ngai uyo, Ngai uturaga muoyo, Ngai utacenjagia, Ngai utagarurukaga, Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai utwaranaga na ithuĩ. Nikĩo twoiga gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Tugomanĩte nĩ tondũ wa igongona itheru rĩrĩa warĩirie Isiraeli, nĩ tondũ warĩo ũkĩmamũrĩra ũtũũro wao, ũkĩmekĩra hinya mĩĩrĩ-inĩ yao, makĩhota gũthiĩ hema-inĩ cia gĩtũngano, magatũngana ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotugĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mwene thayũ, we mwene riri, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Mĩciĩ-inĩ itũ twoiga wĩ Ngai, mawĩra-inĩ maitũ twoiga wĩ Ngai, biacara-inĩ citũ twoiga wĩ Ngai, arĩa aitũ marĩ mathibitarĩ twoiga mahone nĩ tondũ we wĩ Ngai, arĩa aitũ marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ wĩ Ngai, twoiga mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio Ngai witũ, nĩ thengio Mwathani, we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Werire Isiraeli nĩ ũgũtwarana hamwe nao, na nĩguo wekire. Werire Musa ere kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtheru. Twoiga rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai.
Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thank you, Lord. Rĩtwa rĩa Jehova waivura. Yerire muso igeretika na gwetwo. Imudole na itheru tonduri hinya. Uolole amo igwire. Na matu na makiono tiwa Jehova. Atiagulekire ekire Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire. Gũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Uolole amo igwire. Atiagulekire ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Mũtikana nyue maria njĩra-inĩ, kana mũnyue maĩ makwara. Gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita wa Daudi nĩ gĩtherũkaga. Maĩ me muoyo Uolole amo igwire. na makiono tiwa Jehova. Atiagulekire ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. ningĩ mahuta Jehova akĩĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ. Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe. Uolole amo igwire. Na matũ na makĩono tiwa Jehova. Matiagulekire ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Iyo ameni nĩ hũtu. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre mwaka ũyũ nĩ kwarĩrwo irekererio mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ, thũ ciakwa ciĩroreire, arĩa mathũire meroreire, na ngũrĩa hũne nyumagarie wega wa Ngai, nyumagarie ũtugi wa Ngai, tondũ mĩgate yumĩte igũrũ ndĩthũkagĩra mũndũ mwĩrĩ, ndĩtũmaga mũndũ arũngũrĩrwo, ndĩtũmaga mũndũ ahũhite, tondũ nĩ mwene ũmbi ũmĩrekereirie. Mĩgate ĩno ĩkũrekererio, ĩkũrekererio niĩ hamwe na nyũmba yakwa na andũ arĩa othe tũtĩaine nao na arĩa tũgocaga Ngai nao na arĩa twambararagia Ngai nao. Na mĩgate-inĩ ĩno mĩrimũ yothe nĩ mĩthengie, tondũ ĩkũrũgama ithenya-inĩ rĩa ndawa
wonje wa mwĩrĩ ũthengio, ũhũthũ wa mwĩrĩ ũthengio, meciria mathũku mathengio, tondũ nĩ Ngai ũrekereirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩgate ya werũ yaheanwo nĩ Jesu Kristo, arũme makĩrĩa makĩhũna, ũndũ ũcio tũire ngumo na ũmũthĩ. Andũ matiakuire, ona matoĩ mũgate ũrugĩirwo kũ, ona matoĩ umĩte kũ, matoĩ ciũngũyũ kũrĩa ciumĩte. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, makĩrĩa othe makĩgĩĩo nĩ thayũ na makĩgĩĩo nĩ gĩkeno kĩa Ngai, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia mwene mũgate, na nĩkĩarutire mwĩrĩ wake ũhana ta mũgate. Ũguo mũgate wa werũ, mũgate wa njangwani, nĩ ũrĩ na hinya waguo, na nĩguo nyamũkĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na ndaũrĩa nĩ nguohorwo niĩ na nyũmba yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũgate wa werũ nĩ igongona rĩa Ngai na rĩheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Musa nĩ aheirwo mũgate ũgĩtwo mana, akĩgĩa na hinya wa gũtongoria Isiraeli. Ũcio mũgate nĩguo twĩrirĩirie, ũcio mũgate nĩguo twĩrirĩirie. Isiraeli rĩkĩrwo rĩtikaiga irio birinji na rĩtikaige mũthithũ, makongania mĩgate ya kũrĩa ĩrĩa ĩkũmaigana, makongania mĩgate ya kũrĩa ĩrĩa ĩkũmaigana, tondũ yaheanagĩrwo igũrũ, na thito ya igũrũ nĩ njega. Jesu akĩaria na arutwo ake akĩmera mũtigakue tũmondo twa mbia, nĩ niĩ mwene thahabu, nĩ niĩ mwene betha, kũrĩa mũrĩthiaga nĩ ndĩmũrũmbũyagia. Ĩyo nĩ mĩgate ya werũ ĩrĩa ĩraheo andũ a Ngai, ĩrĩa ĩrarekererio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũkũhũna kwĩ riũa, mũkũrĩa kwĩ ng'aragu, kwĩ mĩrimũ mũrĩ ahonu, kũrĩ thĩna mũrĩ atongu, nĩ kũrĩa mũgate wa werũ na magongona manyu gwĩtĩkĩrĩka. Ambararia moko maku na igũrũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tuge ũguo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndetĩkia wĩ Ngai, werũ-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, na kĩrĩa ũkũhera werũ-inĩ ũyũ, igongona rĩrĩa ngũkũrutĩra werũ-inĩ ũyũ, rĩa gũthũngũthio, nĩ kũhanda ngũhanda, na ngũgetha na riũa, ndahanda na riũa. Ngai ũnjiguĩrĩre tha niĩ hamwe na nyũmba yakwa, tondũ ngũthũngũthia igongona rĩakwa werũ-inĩ wa maruo, werũ-inĩ wa mathĩna, werũ-inĩ wa mĩrimũ, werũ-inĩ wa nyota nyingĩ. No Ngai nĩ ũkũrĩamũkĩra, narĩo igongona rĩothe rĩa werũ na ihoya rĩothe rĩa werũ nĩ rĩtuthũraga maĩ kũndũ gũtarĩ, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru. Hagari arĩ mũndũ
watungataga ndungata yaku no ihoya ria weru rigituthura mai ruo rwa weru rugithatia gikuo uguo na gikuo gia ciana citu ni githatu ni tondu wa weru-ini uria turi. Ngai tutoithie no tutongorie tondu weru-ini uria twi thiini waguo ithuĩ tũtiĩ kua, ciana citũ itiĩ kua, ithuĩ tũtikuo nja, ithuĩ tũtiĩ thira, nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Ugai ameni. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega, hũra rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tajekai uguo kanitha. Haleluya. Hale jana mũranjigua. Nĩndaiguire makinegena hĩndĩ ĩngĩ matiĩkĩrĩirwo taloka nĩmekĩirwo speaker kũrĩa Pastor Dan. Bwana asifiwe sana. Jekai uguo kanitha wa Ngai. Haleluya. Amũkĩrai hinya mwerũ na igongona rĩothe mũkũruta nĩrĩamũkĩrĩtwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na harĩa wĩharĩrĩirie gũtuthũrĩrwo gĩthima o hau noho gũtuthũrĩrwo. Thũ ciaku ikĩendaga na itekwenda, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, nĩ nginya ũngĩtuthũrĩrwo gĩthima nĩ tondũ wa igongona rĩa werũ, nĩ tondũ wa igongona rĩa werũ. Ngai nĩegũtuthũra gĩthima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gari ĩno mũndũ athiĩ ahinge KCN 591B. Bwana asifiwe sana. Ũthiĩ ũroki gari yaku wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora hau ũrũgamĩte, hau ũrũgamĩte tarora. Bwana asifiwe sana. We warora ũrona thimiti no wĩ thĩinĩ wa kĩgongona, na o hau ũrũgamĩte noho gĩthima gĩgũtuthũka, noho hinya mwerũ ũgũtuthũka, tondũ ũrũgamĩte harĩa hakwagĩrĩire, ũrũgamĩte harĩa hatheru, ũrũgamĩte harĩa Ngai akwamũrĩire. Magũrũ maku matihĩtĩtie njĩra, meciria maku matigũtete, mwĩrĩ waku ndũkũhĩtithĩtie. Tarora hau ũrũgamĩte. Mwathani arogocwo. Uga o haha noho gĩthima gĩgũtuthũka gĩa gũthambia mwĩrĩ ũyũ, kĩndigithũkanie na mĩrimũ, kĩndigithũkanie na mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. O haha ndogamĩte noho ngoka kũruta ũira atĩ ndĩrarĩ wa gũtahwo no ndinatahwo, ndĩrarĩ wa kũninwo no ndinaninwo. O hau hagaria turirie maru noho maĩ moimire, gĩkuũ gĩgĩthengio kĩa mwana. O hau noho gĩkuũ gĩgũthengerio, noho kuohorerwo, noho kũrathimĩrwo, noho gũtwaranĩra na Ngai. O hau ũrĩ, hau nĩho kwambararĩrio nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Taharore rĩngĩ uge o haha ndũgamĩte, uga na hinya, uga na hinya, uga rĩngĩ o haha ndũgamĩte noho mũtũrĩre wakwa wacenjeria, noho ngwambararĩria Ngai, na noho mũtũrĩre wakwa wacenjeria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo gũkĩte wĩ mũrwaru to nginya ũke haha, o hau noho ndarekererio honio, noho ndarekereria kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. O hau ũrĩ to nginya ũke haha, nĩ njũĩ wĩ mũteng'erie nĩ igoti rĩa bũrũri wa Kenya rĩrĩa rĩihũrĩte mahaki. O hau
noho wahotanĩrwo cira waku. O hau ũrĩ noho cira waku wahotanĩrwo, na gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ gĩa confirm atĩ noho wahotanĩrwo rĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Tarora hau ũrũgamĩte, githĩ ti Ngai werire Musa hau ũrũngiĩ nĩkĩ? Kana twĩ nja ya maandĩko? Tori ũcio mũriganĩtie nĩ ũrakũrana ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ gũkũ ũngĩũka wĩiguĩte nĩ toro ũkũnyitaga. Ũngĩũka ũteiguĩte nĩ toro wĩkaga atĩa? Tondũ ũrakũra na ndũramenya, mũgũtha gũthiĩ mwĩre ũkĩra. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. O hau ũrũgamĩte, uga o haha ndũgamĩte nĩ hatheru na nĩ haamũre, na nĩho mũrutĩre wakwa wa wĩra wacenjia, mũrutĩre wakwa wa biacara wacenjia, mũtũrĩre wakwa nĩ wagarũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo o hau ũrũgamĩte, amũkĩra hinya mwerũ, na nĩ ndagũtũma nja ya matũũra, na watũngana na Firaũni. O hau ũrũgamĩte nĩho hekũmũng'aũrania, nĩho hekũmũgũithia, nĩho hekũmũturũra, tondũ wa hau ũrũgamĩte. O hau ũrũgamĩte, ruta iratũ ciaku tondũ nĩ hatheru. Mwathani arogocwo na mwĩke haraka. O hau ũrũgamĩte nĩho Ngai egũkuonekanĩra ũrĩ. O gĩtĩ kĩu ũikarĩire nĩho hinya ũroka wa gũkuombararia, wa gũgũtũgĩria, wa gũtwarana hamwe nawe o nginya mũico wa mahinda. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩra Musa arute iratũ nĩ tondũ hau arũngiĩ nĩ hatheru. Ugai ameni. Nĩ tondũ hau arũngiĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ hau arũngiĩ nĩkĩ? Aruta kĩratũ. Gĩtũmi rĩrĩ warute kĩratũ, ona niĩ ndute gĩakwa. Pastor Dan, gĩkĩ gĩtirohoka. Bwana asifiwe sana. Ukaha mũrata wa Mwathani, hora kĩratũ. Ona we noguo kohorwo. Utaruta karũrigi nĩ ũkũhihinya. Bwana asifiwe sana. Pastor Dan nĩ oririo no mũthĩ. Oya hithaga rĩrĩa wĩra waritũha. Ndio oraga. Ugai pastor wako hitha coka mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa ũnabii. Bwana asifiwe. Ngai akĩra Musa ruta kĩratũ. Nĩũĩ kĩrĩa gĩatũmire? No ngaũĩ kĩratũ gĩthondeketwo na moko ma mũndũ, na Ngai ndegũkwamũra na moko ma mũndũ. Ekwenda ũige mũndũ thĩ nĩgetha Ngai akwambararie, arathima magũrũ macio maku kũrĩa guothe ũgũthiĩ, kũrĩa guothe ũkumagara, kĩrĩa ũkũng'aũrania gĩtuĩke gĩa kũng'aũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga ameni. Musa akĩrigwo ĩka kanitha gaka kahana atĩa? Nderwo ndute kĩ? Tondũ hau ũrũngiĩ nĩ hathe na thĩka. Amũkĩrire hinya mwerũ. Firaũni, Bwana asifiwe sana, nĩ tondũ wa Musa gwathĩka atũnganagia nake maitho akainama. Nĩ tondũ wa riri wa Ngai ahoia thĩ ya mĩhianano. Nĩ tondũ waku gwathĩka marĩtũnganaga nawe magakweherera njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, magakweherera ũhĩtũke. Haleluya. Na korwo kwĩ mĩtego mekũigĩte makona ti ũyũ tũkũigagĩra, reke tũmĩthengia hĩtũke. Hĩtũkai mĩhianano yothe, hĩtũkai hinya wothe wa ndaimono, hĩtũkai hinya wothe wa mathĩna. Inyuĩ ti inyuĩ gũthĩna, inyuĩ ti inyuĩ gũkua, inyuĩ mũrĩ a kũng'aũrania ũthamaki wothe wa nduma. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Musa agĩkinya kwa Firaũni. Ugai ameni. Agĩkinya kũ? Agĩkinya kũ? Agĩkinya kũ? Ugai na hinya.
na tondu ni athikire haria kirima-ini na kirima Ngai akiamuririe gitua kigongona. Bwana asifiwe sana. Agikora Firauni akimwira rekereria andu a Ngai mathie. Firauni akiambiriria gwika mathabu nigetha mathie irima-ini makandutire magongona. Ihinda ria magongona riari irekererie, no Musa ni ataukagwo. Ihinda ria magongona maguthunguthio riari irekererie, no Firauni ndamenyaga. Ihinda ria magongona ma njino riari irekererie, no Firauni ndamenyaga. Ona Misiri matiamenyaga. Mwathani arogocwo. Ngai akira Musa moko maku ninjikirite hinya. Ari na ruthanju anyitite akirwa rurekie thi urore kana andu ane mekuororo wa ngoro. Arurekie thi rwatwikire ki? Arurekie thi rwatwikire ki? Nake Firauni tondu ni ahunjia ria macindano, ahunjia ria mateng'eranagia na mahinda, ni mwamona? Ni wamona? Bwana asifiwe sana. Ona agithia gitaraguri yake akionanio nake ari ki? Ari okuo. Ugai ameni. Ari okuo. No matirataukwo goko Musa akinyangithitie na maguru make ni mamureirwo kirima-ini, ni mathereirio kirima-ini. Ngai ni amatungateire kirima-ini. Firauni ndaramenya, agwake matiramenya, thigari ciake itiramenya, no ngoro ya Musa ni rataukwo. Aria mare na Musa ni marataukwo. Ona inyuĩ mũrogĩa na ũũgĩ wa ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Onake Firauni agĩũka na nyamũga ciake akĩrekia mũtĩ wake, agwake makĩrekia mĩtĩ yake. Ona we agĩtuĩka kĩ? Mũndũ ũcio ti mũndũ wa ithako. Ugai ameni. Mũndũ ũcio ti mũndũ wa kĩ? No hitho yarĩ thĩinĩ wa Musa. Ngai witũ akĩrekereria appetite kũrĩ nyoka-inĩ ya Musa, ĩkĩambĩrĩria kũigua ng'aragu, ĩkĩambĩrĩria kũigua thĩna, ĩkĩambĩrĩria kũigua kũhũta, yehũgũra muono ũmotho, ĩkĩona gĩa kũrĩa, ĩkĩambĩrĩria kũrĩa nyoka cia Firauni tondũ appetite yarekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Onawe mothamaki mothe ma nduma ndarekereria appetite na wambĩrĩria kũmameria gũthiĩ ũmathengetie nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa gwathĩkĩra Ngai. Uga ameni. Firauni akĩrigũka kũrathia atĩa gũkũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Musa nĩ arenda andũ mathiĩ magatungate Ngai na makarutĩre Ngai kĩ? Magongona. Ĩro ũcio mũriganĩtie haha no ngiĩ nĩ hatheru. No ũndũ ũrĩa ngwĩrĩra Ngai ho nĩ ekũigua. Ũndũ ũrĩa ngwarĩria Ngai ndĩho nĩ ekũigua. Igongona rĩrĩa ngũrutĩra Ngai nĩ ekũrĩamũkĩra. Nĩ ngwathĩkĩra Ngai. Nĩ ngwathĩkĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa nyoka ya Musa kũrĩa ya Firauni nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Ugai nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Mothamaki mothe ma nduma marĩa marĩ thĩ ĩno no marĩinamĩrĩra Ngai witũ, no marĩgoca Ngai witũ, no marĩambararia Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ahoi a mĩhianano arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ ũthamaki-inĩ na arĩa marĩ icagi-inĩ, iratũ nĩ tũrutĩte na Ngai ũyũ twarutĩra iratũ no mũrĩ mũinamĩrĩra na no mũriuga nĩ mũtheru. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Ũguo Ngai witũ no arĩka atĩa? No arĩinamĩrĩ. Andũ arĩa magũthiũrũrũkaga ũtukũ biacara-inĩ ciaku no marĩkũinamĩrĩra na moige tuoni ũrĩa wĩkaga. Ũmere nĩ Ngai wa igũrũ njathĩkagĩra, nĩ Ngai wa igũrũ ndungatagĩra, nĩ Ngai wa igũrũ nyambararagia. Arĩa marenda biacara ciaku ithire tondũ wa kĩratũ kĩu ũrutĩte no marĩkũria wĩkaga atĩa. Mere nĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, Ngai ũtacenjagia
na Ngai ũtagarũrũkaga. Ugai ameni. Nĩ mwaigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ mwanyita andũ a Ngai. Noga mũrorerwo. Mũtikae kũũrĩrwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Moko maku ta marore. Tarora moko maku. No marora wega. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa warĩtie ũhoro wa ũruti wa magongona nĩ moko maya mararuta. Nĩ thigino itu ĩraruta. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Moko maya marĩa kĩrĩa megũkũhothera ũkĩamũkĩre. Magongona ma gũthũngũthio marĩa twethete na moko maya Ngai ũkĩamũkĩre. Na nĩ ngũthengia igongona moko-inĩ makwa. Nawe Ngai kĩrĩa ũkũnjĩkĩrĩra moko-inĩ maya nĩ gĩa gũgũtĩithia, nĩ gĩa gũkũgocithia, nĩ gĩa gũkwambararithia. Maya moko makĩrutĩra Ngai igongona matikahurunja, matikaharagania, nĩ gũcokanĩrĩria marĩcokanagĩrĩria. Indo ciaku itikũhurunjwo nĩ ndaimono, ũtonga waku ndũkũhurunjwo nĩ Saitani, ona ciana ciaku igereirio moko-inĩ maya maku nĩwe ũcinyitĩte, itikũharaganio nĩ ũrĩa mũũru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ugai ameni. Ugai moko makwa nĩ mohorwo. Uga na hinya moko makwa nĩ mohorwo. Moko makwa nĩ mohorwo. Ugai na hinya moko makwa nĩ mohorwo. Na nĩ marathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Thigino yumaga kũ? Yonekagĩra kũ? Ũthiũ-inĩ. Ugai ũthiũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ugai ũthiũ-inĩ. Thigino yonekagĩra ũthiũ-inĩ. Ũguo thigino ĩrĩa yothe njitĩte tihithe ũthiũ-inĩ wa Ngai nĩ ĩronekana. Ngai aroririkana thigino ĩyo mũitĩte. Ngai aroririkana wĩra wothe mũrutĩte mũgaita thigino thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Igongona nĩ ihũthũ rĩa kwamũra mothiũ maya mathiginĩte nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, mathiginĩte nĩ tondũ wa biacara, mathiginĩte nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku. Ngai nyamũrĩra thigino yothe ĩitĩkĩte, andũ aya magĩthũkũma, andũ aya makiumagara nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. We ũririkanaga na ugĩte nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ, rathima andũ aya Ngai. Na thigino maitĩte ndĩgũtuĩka ya tũhũ mwaka ũyũ, ndĩgũtuĩka ya tũhũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda kũingĩra igongona-inĩ. Humbũria na niĩ ũikarĩte thĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 10. Na itĩ ici cikarĩrwo. Andũ arĩa menja maikarĩra itĩ ici. Ndũkona gĩtĩ kĩ mbere yaku. Tũhagĩũke atungatĩria angĩ agũkanga matikarĩire. Ome wabici. Humbũria Nehemia 10. Ũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 37. 588 namba cia gũtara. Nĩtwakinya hau. Ngĩigua mũgĩkira mũtikinyĩte. Huria kahora. Ĩriganĩtie na kĩambĩrĩria. Gatagatĩ-inĩ ga kĩambĩrĩria na kũguũrĩrio nĩho Nehemia ĩrĩ. Nĩgetha ndũkae kũũra mũno, handũ ũtinde ũgĩka ũguo kaba ngwĩrĩire direct. Nĩ Ezra na Esther. Ngai akĩmũrathime. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Reke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka 35. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩau Nehemia cigana? Nehemia cigana?
sawa sawa 30 ningĩ tũkĩrĩkanĩra atĩ tũrehage gũkũ nyũmba ya Jehova maciaro ma mbere ma mĩgũnda itũ ona maciaro ma mbere ma mĩthemba yothe ya mĩtĩ ya matunda mwaka o mwaka. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa. Ningĩ tũkĩrĩkanĩra au nĩnjũĩ mũtingĩanĩrĩra. Ningĩ tũkĩrĩkanĩra nĩ tũrĩhonagio. Naigua hau hakũhonio ũrĩa andũ maranĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩrathimagwo. Githĩ ndĩraigua thauti ĩyo nĩ njega. No tareke tũkinye ha. Nĩ tũrĩrehage gũkũ nyũmba ya Jehova maciaro ma mbere ma mĩgũnda itũ ona maciaro ma mbere ma mĩthemba yothe ya mĩtĩ ya matunda mwaka. Bwana asifiwe sana. Mwaka ũguo ti mwaka rita ti mweri o mweri nĩ mwaka omwe. Ndũkananoge nĩ kũrehe maciaro ma mbere mweri wa Januari, mweri wa February thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ nĩ wahingia kiugo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Nehemia. Mwathani arogocwo. Mwaka ũguo maciaro ma mbere marutagwo rita rĩmwe mwaka. Kũrĩ arĩa magĩtũrĩte na kũrĩ arĩa maikarĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio nĩ kũrĩkanĩra marĩkanĩire. Makiuga ithuĩ nĩ tweyamũrĩra Jehova. Ithuĩ nĩ twatua matua ma gũtungata Ngai. Na o mwaka o ta ũrĩa Ngai atungatagwo. Na ũrĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ũrĩa ahana na ũrĩa atariĩ. Nĩ tũrĩambataga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake mwaka o mwaka tukaruta maciaro maitũ ma mbere. Kũrĩ mũndũ ũranjĩrĩte gũtirĩ maandĩko ta macio. Ndĩramwĩra nĩ ngwetha. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ maciaro ma mbere marutagwo mwaka o mwaka. Ndingĩmũikia irima andũ a Ngai. Ndingĩmũikia kĩ? Na kiugo gĩkĩ nĩ kĩega. Ũngĩgĩtuĩria no gĩthome. Na andũ arĩa makararagia. Ndĩramwĩra nĩ sawa. Ndinamũcinũra nĩ ndĩramwĩra no gakĩrĩkanĩro gĩakwa gĩtarĩ kĩandĩke. Niĩ ndiaragia ũru. Ndĩramwĩra horera no kĩrĩkanĩro gĩa kwanyu nĩkĩo gĩtarĩ. No kĩrĩa thomithagia andũ kĩa Ngai wa Isiraeli nĩ kĩande. Na magathwo mwaka. Aranjĩra ndamarutire kũhe ngiri. Ikia ngiri thimũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ningĩ nĩ tũkĩrĩkanĩra atĩ tũrehage gũkũ nyũmba ya Jehova maciaro ma mbere ma mĩgũnda itũ ona maciaro ma mbere ma mĩthemba yothe ya mĩtĩ ya matunda mwaka. Ya gĩthũngũ ĩroiga atĩa tondũ ararĩ mũthũngũ. Ĩtarũgama hau Pastor Margaret ũthomere laini ĩyo yothe ya 35 na wanĩrĩre. Na ũndũ wĩna ya gĩthweri arute. Amen. Rauga hau kwanjĩrĩria 35. Ũkana haha nĩ gĩthoro rĩa andũ aya makuone. No mere nĩwe Pastor Margaret wa Pastor Dan. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor Margaret wa Pastor Dan Karanja, Theophilus Church Nakuru. Haya, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Nehemiah 10 verses 35. Ikauga atĩrĩrĩ. And we made ordinances to bring the first fruits of our ground and the first fruits of all fruit of all trees, year by year, to the house of the Lord, to bring the firstborn. Only 36. Kinyia hau kamera hau 35 Pastor Margaret. Na Ngai akũrathime. Amen. Thank you. Mũndũ wĩna ya gĩthweri. He mũndũ wĩna ya gĩthweri. Tena Mũcio ũrathoma. Nĩniĩ Pastor Betty. Mwathani agocwo
Ndĩ haha. Mundu ni egwetaga ritwa. Poleni. Tena kuleta malipuko wa ardhi yetu na malipuko ya matunda wote wa miti ya namna zote mwaka kwa mwaka nyumbani kwa Bwana. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Mwaka riria twikarire thĩ na mutumia ũyũ wakwa, andũ aingĩ nĩ matwaraga maciaro ma mbere mweri-inĩ wa kanana, angĩ makamũra mweri-inĩ wa 10. No twĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tukimenya mweri ũcio mĩgũnda ĩkoragwo ĩ mĩruru, mweri ũcio magetha makoragwo me maingĩ, mweri ũcio mĩgũnda nĩ ĩkoragwo na maitĩka na indo nyingĩ, nĩ kũgethagwo mbembe, nĩ kũgethagwo waru, ũguo mĩgũnda nĩ mĩe. Tukimenya rĩrĩ kũmĩte rĩ, tũgĩtaũkwo mweri ũrĩa Isaka erirwo ahandire na riũa nĩ mweri wa Januari, na akĩgetha na kĩ? Ũguo magĩkinyĩria o mweri wa kanana o metereire, ithuĩ tũgũkorwo twamũkĩrĩte na tũkahĩtũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tukĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai kũruta magongona maya ma o mwaka, nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkũhĩgia. Ĩro ũcio mũriganĩtie, ona niĩ nĩ ngwenda kũmenya. Maandĩko moigaga mwendi gũtarwo nĩ mwendi, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ. Nĩ kĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩrimũ. Tero ũcio mũriganĩtie, niĩ wanyona haha ndirĩ kĩrimũ, tondũ ndithũire kũrũithio. Mwĩre nĩ njũhĩgĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ ngwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ ngũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Thikĩrĩria, Mũisiraeli angĩatuire nĩ igongona rĩa mwaka rĩakoragwo rĩ tofauti na magongona ma o mweri o mweri. Igongona rĩa mwaka, Mũisiraeli angĩathire kũruta ndegwa, athiĩ akarute ng'ombe, athiĩ akarute mbũri, amĩohoraga, akamĩnyita, akamĩigĩrĩra moko, akamĩarĩria maũndũ marĩa erirĩirie, akamĩtheria, akamĩamũra, akĩmĩkinyia kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrĩruta igongona rĩu rĩa gũthũngũthio, we no mũhũri ahũraga, no kuuga oigaga nĩ ndamũkĩ. No mahoya maingĩ matiakoragwo moimĩte kĩgongona-inĩ, moimaga kũrĩ mwene kũruta, tondũ niĩ ndiũĩ mabataro maku, we nĩwe omo. Igongona rĩothe ũrĩrutaga rĩa mwaka o mwaka, nĩ wega kũrĩarĩria, nĩ wega kũrĩorota, nĩ wega kũrĩtheria, na nĩ wega kũrĩamũra. Na ndũkanaiye ng'ondu ya mũndũ ũke ũrutĩre Jehova Ngai igongona. Ndũkanahũre ũmaraya ũke ũrutĩre Jehova Ngai igongona. Ndũkanakorwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa masturbation ũke ũrutĩre Jehova Ngai igongona. Ndũkanarute ihu ũke ũrutĩre Jehova Ngai igongona. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua? Tondũ ũcio mũriganĩtie, nĩ waigua? Ndũkanakorwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa gazing ũhũre ũmaraya na njĩra iko cia arũme kwa arũme ũke na ngiri atĩ ũrutĩre Jehova Ngai igongona. Ona waruta niĩ no njage kũmenya, no ithandũkũ rĩrĩ no rĩgĩgũtahĩka, igongona rĩaku rĩtikwamũkĩrĩka, wende kana ndwende. Ti mbeca itũbatarĩtie, nĩ ũkũũri wa Ngai ũtũbatarĩtie, tondũ mahinda maya andũ nĩ magũre tũratũ tũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andũ magũre kĩ? Magũre kĩ? Tondũ nĩ rũgendo rũritũ, na nĩ rũgendo rwĩna mbara nyingĩ, na nĩ rũgendo rwĩna mathĩna maingĩ. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, wona wathĩka ndekũigua thĩna gũtwarana nawe. Wona wamwathĩkĩra ndekũigua ruo kũrekereria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie,
ngurunga-inĩ mahiga-inĩ egũtigĩrĩra nĩ wanyitĩra mũgate waku kuo. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, haleluya, andũ metereirio thinĩkane, uga ameni. Ũrĩkoraga ũkĩrura ta ngamĩra cia werũ, makarigwo ĩno ũyũ nake ũratenderera rĩrĩa kwĩ riũa, na kwanja ũgakorwo nginya ndũrĩ mũnũku haha, ndũrĩ na white haha, ũgakoragwo ũrurĩte wega ũgathakara, andũ makarigagwo nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩegũgũcenjeria, nĩegũgũcenjeria kĩ? Mũtũrĩre na mũikarĩre. Ugai ameni. Igongona rĩrĩa rĩothe ũrathiĩ kũruta, ndũkanarute igongona ũrĩnegeneire, ndũkanarute igongona ũrĩarĩirie ũru, ndũkanarute igongona ũkĩnugunaga, tigana narĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩagũteithie no menye niwe wĩna mũrigo wa kũhoera igongona rĩaku. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Aingĩ mokaga meharĩirie kũhoerwo nĩ ahunjia, na nĩkĩo tũmũhenagia, no niĩ ndikoragwo ho. Bwana asifiwe sana. We ciarĩ wa 44 ndarĩrio nĩ Ngai andũ makĩrĩma nĩ tondũ waku, njikĩria 2,000 ngwambatĩre kĩrĩma. Tiga kwambatĩrwo wĩna magũrũ matarĩ monju, onawe no wĩambatĩre kĩrĩma. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. We ugai we ndĩ kĩrĩma nĩ tondũ waku, thikũ 8 na nyũmba yakwa tindihe. Menya ũrĩa ũgwĩkaga na kũu kũrĩha nyũmba na niĩ thiĩ na mbere na gũkwambatĩra. Ta rũgama na igũrũ, ta rũgama na igũrũ andũ a Ngai. Ta wĩke ũguo, nĩ ũraigua ta handũ wĩ muonju, nĩ ũraigua ta handũ hena thĩna, ta rũga na igũrũ. Uga ndikwenda kwambatĩrwo kĩrĩma. Ngai nĩahete hinya wa gwĩthaithanĩrĩra, wa kwĩhoera. Kĩgongona-inĩ ngoka gũkonfamĩrwo nĩ wahonio. Bwana asifiwe sana. Nĩ wohorwo, nĩ watherio. Bwana asifiwe sana. Nĩ wohorwo. Haleluya. We nĩwe Ngai amũrĩte, na nĩwe Ngai atheretie, na nĩwe Ngai athurĩte. Ũguo igongona rĩaku nĩ ũbatiĩ nĩ kũhoera mũno. Niĩ onake ngwĩre mũno ngĩruta na njikare harĩa hengĩcithanie magũrũ na njage kũhoya, maku nĩ makũiganĩte, tondũ nĩ wathĩkire nĩ ũkinyirie. Bwana asifiwe sana. No tigage gũtua igongona rĩaku ũkĩruta nĩ pastor ũrarutĩra, kana nĩ bishop ũrarutĩra. Haleluya. Ona niĩ ndĩrĩ o mũruti tawe, na ndĩrĩ o mũthaithani ta Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Nĩ ihinda rĩa kũhoya, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, nĩ ihinda rĩa kũgocithia Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 36, na marigithathi ma ihĩĩ citũ, ona ma ũhiũ witũ, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ, ona marigithathi ma ng'ombe citũ, ona kũu nĩkuo ma mbũri citũ, marutaga wĩra nyũmba-inĩ ya Ngai witũ. Atĩ marutaga wĩra kũ? Maciaro maku ma mbere ma mwanake waku wa kahĩĩ nĩoyagwo. Ugai ameni. Mwathani arogocwo. Agathiĩ agatwarwo kĩgongona-inĩ, akoiga ũyũ mwaka ũyũ Jehova Ngai nĩ andirikanĩte na kahĩĩ. Kana ihĩĩ nĩ iciaragwo mwaka maita merĩ? No ũrĩ waciara mwana maita merĩ mwaka? Tigo Bishop Ndeia rĩ. Acio angĩ matingĩho. Mwathani arogocwo. Acio angĩ matingĩho. Ugai ameni. Ũcio ũgĩthiĩ kũruta igongona, ũthikĩrĩrie mũno. Mwana waku wa mbere mwaka-inĩ ũcio wa mbere, nĩ wega ũgathiĩ ũkamũtwarĩra Jehova. Akamũrĩrwo Ngai, agathererio Ngai, na Ngai arũthĩrĩria nĩho amũraga Alawii, nĩho amũraga anabii, na nĩho arutaga andũ a kũmũtungata. Tondũ mũciari nĩemenya na nĩetaũkwo. Nĩigana maciarĩte mwaka-inĩ ũyũ? Nĩigana mena kana kuma Januari 1 gũkũ? Gwenete Selini tarĩ guo kwa Roya. Nĩigana mena kana
thĩinĩ wa mweri-inĩ ĩno ĩrĩ hatirĩ ikarai thĩ hatirĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩro cio mũriganĩtie ĩyo nĩ hathara wĩra-inĩ wa Ngai. Tondũ tũkĩamũrĩrwo indo citũ ona ciana nĩ ibatiĩ kwamũ, ĩyo nĩ hathara. Athuri mwathani arogocwo, atumia mwathani arogocwo. Ugai hathara ĩyo Ngai nĩ atũririkane. Mwathani arogocwo. Tondũ maciaro ma mbere tutitaraga ciana citũ ta ingĩtuĩka maciaro ma mbere. Nĩho hoimaga Alawii, nĩho hoimaga athĩnjĩri, nĩho hoimaga andũ a gũtungata. Reverend Rachel nĩ ũkwenda warie na atumia mageragie gũtaimithĩria onokorwo nĩ kĩrĩa-inĩ Januari-inĩ ũguo, ũkonaga Januari twĩna kana. Tondũ twahota gũkora wĩra ũyũ nĩ wathi. Haiya, no twethe mbegũ twĩke atĩa? Tondũ hatirĩ mbeũ yamũrĩirwo Jehova ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩ. Nĩ mũraigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Nĩ mũkũgĩa ciana. Januari ĩyo ĩngĩ nĩ mũkarehe. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana mekwo nĩ promise nĩ makarehe twambĩrĩrie ihoya. Kana gaciarĩtwo kuma Januari ti gatagatĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Niki share ndira ndora na Bwana asifiwe. Nĩ maandĩko. Mũtiĩtuĩrwo tondũ mũtioi. Na rĩrĩa mũtoĩ mũtiora. Ningĩ tũrehage kĩmere gitũ kĩa mbere ona indo cia magongona maitũ ma kũiyũkio na igũrũ. Ta imagine korwo nĩ hoima na kana gaciare kuma Januari 1 nginya ũmũthĩ. Anga nĩ tũngĩathi kũrora mathibi. Atumia nĩ mwaine wega. Pastor Mondi kana nĩguo wĩna andũ aingĩ anyinyi kũrĩa. Keha. Kau nĩko tũkũiyũkia. Karĩa kũrĩa karĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kau nĩko gekũrũgama ithenya-inĩ rĩa igongona rĩrĩ kũiyũkĩria Jehova ciana maciaro ma mbere mwaka ũrĩkũ. Ũguo nĩ tuona nĩ ingĩamaka. Aya na Kamoris. Nĩ atĩa Pastor Lucy ũrariganĩrwo. Nĩ ngũrigĩtwo na tũtihunithagia kũraga atĩa. Na njamba ciakwa nĩ njamba. Ũrĩa maandĩko moigĩte mwathani arogocwo. Maandĩko moigĩte itihĩtagĩra kũgwatia nĩ igwata. Kati maandĩko. Nĩgetha tũkĩruta igongona na Moresi ena kana nĩ kahĩ kana kairĩtu. Aya ngũmabuta wĩra. Tondũ nĩ magĩrĩirwo arakwĩrĩte nĩ kahĩ kana kairĩtu. Kau ka 44 nĩ kahĩ kana kairĩtu. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ tũkũmũtua Hana. Tũkũmũtua Hana wa Panueli. Rũgama ina igũrũ tũrathime ciana icio na tũciyũkie. Aciari mekuo kana matarĩ. Bwana asifiwe sana. Aciari mekuo kana matarĩ. Nĩgetha igongona ritũ rĩtuĩke complete. Tondũ Nehemia oigire ona ihĩ iria igaciarwo cia mbere mũgacitwara ciamũrĩrwo Jehova. Mũgacitwara ciyũkio na ithũngũthĩrio kĩgongona-inĩ nĩgetha Jehova one Alawii. Nĩgetha Jehova one anabii na one ndungata. Maraini ga 36 nĩgetha andũ aya manyite. Reke tũcokere kuma 35. Bwana asifiwe sana. Ningĩ tũkĩrĩkanĩra atĩ tũrehage gũkũ nyũmba ya Jehova maciaro ma mbere ma mĩgũnda itũ ona maciaro ma mbere ma mĩthemba yothe ya mĩtĩ ya matunda mwaka o mwaka. Na ugai na marigithathi ma ihĩĩ citũ ona ũhiũ wa ng'ombe citũ ta ũrĩa kwandĩkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Abarari moko manyu na igũrũ. Tuge ciana iria iciarĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩacio. Na tũkĩruta magongona maitũ. Ngai nĩ twambararia ciana ici na kũrĩ we.
tũrĩ tũhĩ na tũrĩ tũirĩtu twamamũrĩra Ngai mũtũra muoyo. Aya nĩo mekũrũa mbara ihinda rĩa marika-inĩ mao, kũregana na ihiko cia arũme kwa arũme, kũregana na ihiko cia atumia gwa atumia, na kũregana na ũhoi wa mĩhianano, tũkĩruta magongona ma indo citũ. Nĩ twaruta magongona ma ciana citũ ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwathĩte. Nĩ twahingia mũgambo waku. Ngai amũkĩra igongona ritũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ciana kĩgongona-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Igongona ritũ rĩamũkĩra, ritũ rĩtĩa Ngai, tondũ nĩ twagĩa na ciana iria tũkũnyitithania na maciaro ma mbere thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ugai amen na mũhũrĩre Jesũ itũrũhĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwatwarana, nĩtwanyitanĩra, nĩtwanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ikarai tũthome kamũra-inĩ ga 37. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ tũrehage kĩmere gitũ kĩa mbere, ona indo cia magongona maitũ ma kũiyũkio na igũrũ, ona maciaro ma mĩthemba yothe ya mĩtĩ na ndibei, ona maguta harĩ athĩnjĩri Ngai, tũigwo tũnyũmba-inĩ twa tũnyũmba ya Ngai witũ. Ona tũrutage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa irio cia mĩgũnda itũ gĩa kũheagwo Alawii. Nĩ ũndũ Alawii acio nĩo maheagwo gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩmi witũ wa matũũra-inĩ maitũ mothe. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre maruta marĩa tũrutaga makoragwo mathĩrĩirio Alawii. Ũguo kĩruta, ndũgecirie Bishop ndekwĩhumba thuti njerũ. Ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ andũ a Ngai, niĩ ndikwenda kũmũhunjĩria na baithikiri atĩ ndĩmuonie ũrĩa ndikĩrĩte. Nĩ kĩrĩa kĩrathio nakĩo nĩ athuri arĩa angĩ ngathiĩ nakĩo, no ngoiga Jesũ arogocwo. Nyũmba cia ikaro cia kĩbahari ngaikara na ngoiga Jesũ arogocwo. No ngĩtwarithia kĩrĩa kĩratwarithio nĩ athuri, nawe ũgoka umĩte Bishop thutha na kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ti ndathimwo nawe wage kũrathi, na hau nĩho andũ aingĩ manegenagĩra. Bishop no gũtherema aratherema, mena reverendi. Ngũkĩaga gũtheremera niĩ mũcara wakwa nĩ ũroima kũrĩ we na ndĩraruta wĩra wega. Nĩ ndĩrĩte mũthenya ona ũmwe. Mwathani arogocwo. Nĩ mũrĩ muona ndĩrĩte monthly prayers? Mũrakĩenda njage kũrĩa mũcara nĩkĩ? Nĩ ũrehagĩo kene? No gũka ũgĩtheka? Bwana asifiwe sana. Tondũ ndĩ mũhĩrĩga ũrĩa wamũrĩirwo indo ici nĩ Ngai, no itikanatũme nyume wega-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndikanahatĩrĩrie atumia a ndigwa, ciana cia ndigwa. Bwana asifiwe sana. Athuri arĩa matarĩ na hinya thĩnia Ngai, ndikanamahatĩrĩrie na tũtimahatagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Watiga no ũmwe mũgũrũki wa ndigwa twathire kũrĩhĩra nyũmba tũtekũmenya ũrĩa hana rĩ. Ngai atũteithie. Ngai atũhe andũ ehokeku arĩa twatua kũhanda indo cia kĩgongona kũrĩo megũkorwo nĩ ehokeku kũna, megũkorwo nĩ andũ atheru kũna, na megũkorwo nĩ andũ athingu kũna. Ngai atũhe andũ ehokeku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũrathime. Ndinoiga mũkuithia athuri, no ũkorwo wĩ mwĩhoke, ũkorwo wĩ kĩ? Atĩ irio cia mĩgũnda itũ ikaheagwo Alawii, nĩ ũndũ Alawii acio nĩo maheagwo gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa ũrĩmi. Bwana asifiwe sana. Ũguo no ngena mũndũ ũrakwĩra ũtige kũhotha ũkamwĩra we nĩ gũthũka ũthũkĩte kĩ? Mũthuri ũrĩa wĩ harĩa abatiĩ kũrĩa kĩrĩa ndĩrarĩma, abatiĩ kũrĩa kĩrĩa ndĩraita thigino nĩ tondũ wakĩo, nĩ tondũ wa wega no tugi wa Ngai. Mwathani arogocwo.
aingĩ marakaraga na makagĩa na ũiru mũru mũno mona ndungata cia Ngai nĩ ciambĩrĩria gũtherema. Na we no ũratheremera kwanyu wĩra, nĩũroya rũni ũkagũra kamũgũnda ũgaka kanyũmba kega, no ndũrenda mũndũ wa roho wa ũiru we. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndĩ mũndũ wa Ngai, ugai ameni. Haleluya. Tidatua gũthiĩ kuona maitũ haha Eldoret ngamũhũrĩra thimũ. We Irũngũ, ndathi kuona mathainĩ rũcũcũ wa kĩgongona ĩ, njikĩria kanyamũ thinga muone nĩ Irũngũ kũndũmĩte. Ona ithuĩ tũgĩe mĩtu, kwĩ mĩrigo mũtabatiĩ gũkua, kwĩ mĩrigo tũtabatiĩ kũmũkuithia. We ruta wĩra waku na wĩthiĩ. Nĩtwaiguanĩra. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ Reverend erĩgĩte gũthiĩ ha thibitarĩ Kiambu, akomete ngĩmwĩra korwo tũrĩ arĩithia mũhũra, na ndĩmwĩra goia ngingo biũ wonekane wĩ mũrwaru. Twĩ thibita, mũndũ ũracanga eke atĩa? Tigai ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ mũkũnyararithia kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ya ahunjia aitũ matihana ũguo. Bwana asifiwe sana. Na tũtigaikara ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 38 tathikĩrĩria. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Alawii mekuoya icunjĩ icio cia 10-rĩ, hatirĩ hingo hatarĩ koragwo he mũthĩnjĩri Ngai mũrũ wa Harũni wĩ hamwe na Alawii acio. Ningĩ Alawii acio matwarage gĩcunjĩ kĩmwe gĩa 10 kĩa indo icio ciothe makĩige nyũmba ya Ngai itũ tũnyũmba-inĩ tũu thĩinĩ, o harĩa haigagwo mũthitho wa indo cia bata. Bwana asifiwe sana. Aya mongania icunjĩ ciao cia 10 ti makagaya, kũrĩ mararĩ gũkũ maragayaga. Na ngĩruta igongona rĩa ruo, ngĩra Ngai kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtahĩ kĩa andũ arĩa aganu, na gĩtahĩ kĩa andũ arĩa matakwĩhokete, na andũ arĩa matekaga ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Ndũkanatigĩrwo wĩra wĩcirie tondũ nĩ wareherwo kabaca nĩ hĩndĩ ya kũga. Thiĩ ũige kanyũmba kana thĩinĩ, weterere mũthĩnjĩri Ngai, enda gũkũhe akũhe, nenda kũrĩa ũmwĩroreire arĩa ũmwĩrore, wetereire kwamũrwo rũciũ ũitĩrĩrio maguta ũrĩage onawe. Bwana asifiwe sana. Katigwo maandĩko maroiga weterere ihinda rĩaku rĩkĩ atĩa? Wetererie gĩcunjĩ kĩu kĩarutwo, mĩtu ĩyo yarutwo ũmĩige kanyũmba kana thĩinĩ, wetererie mũthĩnjĩri Ngai. No gatũkĩrĩ rĩ, na niĩ ũmenye ndĩ mũru nĩmera cikia igari-inĩ magaikia makĩndora ikia ciothe. Hĩndĩ yaku yakinya nĩ ũrĩ ike, ũrenda kũrĩa indo ciakwa nĩkĩ nũ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Na niĩ njikithagia nginya marenge na maembe, cioka ndũĩ tibio kũrehagĩrwo, kana nĩwe kũrehagĩrwo Pastor Dan? Bwana asifiwe sana. Ndũĩ tibio kũrehagĩrwo, nĩ niĩ ngwĩkaga atĩa? Tondũ kwa ihinda rĩrĩ kwaria marĩ no mũthĩnjĩri Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kana nĩwe? Rĩu tũgayana nawe indo cia Ngai handũ ha ikũnine rĩ, kana iharaganie mũtũrĩre waku tondũ ciĩhokeirwo rĩ, we meria mata na niĩ merie kĩmere, na no ũkũrathimwo nĩ mata maku na niĩ ndathimwo nĩ kĩmere gĩa macio nĩmo megũkũrathimi. Hau nĩ njũĩ matingiuga ameni Mwathani, no magakuga gũkũ thĩ nĩ yugwo igũrũ, tondũ gĩkĩ gĩtiĩce nĩ gĩtiĩgarũrũka. Ona mwarega na ameni, niĩ nĩ ngwanĩrĩra amen na yugwo matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na kaba yanyu ĩikare ya igũrũ ĩiguĩke, tondũ ũguo nĩguo kũ, tondũ angĩ mendaga nginya na gũkorwo memburũka atĩ ndehire mũndũ kwĩ bishofu ma athire ma ahotha 20,000 na bishofu ndangĩhe 10. Ũyũ nĩ wendia wa ng'ombe. Ndingĩkũhe na ndingĩkwĩra ngĩoya. Niĩ ndigũtũmĩte ũnjethere andũ arĩa megũka kũruta magongo. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wĩra ĩro ũcio mũriganĩtie, we ndũrĩ wĩra.
Bishop ni wewe ungi wandeheire andu kuma Azima Mani akinjira andu acio ni marenda kurugama ite itiganite na ni ndiramerire umwoke na 150 ngimera no gutumire kaite icio kawe urihagia goro atia wira mabatie guka mahoerwo marathimwo mangithie ma succeed ne magatukora mwathani arogocwo gutire igongona rirutagwo mundu atambite kuhonio kana mundu atambite kwamukira undu uri erire mwathani arogocwo ni magithire na magiuka oka ikarire ha reception bishop na tondu nyumba ya Ngai ndigiukagwo moko matheri ona korwo ni ratwirite tutigetange na undu ni nyuma hana bahasa ya 10,000 uyu nake ni ima ya 20 uria marehete ni cia kinya 40 ngimwira no ni citu na Wangari wa Kuria hatire kindu gia weino. Bwana asifiwe sana. Toto tire na uburuka thiini wa nyumba ya Ngai mwathani arogocwo ni 20 iyo ngimwira ni 20 nyukwa ni oka thiini wa nyumba ya Ngai na andu awira guku ndire hi ni 20 weino. Bwana asifiwe sana. Ni ngutumite ino ni thoko ati ni marketing tureka. Bwana asifiwe sana. Makirwo arawi magacokaniriria tuondo tuu magatuiga thiini wa nyumba ya na thiini mageterera gitonga giuke na kwanja ringi njukana t-shirt yandikitwo na thutha Poro. Bwana asifiwe sana. Na ngathie hiuhi rimaga gikara hau na ng'ania na niguo ruta mbeca nyingi na ndiramurehete he biashara uhoro ni uriku witu nawe niwe niguo Maria mwendaga mekage na Jesu Kristo agathia kaburuka mbeca cia divei agathia kera Jesu ringa kiama cia divei agaikia muhu nikia mukumire akimurio mutumia uyu uhoro ni uriku witu. Bwana asifiwe sana. Ugo koni urabangite kundehera mundu wa kuruta igongona nguikie kindu hati ucio ira tutirutaga iro cio muriganite ucio ni urimu. Take tucokerwo kamuraini ga 38 ni Pastor Lucy. No thikiririe wega. Na inyanya nigukorwo ciana cia Israeli ona ciana hauti hotore 38 Nehemia 10:38 kawahitia Pastor Lucy 5:88 ni hodi thoma 38 Pastor Lucy. Sorry. Na riri hindi iria Arawi mekuoya icunje icio cia 10 hatire hingo hatari koragwo he muthinjiri Ngai muru wa Haruni wi hamwe na Arawi acio. Ningi Arawi matwarage gicunje kimwe gia 10 kia indo icio ciothe magakeige nyumba ya Ngai witu tunyumba-ini tuu thiini o haria haigagwo muthithu wa indo cia bata. Mwathani arogocwo. Haria haigagwo muthithu wa indo cia bata itanjira atiriri pini yaku wihokagira u ya ATM nowe wihokekaga nayo wi wiki handu haria haigagwo mithithu ya indo cia bata ndungihokera andu othe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Indo ciaku cia bata ndungihokera andu ti andu othe mangihokerwo bahasa ici. He mutungatiri twehokeire ciumia 2-3 atare sadaka tugikora ni mutungatiri no ni muicikagua ngeikia test ungi ngikora cio ndaraia nyingi muno ragayania na gatagati na ni muhono. Bwana asifiwe sana. Wona maandiko makiuga andu acio mathurwo ni andu aria mekwihokeka. Mundu kwihokeka bahasa eno ta ithanduku rirahinguragwo ni ikimwana kimwe guku no Ngai agiteithie gitikae kunyitwo ni mangu. Indo ici ti indo cia guthakwo nacio, ni indo ingikurumithia na ni indo ingikurathimithia.
nĩ indo ingĩgũteithia nginya kũrĩ rũciaro rwaku rwa kana, na nĩ indo ingĩkũrumithia nginya kũrĩ rũciaro rwaku rwa kana. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe Pastor Monica athiĩte kũiga mbeca bengi, na nĩ akoretwo anjĩra nĩ cigana, agĩthiĩ agĩkora bengi nĩ kũihũre. Atindire kuo mathaa 6, ndarĩ na mbeca cia kũnyua tũmaĩ, no ndangĩruta mbeca-inĩ ici. Ndarĩ na tigiti, oimaga Zimamania gũka gũkũ magũrũ, na ndingĩmũhe. Mwathani arogocwo. To maandĩko matiranjĩra ndĩmũ Bwana, kana tiguo ndingĩmũhe, tondũ rĩrĩ ihinda rĩake rĩa kũgaya indo ici ti kinyu. Na rĩrĩa rĩrĩkinyio ti andũ othe mohokagĩrwo mathandũkũ maya magaga gũkinya. Ũngĩhokerwo ithandũkũ rĩrĩ wĩhokeke, wamũkagĩra iheo cio thĩnjĩri, wamũkagĩra iheo cio tungata, wamũkagĩra iheo itiganĩte. No ũngĩaga kwĩhokeka nĩ gũgũtahĩka igũtahĩkaga, igagũthengia arĩa angĩ mahĩtũ. Tondũ roho wa Gehazi ndwagaga kanitha-inĩ, no koragwo thĩinĩ wa Alawii arĩa mataremenya. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ona ingĩruta 1,000 he Pastor Monica, ona ndĩmĩrutĩte ithandũkũ-inĩ, ti thaa ici we nawe. Ũyũ nake rĩ, ndonagio ndirũrie nĩ gũtirũria. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa maguta marĩa itĩrĩirio ndĩngĩmwĩhia. Ugai ameni. Ndũrĩ tũrĩ ũrutani-inĩ, ndĩngĩka atĩa? Ndĩrĩ ũndũ ĩngĩmwĩka. Ingĩmwĩra gũtirĩ ũndũ ĩngĩmwĩ, no nake tio yahithe nĩ etere raini-inĩ. Na ũmenye mũthee nĩ mũũru, nĩ okaga gaikia tuothe mbaca na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Ihinda rĩaku rĩakinyio nĩ Ngai, no ũrĩa mũkĩra kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. O nawe hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, na kĩrĩa ũrĩa mũkagĩra nĩ kĩrĩtĩithagia Ngai. Kĩrĩa ũrĩa mũkagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire gĩtigũthira, nĩ gũtherema gĩgũtherema moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tũke harĩ Pastor Daniel ũrona haha ũretua mwega. Naikuru itamũitĩrĩirie maguta, ndietĩkagĩra arĩa indo cia kĩgongona itikae kũmũnyarira. Kwĩrĩ mwe ndamũmakirie ndĩ gũkũ nake Naikuru nĩndeka atĩ nĩ ndatara cioka kĩrĩa we nĩ ndĩramenya kĩrĩa cioka 15,550 ngĩmenya to kũrĩ nginya kwenda gũthengia 50 ũkagũthũka ũgatua nĩ ũrona na rĩngĩ ndũro, nĩgetha mwana ũyũ ndakehio nĩ indo cia kĩgongona ihinda rĩtarĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ twanengerete ithandũkũ atarĩ na nĩ athire, akĩhenia rĩa mbere, roho Ngai akĩnjĩra nĩ wahenio, na Ngai akĩnjarĩria na kĩoneki, na ngĩra Reverend Rachel rĩa kerĩ ngĩmwĩra nĩ ũiyĩte mũno. Sade nĩ waiyire kĩna, ũmũthĩ nĩ waiya kĩna, Ngai arokuohera. Akiuga niĩ ndiyĩte tiga ngiri ici 40 ngombe iria atungatĩri, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ njiyĩte. Njiyĩte o 40. We roiga njiyĩte 40 tu, niĩ njiyĩte 40. Ngĩmwĩra icio 40 gĩcokie. Totisia ũguo ngĩaga kũgũthũka. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ndũrenda mũndũ ũyũ wehio nĩ indo cia kĩgongona, no nginya ũrũgame. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũtikuga ameni. Koguo ũkĩte gũkomba cia thukuru, ti cingũneaga. Harĩ iria Ngai anjathaga neya, Ngai arotũteithia. Tathoma 39 mũraini wa 39. Nĩ gũkorwo ciana cia Isiraeli ona ciana cia Lawi nĩ irĩtwaraga indo cia igongona rĩa kũiyũkio na igũrũ kũu tũnyũmba-inĩ tũu thĩinĩ, nacio nĩ ngano na ndibei na maguta cigwo harĩa indo cia handũ harĩa haamũre irĩ, o hau athĩnjĩri Ngai arĩa marutaga wĩra wao, ona aikaria mĩrango, ona aini nyĩmbo maikaraga, na ithuĩ tũrĩ
tutikagĩa na thieya wa kũruta wĩra wa nyũmba ya Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Rugama hau Pastor Lucy. Oyo utareke tarugama Pastor Lucy. Oyo utareke na nĩ ũrathoma kiu agĩkanyitaga ciringi koimĩte bahaca-inĩ ĩno nĩ aratũrĩte tondũ nĩ Ngai ũkinyagia katiguo oria Ngai kabishofu we atahothagĩrwo no ndakinyĩrĩirwo nĩ kumũka. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa kwĩhokeka ona ingĩngĩra rĩu ithandũkũ hingĩte maitho ndĩmũnengere gũtirĩ ũndũ gũtirĩ ngero ingĩmũgera. Mwathani arogocwo. Nĩ tũiguanĩra andũ a Ngai. Magongona marĩa mũrutaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai makoragwo mabangĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai na makoragwo mabangĩtwo ũndũ mwega mũno. Ikarathi Pastor Lucy na Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Mũthĩnjĩri Ngai nĩ akoragwo ahetwo hinya wathoma maandĩko thĩinĩ wa gũcokerithia maathani arore atumia a ndigwa, arore ciana cia ndigwa na arore athĩni a Ngai. Tarĩu tũrekaga mathabu mũthenya ũngĩ na Reverend Rachel tũgakora ciana iria tũrarĩhĩra thukuru tamu ĩno cia ndigwa nĩ ciana 18 total orphans. Nĩ mũrĩ mwatuona social media-inĩ tũgĩkĩra tondũ wa gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai rĩ. Mwathani arogocwo. Mbeca ici Ngai nĩ acirathimaga cikanjigana ikaigana atumia cia ndigwa ikaigana aruti akwa wĩra na ikaigana ciana icio cia ndigwa na ngatigwo na gaciringi ga gũthiĩ hawa cira kũrĩa nyama. Ugai ameni. Ũguo wakora ngĩrĩa nyama ũkamenya ciana cia ndigwa nĩ ithome ndũkambĩrĩrie kwaria ũyũ no nyama arĩaga gũkũ no indo citũ arĩaga gũtirĩ kĩndũ gĩaku ndĩrarĩa ndirĩ ciringi yaku ndĩrahũthĩ ndirĩ igongona rĩaku ndĩraitanga. Mwathani arogocwo. Tarwo cio mũriganĩtie mahĩ ũmũthĩ tũinũka tũrĩa cinũre ũmũthĩ rĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũraruta nĩ gĩa gũteithia Ngai na nĩ tũrĩrehe ciana icio haha rĩmwe na to ũguo tu na ndikwenda kwaria ũndũ ũyũ na nĩ wega ndĩwarie. Thĩinĩ wa itũũra ritũ Gathanjĩ nĩ twathire na mũtumia ũyũ wakwa tũgĩthiĩ kũhoya handũ ha kũigĩrwo gathimiti tũgĩkora mũtumia ũkomaga na tũratathi magũrũ na mũtwe ndakae kurĩrwo tondũ nyũmba yake nĩ irima. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra cũcũ nĩ tũgũgwakĩra tondũ nĩ mũtumia wa ndigwa na nĩ akinyĩtie mĩaka ya kũrĩa indo cia kĩgongona. Mwathani arogocwo. Cũcũ nĩ tũgũgwakĩ na ngĩmwĩra cũcũ kanyũmba tondũ nĩ karĩ niĩ ti niĩ ngoka kũhingũra nyũmba. Mũbĩa waku rĩ kũrĩa ũthomaga rĩ nĩwe ũgoka kũhingũra nyũmba. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda ho. Nĩ ũrute wĩra ũrĩa Ngai akũhete wĩthiĩ. Nĩ karĩku kana ti karĩku mwarĩ wa ithe witũ? John Kahĩge nĩ wonete nyũmba ĩyo? Ta rũgama uge nĩ ndĩmĩonete. No Ngai Pastor Dan nĩ wonete nyũmba ĩyo? No Ngai ĩkĩrĩtwo social media-inĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ karĩte mbeca nyingĩ, nĩ karĩte kĩndũ 1.4. No korwo nĩ ahunjia mĩcara. Cheki nyumba ya sasa mahali imefika. Mnaona na tũgũtigĩrĩra nĩ ikara we tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩna indo ciake. Mwathani arogocwo. Mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ nĩ mũtumia wa ndigwa. Hallelujah. Andũ makĩambia kũmwĩra ũrendwo atuĩke wa Theophilus. Mũgũnda ũcio nĩguo marenda ngĩmathomera maandĩko. Maandĩko moigĩte ũngĩgathiĩ handũ ona ũgacĩre gũkĩra andũ arĩa wakora ndũkanathamie mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ũmwĩre thonga harĩa njararamie harĩa he hakwa. Maandĩko nĩ marege magĩkira. Mwathani arogocwo. Ũguo indo iria ũrutaga igocithagia Ngai. Wona ũkĩrathimwo no kĩambarario no kĩehererio mĩrimũ nĩgetha wakĩre cũcũ ũcio. We no ngawe he cũcũ ũrakĩire. No ngoramenyete. No ngawe he ciana thomithagia cia ndigwa. No ũma nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũcithomithagia. Ũma nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũmarĩhagĩra thukuru. Ũma nĩ atĩrĩrĩ athĩni a Ngai nĩ marĩana makanyua kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana.
Tariu turonire riũa nĩ rĩakana mũno, turona nĩ tũkũgiyo nĩ andũ na irio, turabocwo kũgũra mbembe nyingĩ tondu moka kwa Bishop Moi no nginya Maria na meke atia mundu akagũthwo mĩkebe igana agethiĩra. Mũndũ ũcio ndarara thikũ igĩrĩ. Wĩ mũrathime we kana ndũrĩ mũrathime? No ngawĩtĩtio mbeca cia mbembe cia andũ arĩa matarĩ na hinya, tukĩhũthagio kenete. Tandehera kĩondo na hau Pastor Monica, turute magongona ma gũthũngũthio. Nĩ kũrĩ andũ marutĩte magongona mao marĩ bũrũri wa nanja magatũma fast fruit. Nĩ kũrĩ andũ marutĩte thimũ-inĩ, kũrĩ andũ marutĩte paybill namba-inĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ti kũhinga tũrahinga igongona rĩrĩ tondũ andũ matihetwo mĩcara hĩndĩ ĩmwe, no rĩgũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Na igongona rĩrĩa ũrutaga nĩ rĩgocithagia Ngai na nĩ mũrĩkĩraga ũira. Bwana asifiwe sana. Tondũ tiaragia matũhũhũ, twĩkaga ũrĩa Ngai witũ atwathĩte. Nocio nĩguo ũndini ũrĩa wa ma. Ona korwo no twĩtĩe no twĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ona korwo no twĩrahe no twĩrahire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũcio ararumirwo rerwo ũngĩhota atĩa gwakĩrwo nĩ mũndũ mũtirĩrũrĩra mũtitarainie ti wa kazini yanyu, aramera nĩ mũndũ wa Ngai. Na mũndũ wa Ngai ndarĩ mũthutũkanio, acio nĩ andũ. Mũtumia ũcio nĩ mũtumia wa Ngai tondũ angĩrega ndĩmwakĩre ndingĩaka, kana tiguo? No nake nĩ kũnjikĩrĩria akabiũ na kanyũmba ga cũcũ gathiĩ ũguo gakora karĩka ona gũkĩra kĩaga kĩa ngũkũ gĩake, no Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ na Ngai no mwĩhokeku. Ugai amen. Rũgamai na igũrũ kanitha. Wĩna igongona ũnyitĩte na guoko gwaku, na ngwendaga kũ welcome our mom nĩ tondũ wotungata ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake atũtongorerie ũndũ ũyũ wa kwamũkĩra magongona maya ma gũthũngũthio. Na nĩ nyonaga makĩmachi wega mũno na Pastor Monica ũhoro wa mark time iho tũhũrithagio. No si ũracũnga ũhoro wa mark time iho tũhũrithagio tũkĩgocaga Ngai tũkiugagĩrĩria mũno, na igongona rĩu nĩ rĩgũkwamũkĩrĩka na Ngai nĩ akũrathimĩire ũndũ ũcio mwarĩ wa ithe witũ. Uga amen. Ngeithia njega cia Theophilus. Oya kĩondo. Hallelujah. Jehovah, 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 wewe ni Jeho. Kila mtu asimame kwa mguu yake. Jehovah, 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 wewe ni Jeho. Tunasema Jehovah, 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 wewe ni Jehovah. Nakuita Jehovah. Hallelujah, Jehovah. Jehovah, wewe ni Jehovah. Mungu wetu Jehovah. Baba wetu Jehovah. Tunakuita Jehovah. Wewe ni Jehovah. Twasema Jehovah. Tunakuita Jehovah. Jehovah, wewe ni Jehovah. Jehovah, Jehovah. Hallelujah, Jehovah. Jehovah, wewe ni Jehovah. Jehovah.
ni Jehova, twasema Jehova mtakatifu, Jehova, Jehova wewe ni tunasema asante, ni kwa sababu ya uaminifu wako na nguvu zako Mfalme. Thengio tondu ni watwariria uhoro wigie maruta mako, urogocio na wambarario ni tondu wi Ngai. Tuiguire tha tukiruta igongona ritu, turirikane no tuike wega ni tondu wi Ngai. Ritwa riaku rirogocio riambarario na ritugire twaguthathaia muno, tugikwira wi mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twacokia ngatho. Amen. Mwathani arogocio. Kei tuikare thi hanini tu, geithio cio ngi muriganitie nake mwire wi mwega, ndumugeithie na guoko wega, no mugeithie ukenete, no murutire wira ndagika imwe a sekondi 30. Kai mutendanite, kai guoko kwa mundu kuragucina uramugeithie umureketie kuruta wira ni kurora mundu umugeithĩtie umurutire wira umurorete, ukamwira ritwa riaku. Mwathani arogocio. Jehova, Jehova, Jehova wewe ni Jehova, twasema Jehova, nakupenda Jehova, haleluya Jehova wewe ni Jehova, Jehova, haleluya Jehova, Jehova wewe ni Jehova. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocio. Aria mareja Mwathani arogocio. Ngai amurathime na mwike wega na muruirire ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai mwega. Nigenete na ngacokeria Ngai ngatho. Ndarathimwo ni kiugo kiu na twathoma kuma kiria Nehemia 35:10, Nehemia 10 chapter 10 verses 35. Na kiugo giatwira wega, ningi tukirikanira tukiruta igongona, tukirikanira ati turehage guku nyumba ya Jehova maciaro ma mbere ma migunda itu, ona maciaro ma mbere ma mithemba yothe ya miti ya matunda mwaka o mwaka. Na nikio ari ungano mwamure wa mbere twacokeria Ngai witu ngatho kuruta igongona ria kwira Ngai ni wega, ni haha tukinyetie. Ithe titha cia Ngai no tugi wake na wihokeku wake, tukamwambararia tu na tukamuhe ugoci wothe ni tondu ni Ngai. Twacoka twirwo wega. Thank you Bishop, Ngai akurathime. Twirwo horo wa kurehe maciaro ma mbere. Niki gitumaga Israeli meragwo marehe maciaro ma mbere o mwaka o mwaka? Tondu niguo macemanagia, ni twathomire tukiona kiugo, niguo macemanagia. Maciaro ma mbere makoragwo mari ki? Maciaro ma mbere ni kwa muhiano no wandikitwo wira. Mwathani arogoco. Mushara waku wa mbere wa mweri wa Januari niguo mundu arutaga uri wothe. Ni biashara wigite ni vaida. Mundu darutaga wira, arutaga vaida. Faida iri yothe. Mwathani arogoco. Koguo ni maciaro maria, na niko merirwo nginya maciaro ma mithemba ya matunda. Niki giatumaga Israeli merwo guo? Ni kuri mataru umuthi uyu ni nyandikitwo ni Theophilus Television. Ngai agikurathime ni gukindihaga na ni bati kunyongerera uka mushara kana tigwa andu aitu. Ithe tutiuga ni Ngai wa miaramano. Ira Bishop arathimwo akiongerera Reverend mushara. Mutimwire uguo mutio moko iguru munjitirie mushara munene. Mwire ya anyongerere double. Mwire arathimwo ni Ngai akinyongerera double.
no ene kigongona ine ndeteria ni mandiko Jesu akiugire thinethi ndeherwo ndigiri iria andetia double mwathani arogocwo koguo ni kuri indo nyingi Ngai aturathimite nacio tugoka kumwira ni wega Israeli monganaga gutwara maciaro mao ma mbere kwa muhiano muthi ungigura ng'ombe iciare kakiria kamori ka mbere kau gatwaragwo nyumba-ini ya Ngai ringi no itware imbeca tene andu matwaraga waru magatwara marenge magatwarwo na marenge no maciarike ukoya irenge ugatwara ni maciaro ma mbere aria mahandaga minji makoya minji magatwara nicio ciitagwo maciaro ma mbere kana first fruit kana malimbuko kwa Kiswahili ni irio cia kumuro waku wa mbere na nikio tuongana nigetha turehe miro itu na kuri Jehova turutire Ngai witu koguo Israeli makiuga ni kirikaniro yari kirikaniro ni it was an agreement between Israelites na Ngai marehe maciaro mao ma mbere mwathani arogocwo Ngai witu ni mutugina ni mutheru we Kafes unakumbuka nilikuwa nakufunza Kafes ni hindi arandikirwo wira Januari ugo kiria kinjurie ngimura akijira zote ngamwira ciothe akajure zote mam mtu atasurvive aje ngimwira Mungu ataprovide kwa hivyo umesikia umejitayarisha mwathani arogocwo koguo ni mwaka o mwaka na nikio tukire kungana mwaka mweri-ini wa keri nigetha tuke turute maciaro maitu ma mbere na uhotwerwo ati nginya marigithathi maihe citu taru kuri andu ni ndiraga Bishop Hoi kuri andu maranyandikagira message nie ni nguka kwihotha ndiri irigithathi ni ngurehekanaga kwa kari irigithathi mwathani arogocwo na nikiona twamba kuruta igongona ria marigithathi matwana turia tuciaritwo mwaka uyu kauka muci etagwo tucio 44 Isabera na Kamoris mena mundu witwo Kate koguo tukaruta tugacokeria Ngai ngatho ni maciaro ma ciana tugacihoera na tukera Ngai ni mwega na ni mwihokeku koguo Ngai witu tuteithie aturirikane na tuike maundu mega uri ucio ngi ni wihariirie tukira Ngai ni wega tukimucokeria ngatho na kumwambararia giturehere kiondo gitu no githondeke wega aria mari online tukurutira kuhitukira our paybill number ni 41981 kana namba cia thimu namba yakwa ni 0721237982 ya Bishop ni 0722475544 Ngai witu ni mwega reke iturugame na iguru nigetha tugie na ihinda riu nia meha maciaro maku ma mbere tondu wahota kunyita kiondo utakunja kiondo ige hawambe uthiugire maku ni atungatiri mekaga uguo makahura kona ona Pastor Dan ukuona akihiuka kayorire ithiurehe maku nigetha turute maciaro maitu ma mbere na Ngai witu ni mwega na ni mutheru na ni mwihokeku reke iturugame na iguru tukiambararia ritwa ria Ngai tukigoca ritwa ria Ngai tukigocaga Ngai na kwambararia ritwa ria Ngai na gutugiria ritwa ria Ngai Ngai ni ndagutia ni tondu wa igongona riri twerekeire kuruta ni tondu wa wihokeku wako tukinena maciaro maitu ma mbere tondu ni tuongana mwaka mari ma marigithathi maitu mari ma matunda maitu ma migunda wira wa moko maitu aria mari biashara-ini aria mandikitwo wira aria matari wira makiruta na witikio ndatherithia magongona ma thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru reke igongona riri gukinyirire wigite-ini kia uthamaki ni tondu wa hinya waku no hoti waku na tha ciaku no tugi waku twahoyo tutongorie turithie no tugitire no tumenyerere ni tondu wi Ngai ritwa riaku rirogocwo riambarario na ritugirio ni tondu wi Ngai githi tuo turehire thiini wa ungano mwamure tuteithie ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho amen amen ngwenda twambe tuigire kigoco to tukirehe maciaro maitu ma mbere thiini wa ungano mwamure ubati gukorwo githunguthia igongona riaku ti uria mukaga muhothete muthiite ri ni igongona roko riokaga rigithunguthagio Israeli na ni njiriga kuga
kaingĩ na kaingĩ tuonaga kanitha wa Catholic ũgĩka ũguo. Israeli mokaga na uteo ĩtagwo tena Kiswahili gĩtarũrũ, mokaga makuĩte ũguo, koguo maigagĩrĩra hau nĩkĩo wonaga ithuĩ nduonaga ũrĩa mokaga magĩthakaga ũũ igongona rĩa gũthũngũthia, kana arĩa angĩ makanyita matunda makirehe magongona mao ma gũthũngũthia. Rĩrĩa twarĩ na ũhĩndĩ wengĩ Pastor Lucy kũrĩa Kawangware nĩmonire tukĩambĩrĩria mwaka nĩ twarutire igongona rĩu. Twambe tũgĩe kĩgoco auka mũndũ gwĩtwo Irũngũ na Pastor Irũngũ eko Paul na Irũngũ, tũingĩre thĩinĩ wa kĩgoco. Haya, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Wapi nuru ya Yesu jamani? Thank you, Jesus. Yes. Baba, ninajua wewe unanipenda. Baba, ninajua wewe ni mwema. Baba, ninajua wewe unanipenda. Baba, ninajua wewe unanipenda. Baba, ninajua wewe unanipenda. Baba, ninajua wewe unanipenda. Piga makofi. Piga. Piga. Jesus is a mighty God. He's a mighty God. Jesus is a mighty God. Jesus is a mighty God. Everybody bow before Him. Everybody bow before Him. Jesus is a mighty God. Jesus is a mighty God. Yesu ndiye mfalme mkuu. Yesu ndiye mfalme mkuu. Piga makofi. Aya. Pigia Yesu makofi. Yekava siako akumoni nine wako Emwea Jesu Yehu mude na rusio kinya atende Mwathani arogocwo muroneka ta munogire no hindi ya kuruta ti kwenda andu aingi ni manogaga ti kwenda. Namba iria turahuthira cia thimu ni 0721 237 982 0721 237 982 kana 0722 470 544 0722 470 544 kana 0720 44 34 64. Aria turi guku na marahuthira thimu huthira paybill number 400 1981
ukuruta thimu yaku uthie kwa lipa na M-Pesa usagure pay bill yatia pay bill uihurie yo 41981 wandike urenda kuruta milioni 1 milioni 2 ngiri magana ngiri 50 ciringi 5 sawa sawa. Amen. Riu ucoke utume ikurehe account ya kanitha Theophilus Church. Uguo aria mwi guku na murahuthira thimu huthira pay bill number 41981. Ona aria mari mabũrũri ma nanja aria mangihota kuhuthira pay bill number huthira pay bill number. Turorete kuingira igongona ritu ria guthunguthio iro riganitie ni igongona turaruta na o mundu niwe wetwaragira igongona riake kigongona-ini. Nituraiguanira uguo ni ihinda riaku ria kwirehera igongona riaku kigongona-ini, na tondu ria mukagirwo ni athinjiri Ngai. Hingura haha John ngurugama haha uguo ni nie ngwamukira igongona riaku oria mandiko moige oria mandiko mekite atia no tukoria mukira na mware wa ithe witu Reverend Lecho ndugiuke haha nigetha twamukire magongona ma andu aya na ndukae kunoga iro cio muriganite ndukae kunoga na ndukagae kirio gutwite ni ukurutira Jehova kirio gwika ni kuongerera Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo tukiheo rwimbo ni ainithia ukiugikenagira igongona riaku no kirinagira na tutiguikia haria ithanduku-ini na ithanduku riri rio mandiko-ini umuthi tondu ni maciaro ma mbere turarikiriria angi turambiriria tukumaikia kiondo-ini ukiotigirira ni wakinya haha kigongona-ini na ithuĩ tukoreha na ndugatugeithie ndukambe gutugeithia tondu ngimoka mambiriirie high five ti ihinda ria Ngai ti ihinda ria Ngai na ni serious ni ihinda ria kuruta na ihinda ria kuruta God is serious. Haya tuheo nyimbo. Twambĩrĩria andũ arĩa menja wale watu wako nje wote harĩria getha tũinĩre Jesũ. Ingatho ici ndacitũma wathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũndigĩire ũratũra kumagia hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Emmanuel. Mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma nini ndĩ wakwa nĩ ngwane ĩmwe ya Jesũ yabarara rĩu mũthĩ na rũciũ nginya tene. Ndithina ndino nene cianako rĩmwe ndiĩketiĩra ngaiguagua ũrĩa wakĩire nĩguo ndoria ngona nyitĩte guoko ngondĩrĩria mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma nini ndĩ wakwa nĩnguonete ĩmwe ya Jesũ yabarara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ngoja kidogo. Haleluya. Andũ aya mũraruta mũrakarĩte. Mbahaco nayo nĩ yoyagwo igũrũ. Ũgathiĩ ũkĩmĩinagia atĩa? Ũguo. Ĩni nĩkĩ kĩratũma mũtũrehere indo ndakaru. Tũrehere indo ngenu. Na andũ makenete. Tondũ nĩ ihinda rĩa ũngano mwamũ. Yes. Na waga kũinia mbahaca yaku igũrũ ndũgatinde ũkĩrehe. Ona yoguo. Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩtire waigire ndũkandiga thĩna-inĩ nginyagia ũmũthĩ ũndũire. Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria
gucokeria kuma kindi nawe wanjetire aigira ndũkandiganĩra-inĩ na nginya ndio mũthĩ no ndũire ĩhokeku waku no nyonaga ndiũĩ ceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ gĩtũmaga ngere igũrũ rĩamo aya tũkinyĩtie haha nĩguo twenda Elija nduga toro nĩ hinya Yemiathire agĩkoma kĩruru-inĩ mũraika akĩmũhe indo na maĩ akĩmwĩra ũkĩrothiĩ rũgendo Elija nduga toro nĩ hinya athire agĩkoma kĩruru-inĩ mũraika akĩmũhe irio na maĩ akĩmwĩra ũkĩrothiĩ rũgendo nĩ wĩhokeku waku no nyonaga ndiũĩ ceracera igũrũ rĩakwa no mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo haya twĩgeraga igũrũ rĩa mathĩna nĩ tondũ wa gũteithio nĩ Ngai njoya kuma ndĩa ndaya maitũ na magai mako kĩkaĩra ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo ũkaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nayo wĩhokeku waku no nyonaga ndiũĩ ceracera igũrũ rĩakwa no mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo ruka kwa Yesu shangwe na vigelegele kwa Yesu haya haya Elijetereire omwana mweru nĩgwandĩra oya umĩrĩru nĩguo mama ndoria marama nĩũka Jesu nĩngwetereire nĩũka mũthĩ ũyakirĩrĩria ikara yakwa iyũria na thani nĩguo mama ndoria mũthamaki ũkare tũgwetereire Jesu kwale mũndũ arĩ mũtumumu rĩtwa rĩake retagwo Batimayo rĩraiguire Jesũ akĩhĩtũka akĩmwĩra Jesũ njiguĩra ũka Jesu ũka nĩngwetereire ũka mũthĩ ũyakirĩrĩria ikara yakwa iyũria na thayũ nĩguo baba ndoria mũthamaki nĩ arĩa wĩũmbĩire baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa watwo nĩ arĩa wĩũmbĩire baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgacwo nĩ arĩa wĩendeire baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũwatwo nĩ arĩa wĩũmbĩire kwanĩrĩra nĩtuge na mũgamba atĩ nĩwe Ngai kwanĩrĩra nĩtuge na mũgamba atĩ nĩwe Ngai Jesu ũgwĩtaga twĩthĩ nawe arĩ matu-inĩ na nĩo tũiguaga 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 agatwanĩrĩre nĩtuge na mũgamba atĩ nĩwe Ngai rĩngĩ twanĩrĩre nĩtuge na mũgamba atĩ nĩwe Ngai aya aya
moruta ya Danieli limara melodina yake moruta maikiri Danieli limara melodina yake moruta maikiri Danieli limara melodina yake moruta kuanelela lituana moaba tenega kuanelela liugana moaba tenega kuanelela liugana moaba tenega anelela ugane kai ukinya mweri wa kelele kai heri Corosito, vende la cayura tureta, niñaku, obane tonete otiwaku, malani de gagatia corosito, vende la Jordania koiwa ito kaduda aiga ekoi mama ya nwaku makanywa wele weka yure aturenda wele weka yure aturenda watu esiragia hende sione Eni Ay, ahora la caído a coordenarlo por lugar. Daniel de Bolaro, que no me llamo de Videbara, como vio de Nayulu. Yo de que tama de Mike Namega, a la mananda y taque a Taludaria. Ey, si la Eri Maki y Netuna, ni de Mara Maga, Yamaguadani. Odolosia ira samai metaluda kaya nirane wa amanile mama elaniele le bararo koina mola nyamule lide ba akumo biwale na yulu eoje ketama odo maigena mega ona manene itage ata utalia Marika more mara ke vairia ni ne ane kwale na mutulia ale to ale kande ta milia mu ne aira da makine la gai na ni le baralo koina mala mu ne de ba aku bo biade na iguru yo de kite ma de mai ge na me a ona mane nei ta ge ata utaria Aya. To Jesus. Thank you. Abarariai moko manya na iguru. Awa. Tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũcokagĩria mahoya maitũ. Ũũ nĩguo wathanĩte. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa gũthũngũthio. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa maciaro ma mbere. Na rĩarutwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twarĩambararia na kũrĩ we Mwathani. Tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ. Tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kwamũkĩra magongona maitũ. Angĩ maruta marĩ maciaro ma mbere. Angĩ nĩ marutĩte na marĩtwa mao mothe tũrĩ namo Mwathani. Marutĩte marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Marutĩte marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ona angĩ nĩ hĩndĩ maruta na no megũthiĩ na mbere na kũruta.
kugerera kiugo gĩaku gĩtheru ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai athũngũthagia kĩondo kĩrĩa arehagĩrwo kĩgongona-inĩ. Ndathũngũthia kĩondo gĩkĩ Mwathani, ndagĩthũngũthia ndĩkĩroretie na kũrĩ we, ngĩkwĩra rathima andũ aku, wĩgocithie na andũ aku, teithia andũ aku, twarana na andũ aku, nĩ mathĩka, wĩgocithie na wathĩki wao. Nĩ kũrĩ maruta na ngoro theru na meciria matheru, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩĩtwa rĩaku reke rĩtũũre ho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ciothe irutĩtwo thimũ-inĩ, na ingĩ ikarutĩrwo account namba-inĩ, ona ingĩ ikarutĩrwo paybill namba-inĩ, ona ingĩ ikarutĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ciothe tũciĩkĩrĩte kĩondo-inĩ gĩkĩ, tũgacithũngũthia tũciroretie na kũrĩ we, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Uga thutha wakwa, amũkĩra igongona rĩakwa Ngai, amũkĩra igongona rĩakwa Ngai, amũkĩra igongona rĩrĩ ndakũrutĩra, amũkĩra igongona rĩrĩa ngũrutĩire, nĩ tondũ nĩwe ndutĩire Ngai. Tweiga moko-inĩ maku, tondũ nĩ tũkũrutĩire magongona ma gũthũngũthio. Tũgakũrutĩra maciaro ma mbere ma mwaka marĩa wathanĩte o mwaka o mwaka. Nĩ twahingia uge wa kiugo gĩaku, Jehova wĩgocithie na kiugo gĩaku. Nĩ kũrĩ marutire Januari ĩkĩambĩrĩria, nĩ kũrĩ marutire gatagatĩ-inĩ ka Januari, ona kũrĩ marutĩte mũico wa Januari, kũrĩ marutĩte kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa February, na no megũthiĩ na mbere na kũruta, na nĩ kũrĩ arĩa maruta mũthenya wa ũmũthĩ. Kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe wĩra-inĩ waku, ũrĩa kiugo kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Arĩa marutire Januari me guoko-inĩ gwaku, na arĩa maruta ihinda rĩrĩ me guoko-inĩ gwaku, na arĩa mekũruta thutha ũyũ me guoko-inĩ gwaku. Tũhotithagie kũruta magongona ũrĩa magĩrĩire, nĩgetha ũgatwaranaga hamwe na ithuĩ. Roho wa Anania ũthengie thĩinĩ witũ, Roho wa Safira ũthengie thĩinĩ witũ, nĩgetha maciaro ma nda itũ matikabuthe. Tũheage wathĩki maciaro-inĩ ma mbere ma mĩcara itũ, ma mawĩra-inĩ marĩa tũkwandĩkwo. Tũheage wathĩki gĩcunjĩ-inĩ gĩaku gĩa 10, nĩgetha gĩgakũgocithia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twatheria indo iria ciothe tũkũruta mwaka ũyũ, na iria tũrutĩte mĩaka ĩyo ĩthirĩte. Amũkĩra magongona maitũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Mwathani. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ roretie rũhĩ rwaku na igũrũ, o ũguo rũgamĩte rũhũrĩ rũroretie na igũrũ, ũkiugaga ciugo ici: Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, maya moko nĩmo makũrutĩra magongona, nĩ twakena tũgĩkũrutĩra. Amũkĩra magongona maitũ. Hũra rũhĩ rwega rũroretie na igũrũ, uge nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mwene ũhoti. Hũra rũhĩ rwĩ na hinya, uge nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mwene ũhoti. Twanyitithania igongona rĩrĩ, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Twanyitithania igongona rĩrĩ, arĩa marutĩte mbere na arĩa maruta ũmũthĩ, na arĩa marutĩte gatagatĩ-inĩ. Twoiga wĩ mũtheru Ngai,
twanĩrĩra tuiga wĩ mũtheru we wamũkĩra magongona maitũ hũra rũhĩ rwĩna hinya uge Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wathire thĩinĩ wa hekarũ ũkĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia wa ndigwa ũrĩa warutire tũhera twĩrĩ kĩrĩa ndaruta reke gĩgũtĩithie kĩrĩa ndaruta reke gĩkũgocithie kĩrĩa ndaruta reke gĩkwambararithie twathũngũthia kĩondo gĩkĩ twathũngũthia maruta maitũ twoiga wĩ mũtheru Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru twoiga nĩ ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa marutĩte paybill namba-inĩ ũmarathime arĩa marutĩte account namba-inĩ ũmarathime arĩa marutĩte thimũ-inĩ ũmarathime arĩa mereheire indo ciao kĩgongona-inĩ ũmarathime twanĩrĩra twoiga igongona rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩamũkĩre Ngai twanĩrĩra twoiga igongona rĩrĩ nĩ rĩmwe kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ igongona rĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe twanĩrĩra tuge amen hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ithandũkũ rĩrĩ Mwathani Jehova ndatigithũkania ithandũkũ rĩrĩ na ũru wothe wa ndaimono arĩa marutĩire ithandũkũ rĩrĩ marathime Jehova na wĩgocithie nao arĩa marĩrutagĩra ithandũkũ rĩrĩ thutha ũyũ marathime no twaranage hamwe nao nĩ tondũ wĩ Ngai ambararia moko maku na igũrũ ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe me kĩgongona-inĩ ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mabũrũri matiganĩte arĩa marũgamaga na wĩra ũyũ waku Mwathani marathime no mateithie nĩ kũrĩ mathiĩte mabengi-inĩ kũrĩ mathiĩte thimũ-inĩ kũrĩ mathiĩte paybill namba-inĩ na wĩra ũcio wothe nĩ mũhotekeku kũrĩ maingĩrĩte namba-inĩ citũ cia thimũ twĩna Reverend twaria kĩrathimo igũrũ rĩao ambararia moko manyu na igũrũ muge twaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online arĩa Ngai athurĩte kũna na akamehokera ũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ twanyitithania igongona rĩrĩ hamwe na arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV Ngai ũmarathime nao meke wega twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao twaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka Ngai twaranaga hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen Bwana asifiwe sana Mwathani erogocwo gĩathĩ kĩu nĩ gĩũke rĩu nĩgetha tũrĩanĩre na tũnyuanĩre na tũkĩrĩanagĩra na tũkĩnyuanagĩra tondũ ũmũthĩ uma mũthenya wa igongona ndũkoige hena igongona ũkwendaga gũtũnengera magongona mothe mararutĩrwo ha tero ũcio mũriganĩtie nĩ waigua tiga kwenda gũthiĩ gũthatĩria igongona wabici rĩrarutĩrwo haha Bwana asifiwe sana muthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega na nĩ mũthenya mũnene na nĩguo tũrĩkagĩrĩria kũruta first fruit citũ nĩguo tũrĩkagĩrĩria kũruta maciaro maitũ ma mbere no tũtihingĩte ũndũ ũyũ ũthiaga ũguo nginya mũico wa mweri wa ĩrĩ Mwathani erogocwo na mweri wa ĩrĩ nĩ ndamwĩrire ũkoragwo mweri wa gĩkeno thĩinĩ wakwa tondũ nĩguo mweri ũrĩa ndamũrirwo first anointing na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie mũno nĩ mĩaka 30 na kĩndũ tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ Mwathani erogocwo magongona mothe marehwo haha okorwo nĩ ukwendaga kũnyona kando ũranyona kando moko matheri
Pesa yote uache wapi? Uache hapa. Ngai amurathime. Mwathani arogocwo muno. Na tugagikorwo na thayu wa Ngai na gikeno kia Ngai ni tondu wa utugi uria Ngai witu atuhete na hinya uria Ngai witu atuhete na ngaria kirathimo iguru rianyu tondu mukoretwo muri uteithio muno kigongona-ini giki na magukorwo muri uteithio muno kigongona-ini kia Ngai na wira-ini wa Ngai na ngera Ngai amuturie tu na mwike maundu mega. Sunday ya mweri 12 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kanitha ũyũ Ngai atuhete nĩ tũkoretwo tũgĩtũngana kũndũ tũtiganĩte no tũtirĩ twakorwo na gĩathĩ kĩa ngwatanĩro. Tera ũcio mũriganĩtie gĩathĩ kĩa ngwatanĩro. Gĩathĩ kĩa ngwatanĩro nĩ kĩrekagĩrĩria andũ na gĩkohora andũ na nĩkĩo tũgakorwo nakĩo mweri 12 o mweri ũyũ na tũgakorwo o gũkũ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ na gũtirĩ kanitha ũkahingũrwo. Tũtirĩ twahinga makanitha no nĩ tondũ wa gĩathĩ kĩa ngwatanĩro nĩgetha andũ mahote kũgĩa na mĩri ithuothe tũgathoma gũkũ. Arĩa me kũraihu na arĩa me gũkuhĩ mũigue mweri 12 ithuothe tũgathoma kũ nĩgetha Ngai eke ũndũ mwerũ thĩinĩ witũ. Gũtirĩ kanitha ĩkahingũrwo tiga arĩa aremi arĩa athĩki makahinga makanitha mapastors mao makinye tene tukorwo twĩna gĩathĩ kĩa ngwatanĩro. Na thutha wa gĩathĩ kĩa ngwatanĩro nĩ kũrĩ ũrĩa ngamwĩra na ũrĩa ngamwĩra mũigue na mũnyite na mwarũmĩrĩra guo nĩ mũkona Ngai na nĩ mũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Reverend Lecho aragia ũhoro wa wendo na ũhoro wa ngwatanĩro na hatarĩ kuonania ũhoro wa wendo thĩinĩ witũ no twage kũgĩa na wendo makanitha-inĩ maitũ. Ũguo nĩ tũkũgĩa na ngwatanĩro njega ya wendo mũrũmu, andũ me ngwatanĩro ĩmwe, andũ mena mũgambo ũmwe, andũ mena muoroto ũmwe na andũ mararĩanĩra metha-inĩ ĩmwe nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũguo mweri 12 mũtikanatinde andũ 44 mũkĩhũrĩra Pastor Monica kaĩ mwĩkũ akawangware mũtikanatinde mũkĩũria kĩna kanitha kagũthiri atĩ aca nĩ arĩa maceragĩrwo nĩ kũi na tondũ andũ nacererwo nĩ kũigua. Ũguo Sunday ya mweri 12 ithuothe tũgathoma hamwe nĩ tondũ wa gĩathĩ kĩa ngwatanĩro cia makanitha. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime. Kamwamaka we na wamaka gũikara ũrĩ mũmaku ũrĩa tũiganĩtwo na nĩ twarĩkia. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ o gĩathĩ gĩgĩũkaga tondũ nĩ tũthiĩte wega na nĩ tuonete hinya wa Ngai na nĩ tuonete ũtorania wa Ngai. No ũngĩkorwo wĩna igongona ũtarutĩte ũkwendaga kũruta kana nĩ sadaka kana nĩ fungu la 10 ihinda nĩ ikinyu ũkĩorehe haha tũtigũcoka ho rĩngĩ ũhoro-inĩ wa maruta. Wona ndahoera gĩathĩ ũhoro ũcio nĩ ndaũhinga. Arĩa nĩ ndona andũ marenda kũruta sadaka, andũ marenda kũruta fungu la 10 mũke mũikie haha kĩondo-inĩ gĩkĩ. Kĩha kĩondo kĩu? Ũmũthĩ tũgũikia kĩondo-inĩ gĩkĩ tondũ nĩkĩo twamũrĩirwo nĩ Ngai. Ndũkaigue wĩna thĩna tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ matangĩkaga makoiga gũtina hothwo. Kĩondo kĩu ngũkĩiga hau mũrongo-inĩ Susan. Mũndũ wĩna sadaka yake tondũ andũ matigua maiganĩire matetĩtio sadaka fungu la 10 rehei haha kĩondo-inĩ kĩu. Indo citũ ciothe ũmũthĩ tũracirutĩra kĩondo-inĩ gĩkĩ na ndũgakĩire kana ũkĩnyarare tondũ nĩ kĩhunyũku nĩ gĩgũthambia ũmũthĩ gĩtirerĩgĩte kũingĩria igongona-inĩ. Haya tũhei rwĩmbo nĩgetha andũ mambe marĩkie kũruta. Jesus. Yes. Mega ambata kiri maigoro une kuma udumega moneka mole yeda maudumega ambata kiri maigoro
maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩguo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩguo theretio, kĩrĩma-inĩ nĩguo kũhoya. Ngĩenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩkuo theretio, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai. Ririkana na waelikana anjororia ni mwĩmwe wendanina amenyire gwĩtũrũra mbere ya Ngai wane. Ririkana nĩamwĩiguire akĩmũcokeria mahoya make, akĩmwehereria kĩnyũrũrio kĩa mũirũ Penina. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩkuo theretie, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai. Kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩkuo theretie, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene-hinya. Maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩkuo theretie, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene-hinya. Kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩkuo theretie. Harĩ indo ici Pastor Monica, Reverend ndũgĩkuhĩrĩrie haha. Mwathani arogocwo. Igongona rĩa kũrĩ tondũ wa confirmation ya igongona nĩ wega tũrĩanĩre na tũnyuanĩre mwĩrĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ confirmation atĩ nĩ twetĩkanĩria mwaka o mwaka nĩ tũrĩkoragwo na magongona ma first fruit, nĩ tũrĩkoragwo na magongona ma ũngano mwamũre, na mwaka o rita rĩmwe nĩ tũrĩkoragwo karenda-inĩ itũ nĩ gwĩkĩrwo ngwatanĩro ya makanitha, gwĩkĩra na hinya, kũmanĩrĩria na gũtwarana hamwe, nĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũritũ na nĩ rũraihu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa mothe tũgwĩtĩkanĩria kĩgongona-inĩ, gũtingĩgĩa mũndũ ũngĩtwamũrania, gũtingĩgĩa mũndũ ũngĩtũtigithũkania na ũrĩa twĩtĩkĩtie na ũndũ ũrĩa twendete. Ndũhingĩrĩirio kũruta igongona rĩaku, tondũ mũcara waku no ũkorwo wĩ mũcerere, rĩngĩ nĩ ũracereirwo kũingĩra mũgũnda waku kũgetha ira, ũguo wagetha no ũkũrehe. Na ngũhithũrĩrie hitho ĩngĩ, gũtirĩ igongona rĩceragĩrwo, gũtirĩ igongona rĩtamũkagĩrwo ihinda rĩrĩa waruta, gũtirĩ igongona rĩtakinyaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkaigua ũgĩcokia tondũ ndũrĩ, ndũkaigua ũgĩtarania tondũ ndũnanyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ. Rũciũ moko-inĩ maku nĩ marehokerwo maũndũ manene nĩ Ngai, na no ũgeka ũrĩa Ngai acirĩire wĩke, na no ũgeka ũrĩa ngoro yaku
irenda wike. Mwathani arogocwo. Muthenya wa umuthi ngwendaga turathimirwo giathi ni our mom. Bwana asifiwe sana. Tukiiraga Ngai amwihokere ngathi iwe ngio nake. Ababa tere muteigwa ni atia musara munene. Musara munene musara munyinyi uheagwo mareverend. Musara munene wa bishop. Etikira gutuika bishop ri. Musara munene ni egwika atia? Kana tiguo? Mutikimwire etikira kwamukira ngathi iwe ngi. Nigetha nawe uri musara munene. Mwathani arogocwo. Aturathimire giathi kia Mwathani, atwamurire giathi kia Mwathani, acoke atwire uri ungi tugwika. Karibu. Amen. Mwathani agocwo. Ngai turugame na iguru. Ngai the Ngai morio na Ngai roho mutheru. Ni twacokia ngatho ni tondu wa mweke uyu watuhe na ihinda riri. Thengio ni tondu wa kureka turianire thakame ya Jesu Kristo. Na tunyuanire thakame ya Jesu Kristo na turie mwiri waku. Ukiuga no kira arutwo aku mekage ukaingi nigetha makuririkanage. Ni twacokia ngatho. Bathaka ino ndiri hingo ikaririganira ya kurianira na kunyuanira. Na tondu turiehia na turiagano. Tutherie na thakame ya Jesu Kristo. Ndarugama ithenya-ini ria kuhera kuri athuri na atumia, anake na iritu na twana twatu na twana twatu iritu, na aria mari live thini wa Theophilus Television, aria twina thini wa Theophilus Online Members, na thini wa Theophilus Online Members YouTube na Facebook. Twandarugama ithenya-ini ria kuhera mehia na mwagano mao, na ndaria thakame ya Jesu Kristo iguru riao na mwaki wa roho mutheru. Marithie magitere no mumenyerere ni tondu wi Ngai. Ndakugoca muno gaturume kaririri, ngagutia ngakwambararia na magiko kana undu wothe muru wi thiini witu uthorio ni thakame ya Jesu Kristo. Tukinyua thakame yaku itherie thakame citu na mai maria mari thiini witu, na miri no itu na yurage mirimu yothe ni tondu wi Ngai na giko giothe. Tukiria mugate waku Jesu Kristo ariguo mwiri waku, ureke Ngai mutura muoyo, tuture turiaga kiugo giaku, naguo thingu no theru uture thiini witu na witigiri wa Ngai. Ndagucokeria ngatho na ndakwambararia ni tondu wi Ngai. Aria tutari ikuhi na ni ndiramerite muthenya wa ira mathagathage metha ciao thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa roho mutheru, kuhetukira hinya wa mwaki wa roho mutheru. Aria mathagathagite me mavururi-ini matiganite na thiini wa vururi wa Kenya, kindu kiu mundu atheretie na agakiamura agakiigirira metha-ini arikio turarianira nake meza ya Bwana. Ndatherithia aria marite meza ya Bwana kwao micii. Ndatherithia kiria maranyua na kiria mararia na thakame igongona, indo iria mararirira ni ndaciamura, kiria mararia ni ndakiamura na kiria mekunyua, na mĩĩrĩ yao ndamĩamũra na ndamĩtheria na thakame ya Jesu Kristo. Igongona rĩtukĩrĩanĩra tũkũrĩanĩra tũrĩ ngwatanĩro, nginya arĩa marĩ online tũkũrĩanĩra tũrĩ ngwatanĩro. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wow, Mwathani arogocwo. Koguo arĩa me live, arĩa me mabũrũri-inĩ matiganĩte, nĩ tũrarĩte tukaiga mũndũ atigire nĩ agũra mugate wake na nietha thakame yake nigetha mĩigĩrĩre metha-inĩ nigetha tũrĩanĩre. Koguo ndĩrehoka arĩa marĩ nja wa bũrũri nĩ ũthagathagĩte igongona rĩaku, na arĩa marĩ gũkũ kai mwanoga na ihenya atĩa. Rũgamai. Nĩ tũtirarĩkania tũtige kũnogaga, tũrũgamage nĩ igongona. Mwathani arogocwo. Koguo tukĩrathiria kana tukĩrĩa meza ya Bwana, tukĩrĩa mugate ũyũ na tukĩrĩa thakame ĩno, warĩrie ngoro yaku rĩrĩa gũkorwo ũgĩkinya ikinya kuma harĩa nginya hawĩre Ngai njenjia. Isiwe ni kawaida atĩ rĩrĩa ngũnyua thakame yaku na ndĩe mwĩrĩ waku, ũndeithie ndikae kuma haha thiĩ ngagane, ndikae kuma haha thiĩ ngeke ũndũ ũrĩa ũtegũgũkenia. Ngĩnyua thakame ĩno, kĩoho gĩothe gĩkuohete gĩgũcokagia waganu-inĩ wĩre Ngai njehereria, nigetha kuma ũmũthĩ ũtore mũtumia ũrerirwo nĩ Jesu Kristo ndũkehie kuma ũmũthĩ. Koguo Ngai atũteithie na atũririkane nĩ tondũ nĩ mwega. Nĩ tũkũnengereria our bishop, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega
nĩ tondũ nĩ mũtugi ũkuoyero hau. Thank you. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Asante. Na Ngai witũ akũhotanĩre na agwĩke wega. Tungatĩri nĩ moke nĩgetha nao nĩgetha makorwo makĩrĩa thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Yes, Jesus. Atungatĩri ũkaitie igũbangara-inĩ nĩ nyingĩ thiĩ ũguo. Mũtungatĩri wĩ gũkũ ona ũtarĩ wa Theophilus. Aya. Oi. Ninde mwata mwega unyandata Yehova Ngai mwana kwa na dasera iro okago endera na ninde gukumia ogiona goitare kenede Mario Diogumona patin aku Aya. Thank you. Amen. Igongona rĩrĩ ndarĩrathimĩra athuri aya, atumia na anake na airĩtu. Thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ciaku arĩa twarĩkia kũnyua thakame yaku na kũrĩa mũgate waku. Athuri aya na atumia, ndungata cia athuri, ndungata cia atumia, ndungata cia anake na ndungata cia airĩtu, igĩũka kũrĩa thakame ya Jesu Kristo na kũrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Ndatherithia nĩmĩ ciao, ndametĩria hinya waku, ndathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru, ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai ngĩtĩkia nĩ kũrĩ arĩa mekwamũkĩra Roho Mũtheru mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru, ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Mũndũ ũrĩa wothe mũrwaru wĩ gũkũ nginya arĩa marĩ live, ndathĩrĩria ũhonio. Thakame ĩno ya Jesu Kristo ĩtherie na ĩhonie mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩe na twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Amen, amen. Uga amen. Twambĩrĩrie na arĩa marĩ nja nĩo twetereire matonye, na mwatonya mũkuma na mũrango ũrĩa, koguo Pastor Dani ũgũtũthondekera hau nĩgetha Digeri wane kugane aga, kando ne wadira ira leo.
Tukirai na igoro tugaca Jesu witu. Nitumugaca iturugamite ni tondu ni Ngai. Akiwa Jesu muikare mwikuraine. Ni more mare arure mare rega torume ore koinero negiri koiwana madonie agona na maidonie oi malanya kireoka kamwa kinaro biliti esiona makiwa Jesu mwendo raite.
Emocio cia waiguru Saitani ndagaca Karone ni arenge Baba ni akaebe Yana makomedi Ahuro kiada ide wake Okadiga Nanengwe Dagana Oide Aria Oida Genona Oge Ara Oru Oide Aia Lulu yana maiga Korea lozia kwa ijetereire Nenda kwa urekia muraika Ingekina kukore makomete Kawaile akwa jage iyoru Kenyania mwaka Orea tigise wakumutie Na ugesoka Kenyania wala Orea tigise nyumba-ine yaku Negwandika Kunyita kaolu Kando waigire Mwiki yoru othe Usione mwana Uya muru Ama
yake madaidaga akemera ndora marina Musa mama tire itwina negai ego mama elera Musa Guys, ya mayana no, akeruga iruga mamegasa, maikara de kola na konywa, agesa kama yakera koina, sia matia kanire Jehova, mate tira mate jomisiri, ena mageda ania makiolago, diri meranga elena ilato. Oya, ni matire matorika, neguata uka, makeriga nerote tuare, feri wato nungera toge kunoka, na matire matekia teto, euta dube akai dio maga, akai dio sina wale, Siari no rigane ne monaka no gai na gerigane wanele mondo mumene kuakamu ya ka kame manyalela ya gai de maga ya gai de sinamane ya gai tora yana gai mosiari no riganero e mona waka gai da geriganero anele mondo mumene kuakamu eba ya ka me manyela todo ba gai de maga eli ba gai gai monana tanana tore gai monana gai le tora tanana tore gai monana tanana te aduri more gai tanana atumi amore gai Dore gai monana idube gai kiati wa maudo mola nende oneira gedi makiama mamoya mohere ine mohere gale ajuda morita ine ne amara ku gedi makiama mamoya bili rai gedi makiama moya nela bili rai gedi makiama ayo Solito, igire akanyama mare como hada kanyatare ale karaide akae sia mai maga mai matare mai bili rai emi makale ale moanya bili rai emi makale ale moanya
yakwa keiriga araikaga marenda kenda ikana kohekoliga koro nagotire itore kague eriane karaga kegunyaine kyoria wehinya edaka ehane oko ekarago kana Mwananinde wakikaraga kwa keiriga Nikana kohekoliga nagotire itore kagu ereria nikaraga kegunyaine kyoria wehinya erane okohea Shakiria Yesu Hoya Edeja inesi ya kukai Ekora zambo zamaki Ola wanaga muna Mado Edeja inesi ya kukai Ekora zambo zamaki Ola wanaga muna Eho negwa neina Eina balamaki Eho leona namuna Today Ebuera leke Oh negwa neina Egeina balamaki Eho leona namuna Ena today Lema, Nina Quedeso to Quack, Kemabi, Auto Malaca, Nevato Manive, Eateva Umeta, Igoroga, Ea Campagna Notana, Ea Quade Savito, Eduardo Macana Igolo, Eco Jay, Lagua, Nicolema, Nina Quedeso to Quack, Melabi, Amado Maraca, the Matomanive, Eateva Umeta, Igoroga, E Campagna Sona, Ea Quade Savito, Eduardo Macana Igolo, Eto Jay, Amor, agaria modani, e voduri motumia, manacava iretu, e tirare che ogaro locale, e chiamodani, e le gallo cagaero, la macchina igo, e compagni alla tonnaia, e trovate una canta igolo, Ogera Jesu, age kororio mwende karoga na keo. Haya, koroide yako. Haya. Korera Jesu, komore
vile ule mutume na roya maguta moitaleria Mureithio koreithia koria na ndonaria Muraka wa Jesi na yanya otie kore ora boyo Maguta twinamo Mureithio koreithia mburi ona andu no areithia na yanya mutie kore ora boyo Nigo sai mwathani wa theru utumete iria iriku mathina mathieta thira twambata na mwiri wa otai Ngai witũ otai mwathani wa theru mathina mathieta thira twambata na mwiri wa Yeni mwathani ni atwana kirie dudu jamina karia Oye twana ria karina amigo tai gaito tai mwathani wa veru twambata na mwiri wa itomugatai Jesu witũ Usajambuleka kwa Ngai ndiye kanete Aya Jesu Enie watire razaedi Twatire dio koro wake Wamuaire mwana Isaka Ngai uke mwana urira mithe Baba dirira edirio kenete Dirira edirio kenete Usajambuleka kwa Ngai dirira edirio kenete Aya Ate Ngai dirira gethiri Thank you, Jesus. Thank you. Haya, toa kitamba yako sasa. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Bwana tukuzwe. Amen. Netogainie ke. Hadhobe yaku. Bwana tukuzwe. Hallelujah. Amen. Togoshe turi tatu ando marute to kombo-ine. Bwana tukuzwe. Amen. Tado twikigongona ine. Na nekoruta turaruta. Yes. Igongona rito. Ria mweri uyu Bwana tukuzwe. Amen. Uko tayari?
Tulia kidogo. Bwana tukuzwe. Sijui unajua vile tunaendanga. Bwana tukuzwe. Tunaendanga mara ngapi? Tunaenda mara ngapi? Haya, uko tayari? 1 2 3. Tuko ngapi? Ya ngapi? Ya pili. Wengine wanasema ya kwanza. Tuko ya ngapi? Ya pili. Uko tayari? Uko tayari? 1 2 3. Akafufuka siku ya ngapi? Alifufuka siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Mura nekurioka ndirarioka. Nekuma ndirauma mathina-ine. Nekuma ndirauma maithori-ine. Nekuma ndirauma maithori-ine. Nekuma ndirauma mucayo-ine. Nekuma ndirauma. Ndaria metha ya Kristo. Ndaria mwere wa Kristo. Hallelujah. 1 2 3. Matigire matuthikane guokohuke makiriganirwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri rwatunungĩrĩra tũgĩkurunoka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ mbeũ ya Ngai ndĩomaga mbeũ ya Ngai ndĩoaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Cia kugai kekuza muthamaki yuria baba wekete alikwa makuregania igogona rĩrĩa kũruta ĩtĩkĩrĩka harĩwe tondũ ũretĩkĩrĩka indo ciothe nĩ kũnyenda nĩguo ndĩinaga cia kugai kekuza muthamaki yuria baba wekete alikwa makuregania igogona rĩrĩa kũruta ĩtĩkĩrĩka harĩwe
ndageterera kuona mbeu yake ikiura gĩtũmire tagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Igabĩra meterera kuona ngĩthira mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Gũtirĩ hĩndĩ angĩndathima ndiganĩrie gĩtũmire tagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndangĩeterera kuona mbeu yake ĩkĩũra gĩtũmire tagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Sasa tuende hivi. Tuende hivi. Sasa Bishop style. Bishop style. Salimia mwenzako mwambie barikiwa. Mwera we mũrathime. Mwera we mũrathime. We mũrathime. Geithio ũcio ũngĩ mwera mwere mũrathime. Ũcio ũngĩ mwera nĩ mũrathime. Ũcio ũngĩ mwera nĩ ngwendete. Ũcio ũngĩ mwera nĩ ngwendete. Mwera nĩ mbicaga. Tũgakinya igũrũ. Tuone Jesu. Tugeithie Jesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mwera nĩ mbicaga. Gũgakuona igũrũ. Mwera nĩ ngakuona. Mũrie kana nĩ mũrathime. Mũrie nĩ ũgatĩra mau mangĩ. Akwĩra atĩa? Wow, mwathani ihinda rĩa anointing oil rũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kũhakwo maguta. Mwĩra nĩ ihinda rĩa ihaka. Wow, Ngai witũ arogocwo. Rũcio ũngĩ korwo ndũnathithi no ũmũthĩ nĩ ũrĩ kahari. Mwĩre na wĩ kahari we. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwendaga tũiyũkie twana twĩna tuo. Macirehe kana. Mwathani arogocwo. Nĩ kana gaitũ kau ga kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Amen. Na nĩ ka Ngai. Na nĩ ga kĩrathimo. Amen. Tuma twana tũigana nĩ twĩrĩ. Pastor Dan ũkũnjĩte na kangĩ ndĩroĩ gaka ka Mercy. Ugai nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Gaka nĩ kana ga kesha ya 2021. Tukiagarara 2022. Mwĩrĩ ũcio ũngĩ Theophilus nĩ ciarithagia. Na mutika niki mwarora ũguo niki mũrarora Bishop. Ndauga atĩ Theophilus nĩ ciarithagia. Amen. Mwathani arogocwo. Kana gaka nĩ ka Mercy na Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ ga kĩama. Mwĩre Ngai etererwo nĩ okaga. Tuine rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ. Woi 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 niĩ ndĩ mũrathime. Woi woi
Getai mũrathime maithori nĩmo ũtukũ rũcinĩ nĩ gĩkeno Ngai akiuga nĩ ũkũgĩa nĩ mandora tũcokera na hinya tuge oi niĩ ndĩ mũrathime oi Getai mũrathime rũcinĩ nĩ gĩkeno Ngai akiuga nĩ ũkũgĩa nĩ mandoragia ciũria niĩ ndĩ mũrathime oi Getai mũrathime maithori nĩmo ũtukũ rũcinĩ nĩ gĩkeno Ngai akiuga nĩ ũkũgĩa nĩ mandoragia ciũria. Hallelujah. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we, arutwo aku macikania ũkĩmera matige gũcigiria. Ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Twatigithũkania mwana ũyũ na kũrĩa aciarĩirwo, twatigithũkania mwana ũyũ na kĩhumo gĩake, na ndamũtigithũkania na rĩtwa rĩake. Ndoiga mwana ũyũ nĩ mũrathime. Amen. Tũiga mwana ũyũ guoko-inĩ gwaku Ngai, mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere. Ndatheria mamu wao na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia nĩwe ũmũtoranĩirie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Tũrĩ igongona-inĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũkugĩte nĩ ekwenda gũkũrwo irigithathi. Pastor Gladys. Na ndĩna mũthuri ngwĩrĩte oke mwanake gwĩtwo Harrison. Ndigana egũkũ Harrison. Harrison Junge. Harrison Junge wĩ gũkũ? Oima kuo. Sawa sawa, nĩ akĩrathimwo mũno arĩ o harĩa ũrĩ. Na he mũtumia ũngĩ waheherera harĩa nja ena kana, na ndamwĩra nĩ ngũmwĩta tũhoe. Ndikana nĩ araigua. Mũtumia waheherera u ena kana no oke, nĩ tũkũhoya after Pastor Gladys. Oka ingĩra haha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Gladys. Amen. Ndamũtigithũkania na kĩhumo gĩake kũrĩa aciarĩirwo. Ndamũtigithũkania na rĩtwa rĩake rĩrĩa etĩtwo. Ndamũkũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono. Amen. Niwe Ngai ũthurĩte no kamũra mahinda ma marigĩrĩrio wĩgocithie nake. Amen. Kĩhumo gĩake gĩtiarĩ kĩega, kĩarĩ kĩrũrũ. Kũrĩa aciarĩirwo kwarĩ ruo rũingĩ. Mĩhianano akũrĩire mĩigua-inĩ agakũrĩra thĩna-inĩ, no nĩ wega nĩ kĩrĩa ũmũtuĩte. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamũtigithũkania na cioho ciothe cia ũrĩa mũũru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra, ndamũtua ndungata na ngombo ya wĩra waku, ĩtegũgwĩtigĩra, ĩkũruta wĩra ĩtongoretio nĩ ũthingu na ũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkũra kĩhumo-inĩ gĩake, ndamũkũra nyũmba-inĩ ya nyina, na tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũmũĩ, we wamũragĩrwo marigithathi na ũkũragĩrwo marigithathi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Gladys, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ugai amen. Amen, amen. Amen. Thank you. Na ndahoera ũyũ ngũingĩra igongona-inĩ rĩa maguta. Ndĩrenda andũ manyitĩte itambaya ũũ. Ingĩra tu. Gaka tũtikahoire rĩngĩ ti karĩa gagũthekagia. Ngai tondũ nĩ ũtũraga muoyo. Kũrĩa mĩario ya mwana ũyũ yoheirwo nĩ ndamĩtia.
Amen. Ndoiganie kwaria. Amen. Ndaregeria rurimi rwake. Amen. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai mwana uyu ni muohore. Mwana uyu ni muohore. Thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Isaac Kihara. Wenda kuga ati Isaac? Sema amen. Isaac, sema amen. Sema amen. Unataka hii? Sema amen. Ongea, sema amen. Sasa Bwana asifiwe sana. Ngai tondu ni uri utugina ni uri tha, ndarekereria miario thiini wa mwana uyu na ndetikia mwana uyu ni muohore thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We oregeragia rurimi, regeria rurimi ruru, we oregeragia rurimi, we wikiraga hinya kuri andu aria mararogoya, ndetikia mwana uyu ni muohore thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuiga mwana uyu ni muohore thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We oregeragia rurimi, we ohinguraga nimi, hingura rurimi rwa mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia imoko manyu kanitha, ndaria kirathimo iguru ria andu aya na ndamatigithukania na roho wothe wa kwirihiria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gutiri muguo wa bara ukuonekana wa kwirihiria iguru ria micii ya athuri aya na atumia ona anake na airitu na ciana nyinyi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Etagwo atia mwana? Isaac. Isaac Kihara ni twakuohora kuria migambo yaku ihithitwo ni twamitia riu thiini wa ritwa ria Jesu. Tuohora Isaac Kihara na twamutigithukania na ritwa riria atuitwo magongona ma daimono mangikorwo marutitwo magathiririo mwana uyu. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru thiini wa ritwa ria Jesu. Na tuoiga Isaac ni muohore. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna twasema ewe Mungu. Thank you Lord. Tugomanite thiini wa kigongona-ini giki no undu wa wira waku. Ngai wakwa mwathani wakwa tukiingira igongona-ini riu ringi, itikira gukorwo wi Ngai witu. Tugomanite ni tondu wa thamaki wa iguru uria utacenjagia na utagarurukaga. Thank you Lord. Thank you Jesus. Mataifa yote yatakusanyika kweli, mataifa yote yatakusanyika kweli, tukimsifu tukimwimbia Bwana, haleluya Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika kweli, mbele zako Bwana Mwokozi. Sisi wana wako tumekusanyika kweli, mbele zako Bwana Mwokozi. si tukimwabudu, tukimwabudu
tukimwimbia Bwana, haleluya Bwana, tukimsifu, tukimsifu Bwana, haleluya Bwana, tukimwimbia Bwana, tukimwabudu Bwana, tukimwabudu Bwana, haleluya Bwana. Mataifa yote yamekusanyika kweli,
kĩgerirĩria kũinũka rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ. Nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Saitani aconoka rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ. Nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Saitani aconoka. Ngĩkũhoya no ta rĩrĩa Daudi oire thĩna atũũre nyũmba yaku. Ihoya ngĩkũhoya Daudi oire thĩna atũũre nyũmba yaku rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ. Nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Saitani aconoka rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ. Nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Saitani aconoka. Kote duniani Uimba na wasikia milima hupendeza macho sana na ufurahia roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea kote duniani ningeongeza na wasiwasi, nyota, nguvu na vitu vyote bila viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nyondo arĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nyondo arĩa wĩ mũnene. This is my soul, my Savior unto thee. How great you are, how great
is my soul, my Savior, Lord, to thee. How great you are, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. nikiokuga kumona wasinesi yaku nikiokuga kumona wasinesi yaku mawiko maria baba nikiokuga kumona wasinesi yaku mawiko maria baba wanekera nikiokuga kumona wasinesi yaku mawiko maria tupate wapi tena mtu kama huyo? Tupate wapi tena mtu kama huyo ambaye Mungu anakaa ndani yake? Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Ae, wewe ni mtu wa maana katika dunia. Wanao tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Tuimbe sote, tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Jesu ni wendete wikindu giakwa oro wa mei ni waninire. Jesu ni ngwendete wikindu giakwa onokio eya ni waninire. Baka na riu nigukwenda ukira mbere, na riu nigukwenda ukira mbere, tondu ni wagire kunyenda mbere, tondu ni wagire kunyenda mbere. Jesu ni ngwendete wikindu giakwa uhoro wa meya ni waninire. Uhonokio wakwa ukihonokia, na riu nigukwenda ukira mbere, na riu nigukwenda ukira mbere, tondu ni wagire kunyenda mbere, tondu ni wagire kunyenda mbere. Na riu nigukwenda ukira mbere, na riu nigukwenda ukira mbere, tondu ni wagire kunyenda mbere, tondu ni wagire kunyenda mbere. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete, Ngai uyu wa kiroho
Back up, back up. Nikiongo mwambalalia nikumwenda, nikiongo mwambalalia nikumwenda, nikiongo mwambalalia ngoro yake mwenda, nikiongo mwambalalia nikumwenda, nikiongo mwambalalia nikumwenda, nikiongo mwambalalia nikumwenda, nimwendete mwathani na ngoro yakwe, mwenda nikiongo mugoca nikumwenda. Nduhotago
ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩ nyonete wega, nĩkĩondainĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩ nyonete wega, nĩkĩondainĩka gũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo, tuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndera ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo, tuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndera ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo, tuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndera ũtheri. Waheire Isiraeli mwĩhoko-inĩ, rĩrĩa wamaigĩire mĩgate ta mbura, ũkĩrero warũmakuĩire nyama, nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, rĩrĩa wamaigĩire mĩgate ta mbura, ũkĩrero warũmakuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo, tuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndera ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo, tuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndera. Ngai nĩ twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tweka o ta ũrĩa ũgũtwathĩte. Kĩrĩa twamũra nĩ wamũra, na kĩrĩa twatheria nĩ watheria. Moko maya nĩ matambũrũkĩte makaruta indo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ndamamũra rĩngĩ, mehokere indo nyingĩ, mehokere ũtonga mũnene, nakĩo kĩgongona gĩkĩ arĩa makĩorotaga nĩo mekwĩorota mathire, arĩa meriragĩria kĩng'aũke nĩ ũtũũro wao kũng'aũka, arĩa meriragĩria gĩthire nĩ matunda na maciaro mao megũthira maga kwĩrira. Na tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa tũtũmĩire anointing oil na arĩa tũtatũmĩire, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube na Facebook, arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, igongona rĩrĩ reke rĩmakinyĩrĩre marĩ kũraihu, na arĩa marĩ gũkuhĩ no tondũ ũmwe nĩguo ibuku rĩa Thaburi rĩroiga. Jehova nĩ twoiga nĩ thengio, nĩ tweterera kĩambĩrĩria kĩerũ tondũ nĩkĩo twamũkĩrĩte, nĩ twamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai wĩgoci endaga kũnũha wĩra waku Jehova, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maririkane no makania rĩwe, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti
wigocithie maundu-ini mothe. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa muthenya wa umuthi, ni tondu wa magongona turutite maciaro ma mbere, icunji cia 10 na magongona ma guthunguthio. Ungano uyu ni mwamure na nikio ni tutheretie, ni tuneanite na ni twiguite. Twarana na ithuĩ ni tondu ni uri uhoti na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge ona aria nogu moige, ona aria matari anogu, aria matari anogu ni aria marugamite. Ugai amen na hinya. Aria maraingirira kurugama moige amen. Mere yo na inyue muri aitu, ona mwana muri o aitu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩ na thabarĩ ĩkwĩharĩrĩirio nĩ Pastor Monica ya Mombasa. Andũ ũrĩa mareka rĩrĩa megũthiĩ tweterere o hanini, na tũrathiĩ makanitha mothe na nginya arata aitũ no tũrathiĩ. No nĩ ngwenda tondũ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ nĩ ũtungata mũritũ, nĩ ngwenda o kanitha Pastor Dan ni njũĩ nĩ ũkoragwo na team strong ya mahoya, ũmatongorie mahoya-inĩ ma mathaa 24. Nĩ mũkũmenya ũrĩa mũkwĩbanga 44 taguo, gũkũ njatha-inĩ taguo, mwĩbange mahoya-inĩ macio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atũnengereirie itũũra rĩa kũrĩa Mtwapa. Pastor Monica kai nake orire ta Pastor Dan wao oke nigetha tũtarĩrie na twĩre ũrĩa aharĩrĩirie na ũrĩa gũgathio. Na nĩndĩretĩkia nĩ hĩndĩ twambĩrĩirie ũtungata. Mtwapa mũgũnda wĩkuo wa kanitha, mahiga nĩ maite, kagoto nĩ gaite, ũguo twakinya kuo wĩra no gũthiĩ na mbere, tondũ nĩ njũĩ nginya kanitha nĩ mũcore. Oho no tũgwaka haha Njirũ, na nĩndĩretĩkia Ngai no egwĩka maũndũ manene. Tũtiriganĩirwo nĩ Kawangware, Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ mũthamaki. Njatha-inĩ twĩkuo, 44 twĩkuo, na ithuothe nĩ tũnyitithanĩtio nĩ wendo wa Mwathani na hinya wa Ngai. Na nĩkĩo tũgakorwo na ngwatanĩro ya makanitha mũthenya wa Sunday ya mweri 12, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na ũrĩa kanitha ũngĩbanga nĩ ũbange, na ũrĩa ũkũigua nĩguo tũgeka mũthenya ũcio nĩguo tũgeka. No ndikwenda tũtarĩrĩre mũno ũhoro wa kũrĩanĩra mũcere na nyama. Rekei tũrĩanĩre kiugo kĩrĩa gĩtathiraga na kĩrĩa gĩtacenjagia, tondũ twaikĩirio gatagatĩ ngwatanĩro ĩyo nĩ kwaga kũrũma. No twaikia kiugo kĩa Ngai gatagatĩ, ũrĩa ndĩrenda nĩ gũgũkinyanĩra. Ũguo ndũkanoke wĩcirĩtie atĩ nĩ gũkarĩo, nĩ gũkarugwo, gũtirĩ na iruga. No ũngano nĩ ngwatanĩro ya makanitha, na ũrĩa Roho wa Ngai amĩrekereirie ũguo nĩguo ĩgũkorwo ĩha. Na nĩ tũrĩkoragwo na ngwatanĩro ya makanitha o mwaka rita rĩmwe, o mwaka rita rĩmwe, nĩgetha tũgekĩra na hinya mwaka ũkĩambĩrĩria. Mweri ũyũ wa 2 mweri 9 nĩguo ndaitĩrĩirio first anointing. Mweri wa 2 1986 nĩguo ndamũrirwo we ũtarĩ mũciare, nĩguo ndaitĩrĩirio maguta ma mbere. Ma kerĩ ndĩraitĩrĩirio haha mũthenya barigici mũkĩonagĩra ma bishop. Ma gatatũ nĩ gũtooria ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma, tũgatũrania na Jesu. Nĩ mũkũhe gĩtĩ kĩa bishop kana no ũrakĩrũĩra? Mwathani arogocwo. No tũgũgĩeterera ndacinda mũka-support sawa sawa. Reverend acinda mũkamũ-support. Nĩ kura tũreka atĩa? No nĩ ya mahoya. Hallelujah. Pastor Monica, karibu. Asante. Mwathani agocwo, Mwathani anenehe rĩngĩ, ngagoca Ngai na ngatĩĩa Ngai na ngambararia Ngai. Ngĩtwo Pastor Monica Kuria wa kuma Theophilus Church Githurai kia 44. Mũrĩ ũkũ na thayũ wa Ngai, mũrĩ arathime. Hena thabarĩ
harĩrĩirie ya gũthiĩ Mombatha. Tũĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, gateithĩrĩrio nĩ Archbishop. Rĩu ndiũĩ nũ cindĩte wena kure mwe Ruth Kimani na Kibisho na ya John Kahege na Susani ogwo ndina igire. Bwana tukuzwe, ngakena na ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũnene wake na ũtugi wake. Andĩka thĩinĩ wa notebook-inĩ yaku Mombatha tũrorete kana tũthiĩte tũrarĩ itura rĩa Naikuru. Okorwo no mũririkane tũkĩrũgia mwaka 31st thikanitha-inĩ witũ wa Theophilus 44 tugire turenda gũtuĩka the moving altar mwaka ũyũ. Bwana tukuzwe, na nĩ tũtukĩte the moving altar. Nĩ tũrarĩ itura rĩa Naikuru na tũgĩikara kũu kuma Friday, Saturday up to Sunday, twacokaga Monday. Bwana tukuzwe, na ngacokeria ofici ya Bishop na Reverend Gatho tondũ nĩ twakomire wega, arĩa twarĩ kũrĩa, arĩa twatigirwo nĩ twakomire wega. Pastor wa Githogoro na tukiria wega, si ndio Paul? No kiuma na mũndũ kũu, koguo ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. Maũndũ macio mothe mekĩkire nĩ ũndũ wa ofici ya Bishop na Reverend. Ũkĩigua kiuga kĩgongona gĩkĩ kĩna indo ciacio, kĩna indo ciacio. Bwana tukuzwe, kufuel rothi na ngari ciothe ngina generator na igathiĩ ikaruta wĩra thikũ icio ciothe na igacoka kĩgongona kĩna indo ciacio. Bwana tukuzwe, koguo na nĩkĩo tũrathiĩ itũra rĩa Mombatha twĩna confidence enough. Bwana tukuzwe, na nĩ ndĩratũmĩire Reverend bathi ĩrĩa tũrenda. Nĩ ũrakinyĩirie Bishop? Nĩ ndĩramuonirie rori ĩkĩrĩ bathi ĩrĩa ndĩre ya kĩgongona. Bwana tukuzwe, koguo Mombatha ndio tunaelekea tariki 23 mweri ũyũ, date 23 gũgakorwo kwĩ Thursday nĩguo tũrauma gũkũ, tondũ tũgatokambia Friday date 24, Saturday 25 and Sunday 26 na tucoke 27 on Monday. Bwana tukuzwe, turathi Mombatha Mtwapa na accommodation ihano. Bwana tukuzwe, na mutikatige kuhoya. Bwana tukuzwe, twahota gukinya kuria ofisi ya Bishop Ngai ameruru na kiarurumie mwena ũrĩkũ? Bwana tukuzwe, ndĩna accommodation plus food thĩinĩ wa thikũ icio ithatũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ. Twĩna couples arĩa mangĩhota kana arĩa mangĩenda gũthiĩ me couples, ni budget ndĩraneana. Bwana tukuzwe, arĩa mangĩenda gũthiĩ me ta couples mararĩha rumu yao mararĩha 3,000 harĩa twarĩtie tukona tutikahinyĩrĩrie hoteli nayo ndĩgatũhinyĩre, nĩ 3,000 nayo food na nĩ full kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩ full board. Koguo irio nĩ 1,000 o mũndũ. Icio nĩ mbeca cigana per day? Wahũra na thikũ ithatũ, icio nĩ mbeca no per couple. Bwana tukuzwe, na tutirĩ tũraria ũhoro wa tigiti. Ũndũ wa kerĩ, individual, mũndũ ũrathi wĩika, rumu yake no 3,000. Bwana tukuzwe, nake irio no 1,000. Irio tũcikĩte ci standard, gũtirĩ kũrĩa VVIP kana VIP kana others. Koguo hau nĩ tũroretwo rita rĩrĩ pastor. Bwana tukuzwe, individual rumu nĩ 3,000 na irio nĩ 1,000 o mũthenya. Icio nĩ mbeca cigana? 4,000. Tondũ 3,000 plus 1,000 ya irio nĩ 4,000. 4,000 wahũra maita na matatũ nĩ mbeca cigana? 12,000. Icio nĩ mũndũ individual. Twĩna sharing, na sharing twĩna cio mĩthemba hakuhĩ 4. Koguo gũtirĩ mũndũ ta fit. Bwana tukuzwe, nĩ ngeretie gũtindĩka nginya tũgakinyania arĩa tũgũkinyania. Sharing ya mbere, kwĩna rumu
ĩrĩa nĩ 3,000 mũgashare mũrĩ andũ erĩ o mũndũ na ũrĩrĩ wake. Ndenda mũnyite hau. Nĩ rumu ĩmwe mũrashare no mũndũ ena ũrĩrĩ wa koguo nĩ 3,000. 3,000 divide by 2 o mũndũ ararĩha mbeca cigana 1,500 plus 1,000 o mũndũ ya irio. Mũndũ ũcio ararĩha mbeca cigana per day 2,500. 2,500 wahũra maita na thikũ ithatũ nĩ mbeca cigana. Ũcio nĩ mũndũ individual. Bwana tukuzwe. Sharing number 2 ĩrĩa turamĩta hostels. Bwana tukuzwe. Haya twina hostess ya namba ĩmwe ĩrĩa accommodation mwe thĩinĩ wa rumu ĩmwe no rumu ĩyo ĩna morĩrĩ maingĩ. Koguo o mũndũ ararĩha 650 no kĩrĩa kĩmwe twĩ o kũndũ kũmwe no nyũmba nĩ tofauti. Hii sasa tunaita hostess. Twina ya 650 per day. Iyo mũrashare rumu no mũndũ ena ũrĩrĩ wake. Bwana tukuzwe. Koguo iyo ni 650 plus food. Irio ni cio ndimwirire ni standard iko equal kwa kila mtu. Bwana tukuzwe. Koguo irio ni pesa cigana ni 1,000. Icio ciko ka pesa cigana 1650 multiplied by 3 igakunegira pesa cigana 4950. Koguo gakorwo thikũ ithatũ hũthĩrĩte pesa cigana 4950. Thĩinĩ wa 650 icio he mũndũ ngĩigua nĩ nyingĩ harĩ tuoyane twĩna Pastor Margaret tunaweza share the cost. We are allowed to share the cost. So 650 divide by 2 akatuambia kila mtu akitoa 350 it will be okay. Gweciria nĩ ngũthi na gĩtĩ kĩu kĩa Bishop. Kogo 350 plus 1,000 ya food. Isho ni pesa cigana 1350 multiplied by 3 ni 4050. Bwana tukuzwe. Kwina sharing type 3 still hapo kwa hostess. Bwana tukuzwe. Kuna ile ya 500 still. Room ni moja mna share lakini room ni kubwa lakini kila mtu ako na kitanda yake. That is 500. Unalipa 500. Wewe unalipia kitanda yako 500. Bwana tukuzwe kwa sababu ni hostels, Pastor Dan. Sasa ni kitanda yako unalipia 500. 500 kila siku. 500 ongererana na 1,000 ya irio ni pesa shikana 1,500 multiply by 3 iko kapesa shikana 4,500. Iyo nayo ya 500 ugeigwa nĩ nyingĩ you can share. Gĩkĩ nĩ gĩathi imeenda koguo igoka 250. Koguo 250 per day murakoma muri eri uriri uriku umwe. Icio cikoka mbeca cigana 1,250. Wahura maita na ithatũ nĩ mbeca cigana 3750. Mombasa tumeenda ama tujenda? Ashafika. Ugo niguo maundu nginyeti hau Bishop. Means of transport ndio ninashughulikia tukiwa na chairlady wangu tado ni muthi muno Mombasa. Koguo turashughulikia pamoja na chairlady wangu no ndagathie niguo turashugulika niguo tumenye ngina haria tugaiguo igakorwo ni mbeca cigana. Bwana tukuzwe. So nikipata immediately by Tuesday chairlady, by Tuesday tukwe na mupango yote niguo jikirie Pastor Caro mrene wa mapasta niguo aikirie mapasta othe makinye ndumiriri makanitha-ini. Ona niguo kinya ofisini ya Bishop na Reverend niguo maonaga matwanirire thiini wa TV-ini o mundu akinyirwo ni ndumiriri. Bwana tukuzwe. Amen. He handu angedigetie si mambo iko sawa. Ithe tukugaga atiriri wo tubukire icio cia 500
hau niho hega we hau ha 500 eni kana tigwa ndo akwa eni hau ha 250 tukagayana hau ha 250 tukagayana haina shida no transport no transport no transport sawa kama na bishop ni atwirire tutirathi kurihira kuria turarihira ku oko so kitu ya kwanza oigire ifuku-ini ririku ria Mombatha hata nimeiandika the moving altar. Bwana tukuzwe. Koguo niguo tumenye ni igana na niguo tukorwo twamuhe mathabu maria agutwigira he undu ungi. Thank you. Nĩ wega mũno ũndũ ũrĩa wĩho nĩ wĩho na nĩ wega Pastor Monica ũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩ ũgũ succeed na mũtikanende gũthiĩ thĩ mũno. Ũngĩenda nguo cia mitumba mũno hau nĩho Ngai akũrathimage. Wenda nguo cia goro hau nĩho Ngai akũrathimage. Ũguo mwakenerera nyũmba ya raithi hau noho Ngai ekũmũiga level ĩrĩkũ. Ambambatĩrai mũthiĩ level igũrũ nĩgetha mũrathimirwo level igũrũ. Mwathani arogocwo. Na mũtikanende gũteithio mũno, ndũkanende kũheo mũno tondũ Ngai witũ nĩ mũtongu na Ngai witũ nĩ mũheani. Advantage ĩrĩa ĩho ni ati giti kia bishop kiheagwo arume gitiheagwo atumia uguo ndirio iguru na Ngai no mwihokeku na Ngai no aritha kura urio ne mwetu Ngai witu ni aritha rugamai na iguru kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tuikaraga twikeneire ni tondu wa Mwatha, ni tondu wa Mwatha, ni tondu wa Mwathani. Ngai amũrathime mukibanga wĩra ũcio na mũgie na mahoya nĩ tondũ wa wĩra ũcio na no ngwĩrĩtwo Pastor Margaret nĩ agũtũtũmanĩire na kũu tũrathiĩ tũtirathiĩ nja ya kũrĩa tũrathiĩ. Pastor witũ wa Mombasa nĩwe mwene nyũmba icio no cio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai witũ amũhete. Ngiuga ithuĩ tũtirĩ andũ a kũrĩra andũ ng'ũrũ, tũtirĩ andũ a kũrĩra andũ kĩ to nyũmba icio Ngai amũhete ci cia biacara wĩra ũcio nĩguo arutaga. Tutingĩthiĩ tuheo nĩ ũgwati mũnene tondũ ũngĩaga kũrĩhĩra kĩndũ thogora ndũngĩtuĩka mũndũ mũrathimĩku. Ũguo tũgakorwo kanitha kũu, tũgakorwo gwake mũciĩ, tũgakorwo gwake wĩra-inĩ na ũndũ ũcio Ngai nĩ amũhotithĩtie. No ngwĩrĩtwo nĩ egũtũtũmanĩire ekũmwanake ũcio kumĩte Mtwapa o Ngai ũkahaha mbere nigetha ũrore andũ aya wega ũkamanyita ũgeni wega. Bwana asifiwe sana. Eka kanitha ũguo. Naitwa Francis. Niliamua kujitenga siku ya leo nikosa kwenda kazi ni represent pastor wetu. Na nimefurahi kushiriki na nyinyi siku ya leo. Amen. Ngai akurathime. Mungu akubariki sana Francis. Na hiyo siku ikifika tutakuwa pamoja nanyi huko saidi ya Mtwapa Msingitini. Gwetagwo Msingitini. Nĩguo gwetagwo kati gwitũra rĩu retagwo Reverend. Retagwo ũguo hau ũguo. Wetwa kinya nĩ mũkaona. Bwana asifiwe sana. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre Ngai akũrathimĩre mbeca cia gũthiĩ Mombasa. Ono ngĩthiaga tũgagũkora kuo wĩ mũrathime na gũtirathiĩ andũ aganu. Ũguo korwo wĩ mwaganu nĩ ũgatigwo to tũrathiĩ gũtungata Ngai. Jehova akũrathimĩre mbeca cia Mombasa na akũmenyerere rũgendo-inĩ rwa Mombasa. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre wĩra-inĩ waku. Jehova agũkinyĩrie wega wake ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake tũgĩthiĩ ũtungata. Na atũme ũgĩage na thayũ twĩ ũtungata-inĩ ũcio. Twatherie itũũra rĩa Mtwapa na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twatherie itũũra rĩu rĩtagwo Msingitini rĩ guoko-inĩ kwa Jesu witũ
Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ thengio nĩ Ngai nĩ gũtũhe mũgũnda Mtwapa. Ndũrĩ thirĩ ũrĩa wĩkuo no gũthiĩ gwaka kanitha, no gũthiĩ kũhanda kĩgongona kĩa Ngai. Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, wĩharĩrĩrie umagare hamwe na ithuĩ tũkoimagaria kiugo kĩa Ngai. Andũ arĩa marĩ online, ona inyuĩ nĩtũmũ, aingĩ anyu nĩ mahandĩte mĩthingi, aingĩ anyu nĩ mũrutĩte indo cianyu. Jehova aromũtũũria na atũũre amũririkanĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Atumia ya iguoko igũrũ. Bwana asifiwe sana. Atumia arĩa magiragio gũthiĩ kũndũ nĩ athuri mũthikĩrĩrie, mũthiĩ mwambĩrĩrie gwathĩka kuma ũmũthĩ. Na kondo huragĩra mũthuri guo iratũ wambĩrĩrie kũhu, akũrie karĩ kĩ ũrenda, karĩ kĩ kakũhana atĩa, ũmwĩre hena gathabarĩ keho na ndirenda ũkangiria gwĩka atĩa. No nginya wage, no nginya wĩke atĩa, no nginya wagĩre. Tera mũtumia ũcio mũriganĩtie ũthiĩ wathĩke nĩgetha ũheo rũtha, wambĩrĩrie kũhurĩra mũthee iratũ rangi na kũruga tene. Bwana asifiwe sana. Na waruga waigĩrĩra irio metha-inĩ ũkamũikaria rĩe. Thikũ icio itigarĩ ũkamũikaria kĩatĩa, ũkĩmũheaga story cia ũrĩa mwekaga mũrĩ airĩtu, akarigwo ũyũ nĩkĩ, akamenya hena ũndũ ũre, ũkamwĩra ona to ũguo tu, niĩ ona no nyende tũthiĩ nawe Mtwapa tũkahunjie. Bwana asifiwe sana. Asifiwe. Rũciũ agĩũka ningĩ agakora irio hiũ, akona nĩ wahonoka, rũtha nĩ ũkũheo. Ũguo no nginya wathĩ, ndenda kwaria ũhoro wa wathĩki, no nginya wĩke atĩa, no nginya wathĩke nĩgetha ũheo rũtha. Athuri oyai moko igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wĩke atĩa. Bwana asifiwe sana. Kinyaga tene ũkoiga ũhoerwo hena gathabarĩ ũra, hena gathabarĩ ũreka atĩa. Onake akuona tene akoragia mũtheka yacenjetie atĩa. Ndirenda tũhũre tũbathi, tũkuo bathi tũhena handũ ndĩrathiĩ. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, oyai moko inyuothe na igũrũ kanitha, tũtigathiĩ gwĩtubĩra this time loud, mũtigakue inyatha. Tũgathiĩ kũhu, ti maisha twathiĩ. Sawa sawa, twathiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ũguo ngoro nĩ ũkwĩharĩrĩirie gũthiĩ nduka-inĩ kũgũra swimming costume, tũtirĩ hamwe. Thiĩ ũgũre Biblia na note, twathiĩ gũtungata Ngai. Hĩndĩ ya gũthiĩ gũswim nĩ gũkinya, na neyo tũgatongorerio nĩ Reverend Lecho. Ĩno ya kũhunjia nĩ Pastor Monica ũreka atĩa. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo kanitha, nĩ wega kũmũ-prepare twathiĩ ita-inĩ. Na ita-inĩ rĩrĩa tũrathiĩ nĩ rĩa mĩthingi mĩrũmu ya magongona matiganĩte. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ gũikara eiguĩte na emenyete. Nĩ njũĩ aingĩ anyu matirĩ mathi Mombasa. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthiĩ kũgũra swimming costume, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthiĩ kũgũra indo icio ingĩ. Te mabuyu nĩ matũ. Inyuĩ mũĩ maũndũ maingĩ, nĩ mũkwenda counseling. Ciarĩ ndũiga thutha wakwa, tondũ nĩ kwenda kũhoerwo ihoya rĩa toba, tondũ Mwathani arogocwo. Githĩ to nginya twĩrwo macio nĩ matũe, no twakinya nĩ tũgakĩmenya. Ũguo tũgathiĩ ũtungata, tũtigathiĩ twĩna rengo ya maũndũ merĩ. Mwathani arogocwo. Tũgathiĩ gũtungata Ngai. Ĩra ũcio mũriganĩte, tũgathiĩ gũtungata Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ambarariai moko manyu na igũrũ mũrathime andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ugai Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kanitha wa online, arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na tũnyitanagĩra nao online.
Jehova ro murathima na mumenyagirire. Jehova ro tumothio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova ro mutirira githithi giake na tume mugiage na thayu. Twaria kirathimo iguru ria thuri na atumia na anake na iretu ona ciana nyinyi aria mari mwena-ini wa online guku Kenya na nja ya Kenya. Ngai amarathime na Ngai amaturie. Hugukira mundu ucio muriganitie nake umwire murata wa Ngai, Ngai ni akwendete. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Na atume ugiage na thayu. Mwire mweri 12 twina ngwataniro ya makanitha na igongona ria gucokeria Ngai ngatho na kwira Ngai ni wega ni tondu wa miaka iria bishop witu atungatite. Ti anniversary kuri ni ngwataniro ya makanitha. Jehova tuteithie tugoka kwamukira igongona riria urekereirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ni mweri uyu turi mweri 12 mweri 12 ithuothe tugatungana guku. Makanitha maitu mothe magatungana guku. Moke tugie na ngwataniro njega na twiro uria Ngai aritie iguru ria makanitha tuhete thiini wa ritwa ria Jesu. We wi mwamure, we wi mutherie, we wi mwamure, we wi mutherie thiini wa ritwa ria Jesu. Geithia mundu ucio ngi umwire ni nie ndoka gugucerera na ume hari uri utigio guta. Ni nie ndoka gugucerera na njitagwo murata wa Ngai na ndina ndumiriri njega njitikiria ndimiarie. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Na atume ugiage na thayu. Ngai aguikaragie na Ngai akumenyagirire. Thonga hari ucio ngi umwire ni ndoka nguite thayu. Ndoka nguite thayu wa Ngai na kirathimo kia Ngai na nie ndiri kiguta no ndiumaga haria ndi. Mwire tiga maheni uma haria uri tondu wonanio guta munene. Etha murata na kuu uguo umwire ni nie ndoka na nyumite kuraihu na ndoka nguite thayu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Njitikiria ngurathime. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Ikara wega-ini wa Ngai, ikara utugi-ini wa Ngai, ikara wiiguite. Riri wa Ngai ni ugukorwo ri iguru riaku. Ni ngumagara ringi na riu ndikuhenania this time
Nidahonoka biũ. Nĩnguma harĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana. Uga nĩndeyonera mũrata. Mũriũ ũrĩa etagwo. Nawe ũmwĩre ũrĩa wĩtagwo. Mwĩre nĩngwendete gũcemwo. Nĩ ndaimono ya maheni no gũta. No nĩ niĩ nderehe. Njoke ngwĩre Ngai nĩ akwendete. Na njoke ngwĩre njĩtagwo mũrata wa Ngai. Na ndĩrenda gũkũrathima. Jehova arokũrathima. Na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Na atũme ũgĩage na thayũ. Na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre niĩ nĩ ndacoka kũrĩa ngumĩte. Na ndacoka na thayũ. Na ũrĩa ũngĩ ndagũtiga naguo. Tondũ wĩ mũrathime. Mwĩre ũtigage maheni kanitha-inĩ. Twiga nĩ gũthiĩ. Twiga nĩ kumagara. Ngai nĩ amwendete. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Nĩgetha mũrathime kĩgongona kĩa Ngai. Na mwarie ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona. Na muohore kĩgongona kĩa Ngai. Mwĩtie ũgitĩri kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwarie thayũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwambararĩtie moko manyu na igũrũ. Ya gatatu. Amen. Amen. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ wĩ mũgeni, wĩ mũrathime na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai. He mwanake ngwendaga gwĩta ũyũ ũcio ũka. We ucio ina t-shirt. Uka tuhoe. Uka tuhoe hamwe brother. Niturahoete nawe ni iraka ni iyo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndirikania rĩtwa nĩ Nyaga. Patrick Nyaga. Abarariria Nyaga moko manyu. Bwana asifiwe sana. Nyaga Ngai akũririkane na gwĩke wega. Ngai arogũtoranĩria. Ngai arokuohora. Ngai arokũruta kĩoho-inĩ kĩa ironda cia ndĩra iria Saitani aiyũrĩtie mwĩrĩ waku. Ndacitheria na ndaciamũra. Ndoiga ironda ici tigũthegea rĩngĩ. Ironda ici nĩ ciathira. Ironda ici nĩ ciathira. Patrick Nyaga nĩ muohore. Patrick Nyaga nĩ muohore. Twoiga nĩ mũhonu. Twoiga nĩ mũhonu. Twamuohora cioho-inĩ cia bamĩrĩ. Twamuohora irumi-inĩ. Twamuohora ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga ameni. Pastor Dani nageria maguta ohora kũgũrũ o hanini tu. Kitĩrĩrie kĩronda kĩu maguta rĩa mũico. Bwana asifiwe sana. Anaweza Bwana, anaweza kweli, anaweza Bwana, anaweza Yesu, anaweza Bwana, nasema anaweza. Anaweza kweli, anaweza Bwana, aya, anaweza Yesu, anaweza Bwana,
anaweza Bwana, nasema anaweza Bwana. Ngai we otheragia na ukamura maguta maya reke matuange macoki mothe ma daimono. Ndatheria maguru ma Patrick Kinyaga na ndaregana na ironda ici thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ruta kĩratũ kĩu kĩngĩ kinyithia thĩ hau. Ngai tondũ nĩ ũhonanagia, ndaria kũhona kwa magũrũ maya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai magũrũ maya nĩ mahonie thiini wa ritwa ria Jesu. Magũrũ maya nĩ matherie na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa Patrick Kinyaga na tũigane muohore thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Karathi Nyaga ikira iratu. Ngai nĩ akũhonetie na Ngai nĩ akũririkanĩte. Mwana ũyũ wetagwo atĩa? Mbũrũ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ndanengera na mbũrũ moko-inĩ maku. Ndatuanga mĩnyororo yothe ya nduma, mĩnyororo yothe ya daimono. Ndohora mwana ũyũ, ndohora mwana ũyũ, mũthengerie wonji ũyũ Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndanyorotha mwĩrĩ wa mbũrũ na ndoiga ũyũ nĩ egũtũũra muoyo, agocithagie Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wohoranaga ohora mwana ũyũ, we otheranagia theria mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ugai mbũrũ nĩ muohore, ugai mbũrũ nĩ muohore. Twaria mwaki wa Roho Mũtheru, twaria thakame ya Jesu Kristo, twaria mwaki wa Roho Mũtheru. Semeni fire in the mighty name of Jesus. Twiga mbũrũ nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai teithia mwana ũyũ, wĩgocithie itũũra-inĩ rĩao, wĩgocithie kĩhumo-inĩ gĩake. Ndaharagania magongona mothe, ndamwathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru, ndamomora magongona mothe marĩa manarutwo igũrũ rĩa mũciĩ ũyũ, igũrũ rĩa mwana ũyũ. Nĩndamang'aũrania, nĩndamang'aũrania, nĩndamang'aũrania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Ngai witũ rekei wonekane, na ũtonania wa Ngai witũ rekei wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Sifu Bwana, sifu Bwana, daima sifu Bwana. Daima sifu Bwana. Sifu Bwana, daima inua Bwana, inua Bwana, moyo wangu, inua Bwana, moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu, daima ni moholagwa. Haleluya ni moholagwa.
mahonagia arĩa mahoyaga haleluya nĩ mahonagia arĩa mahoyaga haleluya na Jesũ mwene niwe woigire nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga haleluya nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga haleluya nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga haleluya no Jesũ mwene niwe woigire. wĩ hau na nĩ ũgũkĩte nĩ tondũ wa mũrimũ ũkwendaga tũhoere, ambararia moko maku na igũrũ ũrĩ o harĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ ohonanagia, ambararia moko maku wega na ambararie moko ũkĩte haha mbere tondũ ndona mũrĩ aingĩ. Ngai wĩ ohonanagia na we wohoraga andũ aku, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya. Niwe ũĩ mĩrimũ ĩrĩa marĩ nayo, niwe ũĩ maruo marĩa marĩ namo, na tondũ nĩ ũhonanagia, ndaria kũhona. Ĩkĩra hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno, ĩkĩra hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno, honia mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe, ndaregana na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wohoranaga naga hinya, ĩkĩra na hinya, ũtũhete hinya na wathani wa kũingata ndaimono, wa kũhoera arwaru, tũkĩmaigagĩrĩra moko, tũkĩmaragĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndoiga mũrĩ ohore, ndoiga mũrĩ ahonie. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, amũkĩrai ũtorania mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Ndaregana na roho wa wonje thĩinĩ wanyu, ndaregana na roho wa ikuũ, nĩ ndakanja ikuũ iria ciathereirio thĩinĩ wanyu. Magongona marutĩtwo nĩgetha mũninwo mũkuũ mũthire, nĩ ndamũigĩrĩria, nĩ ndamamomora, nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wĩgocithie na kĩrĩndĩ gĩkĩ, wĩonanie Ngai, reke hinya waku wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai tũrĩ ahonie, tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Bwana asifiwe sana. Ikarai thĩ. Haleluya. Andũ arĩa matarĩ mawĩra mbarariai moko manyu na igũrũ, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Nĩ tũthiaga vice versa rĩmwe, Saitani ndagatũmenyere na mũtugo. Bwana asifiwe sana. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanengera na ndungata ici itarĩ na mawĩra maririkane, na tondũ nĩ merutĩra na makorwo marĩ igongona-inĩ rĩrĩ, o hau marĩ noho wa magarũrĩra mũtũrĩre, o hau marĩ noho wa marathimĩra wĩra, o hau marũngiĩ noho hinya wonekana wa gũtũma andũ aya mathiĩ na mbere biacara-inĩ na mawĩra marĩa ũkũmahe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ambararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wa biacara ciaku, ona nĩ tondũ wa mawĩra maku. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, mawĩra marĩa andũ aya marutaga reke makũgocithie, reke magũtĩithie. Nĩ kũrĩ andũ me biacara-inĩ no matirendia kana makagũra, biacara itirathiĩ wega, mawĩra matirathiĩ wega. Hinya waku reke wonekane. Arĩa tũrĩ nao gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, hingũra wĩra wao Mwathani, ohora biacara ciao Ngai. Jehova marathimĩre wĩra wa moko mao, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambarariai moko manyu na igũrũ, nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twehitha harĩ we Ngai, twoiga wĩ mũtheru, twoiga nĩ ũrĩ hinya,
tukiumagara tukihunduka twetigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara tugetigithũkania na ikuũ cia Saitani tukaregana na wara wothe wa ndaimono mĩciĩ ĩrĩa tũtigire tũmĩkore na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mweri wa gatatu nĩ mweri cigana Pastor Dan? O mweri ithatu ikasiathie wega ate no mũthenya no mweri ithatu hĩndĩ ĩngĩ no mweri ithatu Ngai akĩgocwo mũno. Mweri wa gatatu mweri ithatu nĩguo tũgatũngana haha na Ngai akuonekanĩre, Ngai akũhe hinya, Ngai akũhe ũhoti wa gũgakorwo tũgĩtũngana haha nawe mweri ithatu mweri wa gatatu. Mwathani arogocwo ugai ameni. Naguo mweri 12 makanitha mothe ma Theophilus tũgatũngana kũ nĩ ũndũ wa ngwatanĩro cia makanitha na igongona rĩrĩa Ngai arekereirie. Bwana asifiwe sana. Mweri wa ĩrĩ mweri ũyũ mweri 12 nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo hena Sunday ya kwanĩrĩra makanitha, hena Sunday ya andũ gũkinyĩrio ndũmĩrĩri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rũgamai tigai kũnoga. Hallelujah. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũtugi wa Ngai ũrĩa ũkinyagĩrĩra andũ arĩa endete, nĩguo ndarekereria kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ. Jehova ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra athuri aya tha, ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra atumia aya tha, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe, tũgetigithũkania na mĩkosi yothe, na tũgetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ witũ, mĩario yarĩtio mĩũru ĩrĩera-inĩ nĩ tondũ witũ, nĩyo tuoraganga na twathengia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twang'aũrania magongona marutĩtwo nĩ tondũ witũ, igongona rĩrĩa rĩraria igũrũ ritũ nĩ rĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũinĩre rwĩmbo rũrũ. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ ngũrutĩre. Nĩ kũrĩ na gĩkombe gĩa cai? Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cai, tũtigũtinda tũgĩta andũ atĩ moke mahoere, nĩ niĩ ngũrĩte cukari na macani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cai na igũrũ rĩa kĩrĩa kĩngĩrĩo na kĩngĩnyuo, na nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotithia bicobu kũgũra cukari na chocolate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩ. Mũndũ ũrenda kũhonoka wonekana o rĩu ũko haha tũhoe hamwe kũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Gĩkĩ gitũ gĩtithiraga o ũguo, gĩthomo gitũ gĩtithiraga o ũguo, gĩthiaga gũthira gĩkana tarĩ hĩndĩ kĩreka atĩa. Turia maru haha Sara, kati Sara ndũgĩturie maru haha kuma Saudi Arabia. Ngai akũrathime. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ, ndamũnengera na moko-inĩ maku, mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũthura na kũmwamũra, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũhonokia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga thutha wakwa nĩ anengerwo maikoroboni na arua. Na ũngĩkorwo wĩ hau nawe no wende kũhonoka ũkatũhoe hamwe. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu makumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka, ndigũconoka kumbũra mũrũ wa Ngai gũkũ thĩ, nĩgetha nake akanyumbũra igũrũ. Ndatigana na mehia na mawaganu makwa, ndatua matua ma kũrũmĩrĩra Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen.
Ngai tondu niwe wamuranaga na niwe otheranagia na niwe wohoranaga nĩ thengio nĩ kuohora mwarĩ wa ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ugai Ngai amũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũtũrie kiugo-inĩ gĩake gĩtheru. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kiugo kĩa Ngai, igũrũ rĩa ũtũũro wa Sara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ugai amen. Haleluya. Mũnengere microphone ageithia andũ o ũguo ndagĩka o ĩmwe tu. Ndĩrakenera Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndĩratuĩte matua mũthenya ũrĩa ngakinyithia kĩgongona gĩkĩ nĩguo ngahoerwo nĩ bishop tondũ tũkoretwo tũthomete online. Rĩu nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ ũndũ wa kũnginyĩria mahinda maya. Amen. Amũrathime. Amen. Nĩ hĩndĩ arokire na wĩ karibu Kenya. Mwĩreni karibu Kenya. Kenya hakuna matata. Tũrathi kuoera gĩkombe gĩa cai ha. Ndani ũhoeirwo nĩ bishop. Tũragerera rĩkũ Pastor Dan? Hekahekai andũ acio a gũkũ nĩgetha moige harĩa andũ maranyuĩra gatubia na ndũgagĩgatige nĩ kahoere. Theophilus TV, Murata wa Ngai.